umuthe ni ndramenya wina interest na tafarire no muno tondu ndironire ukira karano ukirira na kigi ati atumia aituri ni mariganeire na magatwika riu ni makorirwo magicoka o kuria mari ni kuririkana hindi ria tukoretwo na thirikari ria ingi na tugitwika ginya ni twaugire uhoro wa Beyond Zero campaign na tugatwika andu ni marakena tugicoka tugithie tukigia no tongoria riu twitiyagira ria twagire devolution gugitwika county citu ciothe 47 ni turikoragwo na atumia a bunge aria twehokaga meko articulate na matwarithie na mbere uhoro wa mabataro na maundu ma atumia na nikio tukwenda rucini rwa umuthi tondu twina mutumia mubunge wa kuria mwena wa Laikipia mutumia murata wakwa muno tukaturania ciuria ihihi utongoria wa atumia ni uraiguo hari kurwa na maundu maria mekuo tukoretwo tukiaria uhoro wa femicide andu aitu moragirwo atumia itu ciana citu cia tuiretu ikanyitwo kia hinya ni tukoretwo tukiuga uhoro wa mathibitari maitu atumia itu uhoro wa Linda Mama to ne omwe wale mathondekaga mawatho mwecimu Jane Kagiri. Good morning. Good morning, Jox. Looking lovely. Thank you muno. Uma kwirigana. Umuthe ndina gikeno muno gukorwo guku tondu ni njikarite kuma ria njirika guka Inoro FM no ngagikena na ngagicokeria Ngai ngatho kuria gwitu Laikipia turi andu akenu na no turacokeria Ngai ngatho tene turaturaga twaragia uhoro wa maundu ma insecurity no riu muthe ndenda kumwira Ngai ni atuteithitie na thirikari ya Kenya Kwanza ati andu akwa Laikipia marakoma makarikia athuri ni matigire gukoma na mifuto iri kogwo ithwe ukiaria uhoro wa maternal health ithwe Laikipia nikuo tugukorwo tugitongoria na ciana guciarwo riu riu yake nune tondu wa kuguka no tugiuka tutigikenda kwaga gukuria ground we ni urathie tondu turaiguite riu inyue mutiragithie ground no inuka kuona andu aku Nyox no ega njuge kiria gwakwa kuri ward 15 na nie ni thia ground muno na taru ha tukinyite ni thirukite ward cia kwa ithathatu ngihaga andu kiria maundu maria indo iria tuheanaga kuhitukira gaf okorwo ni incubator tukaheana hema tugataruni ni njekaga irathi cia kitari ngathomithia ciana citu mwisho wa mweri ni go graduate thia ciana 430 TVET ni citu cia Laikipia County macio nimo maundu maria ngoretwo ngika na ground ni thiete na ni guthie na mbere guthie tondu ni ndirikanagia andu akwa Laikipia njigua makirwo horo wa kirima Laikipia tikirima reke inde muthomithie tondu ungithie kire undu ria wa mbere njugite ni ati andu akwa Laikipia tutigwitikira gwitagwo kirima riria kura ciratarwo kura ciarikia kuingira mugatucokia Rift Valley mukauga ithwe tutiria kirima maendeleo magiuka tondu ni njigua mukiaria uhoro wa barabara ya Maumau witu Laikipia gutiri bara ya Maumau kogwo magirwo mugukorwo mukiaria uhoro wa bara kuma na Nyukie guthie Rumuruti mukaria uhoro wa bara kuma na Nyukie guthie Ndondo mukaria uhoro wa bara irahitukira Mutanga mukaria uhoro wa bara cia Matwiku kuria turabatara security makiria kogwo ni ndirikanagia andu akwa ati riria kuraria uhoro wa kirima ndie kihumo gitu nyenyere no muthi ungithie gwa shosho witu shosho agiendire kuranga ndoro tondu ni ahurukire na Ngai akimuige handu hega shosho arangaga ndoro gwake compound tondu agikinya kihingo ramie mukoraga hau shosho ndirikanaga de standard 2 twathia gwake kumuteithia gutwa kahua no shosho arugaga na ngo no hare iguru ena switch ya thitima yarakia thitima undu wa gatatu shosho ndirikanaga kuma hindio de standard 2 twahinguraga mai ma tap jawa wake kogwo ngenda kwira andu akwa riria turerwo tweherere thirikari ni mai tuiganitie Laikipia asha ni farafara tuiganitie Laikipia asha na ndi wega ndimumenyithie ungirora county ici twitaga cia kirima ciothe cikinyitie connection ya thitima 80% guthi 90% Laikipia turi 17% ni kuga hari mici 17% ni kuga hari mici 10 ere niyo ikoragwo na thitima mwagirwo kuthutha uguo riria nginya kurane na zero kana kiria uhoro wa last mile ni wega tuge kiria ta kuri undu na ni John Muratwenire bunge ta wiki igire thiru tugicirira kindu gitagwo equalization fund na ungigeria ona ndienda tuigire topic iyo muno tondu andu aitu ndio makuhurwo tondu ukoraga gwe kundu gwatigirwo thutha ti andu acio kwenda no ni uria thirikari ya tene yatuaga andu acio ti ta Kenya na ni ndiracokeria Ngai ngatho ati riu tuna munene wa bururi urarora maundu maya akamenya ati gutiri mundu wa Kenya wagirwo gutigwo thutha ta ndani ho ngugaga Laikipia tutire mai tutire farafara tutire thitima makiria mogwo ngaririkania andu akwa ta riu kwi handu kuria marari hetagwo Naifrom njirega guthie kwa
KWS ndiramalazimisha moke maige kambi tondu njogu icio ci hau Naifrom ona citiretigira ciana citiretigira mundu kurake aciri ogatagati ga bara koguo ciana cikaremwo guthie cukuru koguo ngori andu akwa riria murerwo mweherere thirikari nyonia ni kunyire andu mahuragwo ni njogu ni kukiambu andu mahuragwo ni njogu no ni umuthi tondu ndi thirikari-ini ni nguhota kuma haha thie kwa KWS ndimere gugikinya thaa 8 mukorwo muigirite Laikipia na mukirore andu akwa undu ungi ni turahuragwo ni mikora kuria Laikipia county na Nyox na Jeff ni gwenda kumuria ndui kana ni kuri hindi muonire mutongoria wa kirima uroka gwikara haha thi akamwira no muhaka turwirire andu a Laikipia twarwa haro yo tatongoria Laikipia kinya Ngai atukinyaniria thirikari ino itu atuigwa na andu itu macokerio security ari wauga ground wendu thiaga okerwo ni wendirie ruriri thiaga okerwo ni waingatire mumau acha guti undu tocio njiragwo ona andu akwa ria manjiraga ni ati taru ndira njiriga ndiramoririe ndehe munene wa bururi batina njira mweri uyu ungi maranjirie murehe rucio uguo ni kwega very good tuna mheshimiwa Jane Kagire tukoro tukiaria maundu megie uria kuria atumia maikarite mebunge ni mararora maundu megie mau twagwetera horo wegie femicide horo wegie SHA atumia magakorwo makihinyirikana njira nene muno uguo ni tugucokereria no reke tukuririkanie ithari riria thaigire ni riria bata muno hariwe urenda besha turari horo wegie ciringi 2,335 500,000 Kenya shillings kuria kwarembesha maisha na bana yakoragwo ri 525241 account name kiugo inoro muthikiriria maundu maku ni megukorwo makiagira unginegero ciringi nuthu million ni besha ingiguteithiriria na njira nene muno unginegero ciringi nuthu million ni maundu maku no magire unginegero ciringi nuthu million no hote gukorwo gikara wega na nikio turakuririkania o ringi wibange ngira kwa M-Pesa paybill number 525241 account name ni kiugo inoro amount ni ciringi 100 o ringi muthikiriria oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 tugicokereria ni tuguthi kuri andu megwitwo Sun King tumenye uria andu maikaraga ndumaini na uria mangiuma kuo turari horo wigie kiria giothe kiorire riu ni gicoku kiria giothe kiarirwo ni itono ngige na thigiriri ni gigucoka kugiguaga mundu ni arakorwo na mathina no na ithu tugakunyitirira mahinda mari mothe na nikio kuria kwarembesha maisha turakunyitirira na njira njega oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni kiugo inoro amount ni ciringi 100 ketobe tuikirie tugicokereria tuke twari na mheshimiwa Jane Kagiri wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana tuikania weruni haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM muikari wa Nyeri na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM Inoro shesheni hakuhe nawe nyeni cia ngirini iria cie mathangu marie ni icamaga wega ingirugwo uria kwagiriire ongerera hoho karati na nyanya niguo igie na rangi muthaka kitunguu saumu dania na itunguru niguo igie na mucamo mwega na to mucamo mwega tu ni makagia na ugima mwega wa mwiri rumirira Food Fit thiini wa Facebook kwa meza twaweza Cukuru wa Kirinyaga University ni ugatafania Career Day tariki 8 mweri wa 3 mwaka uyu kiharo-ini gia thukuru ucio kuria mwena wa Kutus. Kigomano giki ni kia muingi wothe aria marikitie mathomo ma form 4 arutwo aria me kirathi gia form 4 aciari na nyiti itemi angi thiini wa sekta ya githomo. Career Day ino igakorwo irongoreirio guthomithia ciigie mieke ngurani ya mawira maria mekuo ona kothi cia kiriu iria cie thiini wa Kirinyaga University. Ni gugakorwo na ataramu a kothi aguteithiriria hari gutua matua mega megie githomo. Kirinyaga University ni magakorwo makionania kothi iria mena cio muthenya ucio. Maabitha a KUPSI no magakorwo kuo niguo mateithiririe kuheana motaro megie mitaratara ya gucagura kothi. Kirinyaga University, innovative technology for a dynamic world. Haya matawa masola twathie kure kwa ndume gwitwo Sun King na keturukorwo tukigwa horo wigie matawa ma Sun King ithue twaingira nigetha turo ni nduma no igwa taru kure kwa mheshimiwa ri agikorwo gukinyiria ri uhoro wa matawa na connectivity ndirira twika ya gukinya ri na githe ti wega tumere uria mundu ekuhuthia maundu tari ni tondu wa agukorwo atiri we ekuria Naikuru we Moro we mwena wa kure Soi Kerenge Township
Inooro Township, Rongai, Salga. Na niona riu uria tukoretwo tugikwira uhoro wa nginya ria ungithie kwina matuka matiganite ni kuri na andu aria magitagwo kana dealers. Ni wega tukumenyithia ati riwe wina umenyo na riwe ukubatara gwikara wibangite tathikiriria. Tukoretwo tugikwira uhoro wa kwakia gwaku mucii tukiaria uhoro wa Home Plus oro ndomwe na Home Plus Pro. Goko turakwira riu rira turaria uhoro wa big news kwifanga uranwo na nduma ni twerwo uhoro wa ugiteri ndukae guikara nduma-ini ni tondu ati gutire kuragia na thitima kwanyu. Riu turakwira uhoro wa kuma kuria gwa Sun King Solar. Aya mena matawa mithemba iri. Ni turaria uhoro wa Home Plus oro ndomwe na Home Plus Pro kuringana na uria maretwo ni guthie na gikiro warie utheri makiria unene wa betri oro ndomwe na ihinda riria ungihuthira. Ni uhoro wa guchaji thimu ni ukoretwo ukigia. Riu Akenya aingi kwa miaka mingi ni makoretwo makirigwo megwikatia na riu kwina kihonia kuria gwa Sun King Solars. Aya mathondekete battery iria igutigirira ati ni cia kuhe utheri uria ukumurika nyumba yaku kwi ya matawa matatu kwi meri kwi umwe kuringana na urenda iriku. Ni mathiete na magacenjia na teknolojia nigetha gutigirira ati ona we riria wi gwaku mucii ni urakorwo ugikenera utungata ucio. Ciana ciaku ireka homework nduma-ini niki urahuthira ka nyitira niki na riu maundu ni mahuthu ta imagine atire uhoro wa urihi wendo kubatara kwegia ringi ni tondu kwina malipo ya pole pole. Ni uhoro wa gutinda ati wegiite anga iria ndaika kuwa ikateremuka kuma 30 kana 40 kuringana ni tawo ri kurenda. Twaria uhoro wa Home Plus ukaingira na ciringi 30 ukamba ukariha deposit icio ingi uriage kahora kahora ukauga nilipa uone. Ni kuri na ya 40 ino ya Home Plus Pro iria ungitwika uriha ciringi 40 bob every day. Turauga riu uhoro wa Sun King bigger better and brighter. Riu we uhoro wa guchaji thimu riganirwo ni mathina ati waikara wi mteja kwanyu gutire thitima wena solar ici iria ukurihira kuma thogora munini muno riwe ugukorwo wibangite. Ni tondu wa anamba ya thimu ni ndenda ngorwo ngikunengereria ya 0709474333 ni gwa Sun King Solars. Bas muthikiriria ndagika ici citigarite no gukuririkania ati umuthi ni muthenya mwega, muthenya wa besha. Twinawe turari horo wigie ma deals mega 5,500 shagura kiria ungienda na turakunegerea ciringi 5,500 wetereire ki igira kwa M-Pesa paybill number na bane 525241. Andu atatu muthenya wa muthi ni megukorwo magikara wega. Reke tucoke gwa Sun King ndagika imwe nigetha tuke tuthina mbere na muheshimiwa Sun King Solar. Twakwira riu guku nikuo tugukorwo tugiteithikira tutwike riu nyumba citu itigotigwo nduma-ini ringi na itigutwika acia gukorwo iuranitwo na utheri ringi ni undu wa twana twitu tugika homework Sun King. Ni tondu wa ugiteri wa mucii Sun King, ni tondu wa kuona nyumba itwike bright igie na utheri Sun King. Ciringi 30 na ciringi 40 nicio ukuriha. Ni tondu wa riha deposit no uhote kugura mbere urihe ciothe it is well. No agikorwo ndukuhota no urihe riu kahora. Ni ukwenda kuona mathaa 55 motheri matari interrupted. Ni ukwenda guchaji thimu kwanja battery cia uria ithondeketwo iratigirira ati riu ni tondu wa teknolojia ya kiriu riria kwina riua ringi muno ni igucagia narua na no uhote guchaji na ni gukuhe uraihu kana warie wa ihinda riria ukuona. Inimenyete ati hindi riria battery yaku ingikorwo ni irachaji ikaihura na kuriona riua na ni kwenda guchaji thimu ciaku uguchaji na ka bypass koguo ndikuhuthira hinya uria wi battery-ini riria ena rugari uria wa riua koguo kuhuthira hinya wa riua na battery yaku riria urikira utuko igatwika ati ni guguteithiriria kuona. Riu turakwira uhoro wa kwibanga na we utwike ati ni wakorwo uhuthiirwo ni maundu uma nduma-ini kenerera utheri tiga guikara mukiria story mukarigagwo ni kikira mutamba maguru ni tondu mwe nduma-ini aca. Turauga riu brighter kana tukauga bigger better and brighter guku ni gwa Sun King Solar Home System. Netha igire ndagika 29 muthikiriria na twinawe rucini rwa umuthi guku kwarembesha maisha na bari 525241. We mwega rucini muno njitagwo Jeff Kuria. Aiyira rabole ni Jeff Kuria. Tareke twaria na taria na nyoka vya Faith Video yo. Eithu asituoka. Mungu wangu ngai wekere nyagako kagumo Faith ni mwathani ciare yoka tandå ngire atä rä
kangeita no iranguvereria mwathani umuthiri we niwe muhotani wa ciringi 500,000. Mungu wangu Jehova mwega matwine ngai arogoco mwathani arogocwo muthamaki arogoco. Muremi wa ng'ombe cia iria ukihe ng'ombe ciaku cumbĩ wa Vital Block ubatie gutukania kwa muhiano Milking Block ugatukania na Vital Maziwa, Growth Block ugatukania na Vital Ndama, Pregnancy Block ugatukania na Vital Dry, cumbĩ wa Fertility Block ugatukania na Vital Joto, na guo cumbĩ wa Meat Block ugatukania na Vital Nyama. Ngatho cia mwanya we othiete na mbere na gututhikiriria we utauma na ithuĩ guku ni muciĩ wa Tugino Tana Inooro FM. Good morning. Twina muheshimiwa Jane Kagiri mutumia mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Laikipia, na turenda tukurora maundu maria makoretwo magiuka mitwa-inĩ ciũria iria mukoretwo mugitutumira. Na muheshimiwa Jane Kagiri ni tukoretwo na kiũria kia hihi utongoria wa atumia ni uraiguo na njira iria ubati? Utongoria wa atumia ndi uraiguo na njira iria ufatie, na makiria ngenda kuga thirikari-ini ino itu ya Kenya Kwanza ni tuonete atumia makiheo utongoria uria wagirire. Taru ni guku example gwire twina Attorney General retwo Dorcas Oduor, ndi ni ihinda ritu ria mbere ta atumia gukorwo na mutumia Attorney General, na tugakiona no turathi tukinyukitie wega. Kuria nakuo State House ni turi Secretary to the Cabinet witagwo Mercy Wanjau, onake ni ria mbere kuma katiba njeru gukorwo ati ni kuri na mutumia uraikarira giti kiu ya Secretary to the Cabinet. Na guka na ni wega tumenyithia andu uguo ni kuga mahetwo wira utangithie na mbere bururi-ini. Maundu mothe ma bururi matingithie na mbere gutari na Secretary of the Cabinet, ati maundu maria mothe maracirirwo ni ministers no muhaka korwo ho. Mwena-ini wa Attorney General gutire kindu ki watho kingithie na mbere bururi-ini uyu, no menye bururi-ini maundu mothe ni ma watho, ati gutire handu kindu kingithie na mbere Attorney General atahitukitie. Koguo tukamenya rita riri tutirerwo ati atumia tu ni maraheo mawira, atumia maraheo mawira maroneka ni ati mareka. Tugathie kihonge kia housing na kio kiratongorio ni CS Alice Wahome, ucio no mutumia ungi. Koguo ni ngetikia ha tukinyite gutire mundu ngeiguithia mutumia ati gutire kindu atangituika bururi-ini uyu. Twaikuruka tugakora riu twina governors atumia 7 na ungirora ona ria kurerwa ria maratongoria kiwira-ini ta magavana gutire kahinda turakora ati atumia tio maratongoria. Koguo ngauga ni tuthiete wega, ona tariu ni njokagiria ngai ngatho tondu ni ndathurirwo ta chair lady wa atumia othe 47. Koguo kinyona haha Nyokso menyorona bururi mugima. Koguo ndira wakilisha mama county othe ya bururi, na ngenda gukwira ni kuri undu uragenia ati tene andu ni mauga giki ni giti gia Flower Girls, no umuthi ungirora mutumia wothe uikarire giti kia mama county athiaga akorio ni giti kiriku kingi urenda, tondu ru andu ni makinyite handu makona atumia aya to gite mathire gwetha ni atumia marageri uria wothe magiruta wira. Koguo andu makona tungi mahe gite kinena nene kana tungi mongerera besha atumia no mahote gwika maundu manene. Why haven't we niki gitumite ta bururi twage kuigwa impact ya atumia aya mokite hamwe makaugarirwo na ithu ni tukurugamia bunge ni tukwenda na ithu maundu mothe marugame nginya twambe turore uhoro wako ni bara na njuragano ta iria ikoretwo ciekwo mukaga kuoneka muhari-ini wa mbere uria ringi twanona andu angiriria manyitana kwagi undu ta atumia. Na niguo riu turi na banene na ni wagweta kuma gikiro kiria kinene nginya kia munene kuria thiini wa magoti maitu CJ ni mutumia. Niki gitumite twage kuigwa the warmth ya atumia makirugama bara-ini gwatari atumia marahurwo? Nyoks ni ona rimwe ni ndauga ni droka media-ini tondu kuri maundu maingi tukoretwo tukirwo matari mama kana tugatuika ta bururi riu turoraga maundu maria moru tutirora maria mega. Tau ni gucokia thutha ngwire kahinda-ini ka Gen Z kuri miri onekanire handu mukuru na yari atumia. Ungiririkana hindi atumia othe twanyitanire tugithie kuria City Mortuary tukiona miri yo na tukiaria na tukiuga tutigwitikira maundu maya mathie na mbere. Ndiwe niki taru de gode mo challenge tadu wa media gutiri undu tocio ririkanagwo ni twerega guthie tatumia atongoria tugikora munene wa bururi State House tukimwira undu uyu wa femicide riu wagirwo ku declare national disaster tondu atumia itu ni makwire muno no undu ucio andu matia wonire kana mati waragiriria bunge ni twikite adjournment motion na adjournment motion ni kuga kurugamia biashara cia muthenya ucio twambe tuciririre niki atumia na iretu itu maroragwo undu ucio ni twikite tukarehe ginya Inspector General wa borithi na nene othe ya security magasa muno bunge gutwira niki kirathie na mbere no wega Nyokso na ithu twambiririe kwirana ma na tuge
ona thirikari ĩngĩgeria kũrũgamĩrĩra maũndũ mamwe no kũritũhe koguo nĩ ngambĩrĩria kuga o ũrĩa tweragwo tene security begins with you nĩ gũkinyĩte kahinda ithuĩ ta mĩciĩ-inĩ itũ twambĩrĩrie kwaranĩria ma atĩ ona ũkĩrera kana ga kahĩ karere na njĩra ya kũmenya mũtumia nĩ mũndũ wa kũheo gĩtĩo no mwage kũiguanĩra na mũndũ no to mũhaka ũmũrage kana ũmũhũre ũndũ ũngĩ okorwo nĩ ciana citũ cia kairĩtu ona nĩ hakinye handũ tarĩu nĩ Nyox ndikana twĩkũra mami nĩ atwĩraga ũthiĩ ũgĩcemania na mũndũ ũcemanie handũ mũronwo nĩ andũ aingĩ ũndũ ũngĩ mami atwĩraga ũngĩthiĩ gũcemania na mũndũ kuwa mbeca cia kĩrĩa we ũngĩhota kwĩrĩhĩra koguo okorwo wĩna ciringi 50 ũrĩa kĩndũ gĩa 30 getha ndukanine mbeca ciaku na ndukanine tigiti atĩ ona kũngĩhĩtana we ũkũrĩha biro yaku na umagare ũthiĩ no rĩu nĩ gũkinyĩte handũ ndiwe kana nĩ kwatũraga gũthikanĩrĩria kana nĩ handũ hahĩtanĩte nginya family unity-inĩ na ti kuga ndĩrauga mahĩtia marĩ na mũndũ wothe wanekora hau no nĩ kuga kwĩrĩ mũthũngũ nĩaugire prevention is better than cure atĩ harĩa hothe tũngĩhota kwĩgitĩra reke ona ithuĩ tũgerie kwĩgitĩra no ti kuga atĩ ona thirikari security ndagĩrĩirwo kũrorwo makĩria no nĩ ndĩrathiĩ na mbere gũcokeria Ngai ngatho tondũ ta rĩu mĩeri ĩrĩ mĩthiru tũtikoretwo tũkĩigua ũndũ ũcio koguo ngakorwo ngĩhoya atĩ nĩ ũndũ ũrambĩrĩria gũthira na nĩ ũndũ ũgũthira biũ tondũ ti ũndũ mwega nginya bũrũri ũkĩmenyeka atĩ atumia na airĩtu ti safe harĩa marĩ kũrĩ atumia twĩna platforms nyingĩ mũno ta rĩu wewe na wodi wauga 10 na cigana ithano nĩ kũrĩ na mathukuru kũu na mena airĩtu aingĩ mũno nĩ tuonete hihi atumia makĩyumĩria nĩgetha tarĩu kaũndũ kau wauga thaa ici twaria wa target hihi audience nĩ atwĩtura rĩu tũkĩrĩ college na arĩa marauma secondary schools na me mathukuru-inĩ rĩmwe nĩ tũra miss the target nĩ tondũ wa kwaga kũmakinyĩra kũrĩa marĩ nĩkĩo twana tuitũ tarĩu ndĩronaga atĩ kamwe kakĩandĩka kauga nĩ as long as nĩ ndũmĩra mbia ona korwa kũnjĩra thiĩ ngakue nĩ sawa bata nĩ ndũmĩirwo mbia society itũ where have we reached ni Nyox ũndũ wa mbere no wega gwete atĩ kĩrĩa harĩ tarĩu atumia women rep 47 twathurwo ũguo rĩ nĩ twambire gũthiĩ kuona mũnene wa bũrũri na Nyox kũrĩ maũndũ maingĩ tarĩu niĩ ndĩrathiĩ ngĩraga andũ akwa tene twathiĩ kanitha twathiaga kanitha tũkahoera bũrũri na njĩtĩkĩtie nginya ũmũthĩ no tũhoyagĩra bũrũri tondũ no ngĩthiaga kanitha na ngaigua ũguo no mahĩtia marĩa ndĩrona ta bũrũri tũreka nĩ atĩ ũkiuma kanitha na nĩ mwarĩkia kuga ameni ũndũ wa mbere nĩ kuga gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũyũ koguo ngakinya handũ ngoria andũ aitũ kaĩ nginya tũrenda kũruta wĩra wa Ngai atĩ twamũhoya wega no tũkiuma hau nja wa kanitha tũrauga ũru koguo ngenda kuga tarĩu tene mũratũraga station-inĩ mũkiuga ũrĩa ciana citũ itarĩ na tauro ciothe ũmũthĩ ũyũ ũngĩka mathabu maku wa kĩrĩa Nyox mwaka ũrĩa ũrathirire gũtirĩ thimũ mũranyitire cia ciana citũ kwaga tauro na gĩtũmi nĩ tondũ twathurwo ta the 47 women reps nĩ twathire tũgĩkora mũnene wa bũrũri tũkĩmwĩra tauro ciotheru ciheanagwo nĩ ministry ya gĩthomo maheana mũndũ wĩkaire kĩrĩa Nairobi rĩ ndarĩmenya gwakwa nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Ilpolei ndarĩmenya kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Rabal ndarĩmenya kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Kisargei kũndũ tũirĩtu tũraikaragĩra irima getha thikũ ciao cithire kũndũ ciana ciratĩraga cukuru thikũ 4 mweri kuma hĩndĩ ĩyo twathurwo twathire tũkĩra mũnene wa bũrũri eheria sanitary towel kuma kĩhonge kĩa Ministry of Education cirehe kũrĩ women rep thirikari yagũra ciakinya Laikipia ũguo niĩ ngatuĩka nĩ ngũcithiũrũkia cukuru ciakwa ciothe na gĩtũmi nĩ tondũ aithĩra kairĩtu kangĩũka kanjĩre gatirĩ na tauro ngahũra thimũ cukuru ĩyo njũrie ngithe ndiarehire tauro na niĩ ta hakwa ũngĩthiĩ nginya page-inĩ yakwa ya Facebook ndĩmatwaragĩra na ngama post koguo nĩ ũkuona nyandĩkĩte nginya 346 schools ciothe atĩ gũtirĩ mũndũ ũtanona sanitary towel ndĩreka ũguo nĩkĩ na twamaheire supply ya mwaka mũgima koguo nĩ kuga mwana ũyũ angĩkaga sanitary mwarimũ nĩ akũnjĩra kayathire kũ kana mũciari anjĩre kaĩ sanitary ciathire kũ ngacoka ngoria ciari aya kĩrĩa Nyox ũngĩka mathabu ĩrĩ atĩ kĩrĩa sanitary ona mũndũ nĩ akorwo arahũthĩra ciringi 50 mweri no amũhe cia mwaka mũgima icio nĩ ciringi 600 ũcio nĩ mũtu ũngĩgũra nyũmba kana nĩkĩ ũgũre mwana waku mbuku rĩrĩa turauga atĩ andũ aitũ twamerire pesa mfukoni na matirĩ maraciona rĩ niĩ nĩ ndĩramekithia mathabu ngamera mbeca ndiarĩ ngũnena guoko ũguo no maũndũ marĩa ndingĩka magũteithie nĩmo maretwo pesa mfukoni
ngamera teru ndarehe tauro ciothe rucia mwaka mugima ni ndagucokeria ciringi cio 600 yes ndoya mwanake kana muiritu waku ndamutwara kiria guthomera kitari mbeca icio ngamoria mwana ucio ni wau githiti witu koguo riria ndamurihira kitari na arikia githomo giake icio nicio cietwa pesa mfukoni ndagucokeria mbeca cia mwana ucio getho thomithie mwana ungi winake kiria wagiru ukorwo agithoma yes undu wa gatatu tariu mbeca cia gaf ithu ni tuthia tukahe ikundi amwe tukamahe incubator agi tukamahe hema agi tukamahe kiria onoko ni kiria indo cia kitari ngamoria tariu oko ni gikundi mungirahothire mbeca getha mugure hema yes nie ni ndamurehera hemeo muri komborithagia ikamuhe mbeca ite mugakomborithia cikamuhe mbeca koguo ngamera pesa mfukoni ndiari kiundu kinene yari mbeca icio tukamacokeria. Thank you very much. Na mheshimiwa Jane Kagere kuma kure mwena wa Laikipia tukiaria uhoro wa atumia ni maroneka hihi ta makinyete handu magatuika ni maratorio muno na magatuika ni maroria atumia aria twatumire bunge mathire ku ni tugukorwo tugicokeriria kahinda gatari kuraya ni tondu ni tukwenda kurania riu uhoro wa atumia aitu aria makoretwo magituika riu o maraikara ihiko-ini ni tondu wa kwaga direction turanie tiriri ni kuri handu atumia hihi mari makira mageciria tondu tuonaga ringi wakorwo ni mabururi maria mathiete na mbere ati ni gukoragwo na shelters kundu micie yakagwo ya atumia ati mutumia riria nie ngeigua ne nguinyerereka kana ne ngwenda gwika undu muru kana ne ngwenda kwigera ngero ngamenya ni hari riuriro ingithie ngore atumia ngitwaranirie thiku 2-3 hone hote kumira tucoke turanie riu cio ngima wa mwiri ni tondu wa atumia makoretwo magitweta matwira nyonks riu ati atumia tukinyite andu in 2025 tuga prefer kugira ciana micie tondu ndikwenda guthie kugira mwana thibitari ngahingererio ni tondu ria trai na Linda mama mundu ndai na guoya no riu kuri na guoya tugicokereria mucie ni wotuginotana Inoro FM haria hothe uri good morning nie nyokse wakata ni gwenda gukuririkania ati we niwe we gatagati waku na kirathimo giaku we niwe we gatagati gaku na mbeca iria tungikunengereria ni ukwenda kuona muturire waku ugicenjia ni ukwenda kuigua ta akenya aria angi aria makoretwo makiuga ithue maundu maitu makoretwo marugamite no riu ni tondu wa muthenya wa gukia maundu maragerire na turatuika agucenjia muturire itu duoe thimu ingira kwa M-Pesa pay bill number ona wekere 525241 525241 account name kiugo Inoro maundu maku makorwo magicenjia ni tondu na ni ukwa ina rwimbo taruro nie jetagwo mucwe kuma kwa Inoro hari ori hena inegene muno ndukihehere Oine thimu yakwa ina thina mangiriti we mwena uriku Nyandarua wi Nyandarua itura ririku wa Njohi kuria heho-ini hanyu ni wa Njohi ha tau ingioka hau wa Njohi ri nguria kwao kwa muthuri wetagwo Pastor Kamau riu Pastor Kamau no hari we ni muthuri we andu magwitaga atia manjitaga nyina Harpe nyina wa Ruse ni wahotana ciringi milioni 3 kwa Inoro thengiũ muno Ngai arathima Inoro na Inoro nĩ ndacokia ngatho muno kwĩ Ngai tondu nĩ ngoretwo ngĩmuoya kwa ihinda ndacokia ngatho na twĩ na andũ Pastor ari hakuhi hakuhĩ nake ni atia mutungatĩri nĩ ndĩ na kaũ munene wakwa ni wamenya riu mutumia ni atobora ona piwe nĩ ithuĩ onawe no watoborera gĩtagati-inĩ kiu o kau gacagacairĩ kau mwathani yoka ati we wa kanitha ũrĩkũ ithuĩ tũhunjagia na Glory Outreach Assembly sawa sawa mucokerie thimu riu ri ni tukwaranĩria nigetha ngwĩre rĩrĩa ngoka na ngĩũka ngakorwo ũgũrĩte thimu njega rĩu nĩ ngũgũra njega nĩ ndamenya ĩno ti njega sawa sawa ni ngatho cia mwanya tuthiete oro wega uguo niguo turauga ona tiwe wahotana ni ithue icio ni ciatuika cito na nikio tugaga mucie wi wendo maundu maingi ni mekikaga mega rucini ruru kwamite ko ukwenda tukunyitirire ha ukwenda tuguthongie mbere ko nigetha maundu maku makorwo makiagirira mutumia gwata we ni tukwenda nawe gukuona ikira kio M-Pesa pay bill number ikira 525241 account name kiugo na Inoro ciringi ni igana rimwe twambe turore maria tuthagathagiirwo wona acie handa ithatũ maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank ciehanda thaa ithatũ tũkũmenyithia atĩ itanya rĩa mũgathe Ruto gũkuruhania Odinga thirikari-inĩ yake kũgucĩrĩria mawoni ngũrani kuma kũrĩ mũingĩ akenya kũhinyĩrĩrio mathiĩ na mbere kũnyita itemi harĩ ũramati wa marĩa matũrigicĩirie na kĩeha thutha wa ciana nginyagia itakinyĩtie mĩaka 5 kũnyamario kĩmwĩrĩ nĩ arũi a mbara bũrũri-inĩ wa Sudan ciehanda thaa ithatũ maya na mangĩ maingĩ na mũhĩa wa Maina
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere. Rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Thank you very much. Are thaa ithatũ ĩtigetie ndagĩka 15 mũciĩ wo tũginota na Inooro FM twĩna mũheshimiwa Jane Kagiri na tũgicokereria nake ngwenda kwamba gũkũririkania atĩ we harĩa hothe ũrĩ kana we mũgũnda kana we biacara-inĩ ũrokire gĩkomba kũrĩa ũthire kũgiũrania na nguo getha kĩrĩa ũngĩkua ũthiĩ ũtware nĩgetha ũkendie. Ũrokire kũrĩa ũthiaga mwena wa marigiti kana we ũkuaga na matatũ. Wĩra ũrĩa wothe ũrutaga kana we ndereba ya nduthi kana we mũgũnda kana ũthiĩte thabarĩ. Yona kana mũndũ ũkĩrĩ o gwake mũciĩ atekũigua wega ahurũkĩte hau gũtirĩ kũndũ mbeca itangĩkinya. Rĩu tũrenda gũkwĩra atĩ kwa M-Pesa pay bill number wĩkĩre 525241 account name twĩkĩre kiugo Inooro tũme ciringi 100 gũkũ nĩkuo tũrakwĩra ũhoro wa mbeca baribari iria ũngĩtuĩka wa kũhotana. Mwecimu reke twambe tũingĩre ũhoro wa SHA. Ngwĩciria rĩu bũrũri wothe gũtirĩ kũndũ andũ matarakaya na niĩ ũmũthĩ ngwenda tũmĩrore mwena wa atumia. Nĩ kũrarĩ hĩndĩ mũtumia ũrĩa warĩ first lady, former first lady mũndũ ũgwĩtwo Margaret Kenyatta arũire mũno na ũhoro wa atumia gũtuĩka atĩ mũtumia nĩ egũte muoyo wake kana mwana wake hĩndĩ ya kũgĩa mwana. Tũracoka tũragĩa na transition ya kuma NHIF ĩragĩa na drama ithuĩ tũrenda kũrora ũhoro wa mũtumia. Rĩrĩa gwatuĩka mũtumia ũcio arauga atĩ niĩ rĩu nĩ ngũtua itua rĩa kũgĩra mwana mũciĩ tondũ ndikwenda kũingĩrĩrio thibitarĩ. Tũrathiĩ na mbere kana tũcokete thutha? Thank you mũno Nyox na no wega nyambe njuge kĩrĩa SHA nĩ ũndũ warehirwo na ngeciria nĩ mũbango mwega mũno. No torĩa ndĩrauga kũndũ guothe SHA ina mathina mayo no mũhaka SHA ĩrute wĩra tondũ kĩrĩa ũngĩciria Nyox ũrĩa SHA yabangirwo. Tondũ niĩ nĩ nyenda kũheana example ĩmwe ngauga mwaka wa 2023 my father nĩ arwarire mũno na agĩkinya nginya kũhurũka na tũrire ICU hakuhĩ mweri mũgima na Nyox niĩ kĩrĩa kĩamakirie kahinda-inĩ kau atĩ ona ũkĩrora na tũkĩhoya my father hone gũtirĩ mũthenya tũtarĩkagĩrĩria ta gũthiĩ kũrora mbirũ ikinyĩte ha tondũ o hingo ũratwĩkĩra nda ũkĩũria Ngai bill eno tukare hatia niĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ hĩndĩ ĩyo ndagĩkoretwo ndathurwo na nĩ ndetire aratakwa na gũtirĩ ciringi ndacokire mũhuko kũruta tondũ nĩ manyitĩrĩire mũno tũkĩhota kũrĩha mbirũ ĩyo no niĩ ũmũthĩ ũyũ ndĩyũragia ĩko ndiarĩ mũthure ĩko ndiarĩ arata nĩ indo ciakwa ciothe ndingĩendirie twendie ta family na mĩgũnda getha tũhote kũrĩha mbirũ ĩyo ũmũthĩ ũngĩũria kĩũria kĩmwe mũndũ mũthĩni tondũ andũ no makĩgĩaga cancer kana makarwara no mateithagia niĩ Nyox nĩ ndirikanaga twerwo atĩ tũkuma kũrĩha NHIF tũrarĩha 500,000 ũmũthĩ ndĩhaga 20,000 kĩrĩa SHA na ũngĩ expect ta mũtongoria ndurwo mũno atĩ mbeca ciakwa nĩ ciarengwo niĩ gũtirĩ mweri ngenaga ngĩrengwo mbeca ta mbeca icio cia gũthiĩ kũrora gũteithĩrĩrio kĩrĩa mwena-inĩ wa SHA na gĩtũmi nĩ tondũ Nyox niĩ ndĩraga angĩkorwo ngũrengwo mũndũ mũtheni agateithĩka niĩ ndetĩkĩra kũrengwo tondũ ona niĩ ũrĩa Ngai anjiguĩrĩire tha onake nĩ andoraga akĩũria Jeni nawe no wende kũrũgama na mũndũ ũngĩ koguo kĩrĩa ndingĩenda kuga wa mbere nĩ atĩ SHA rĩarĩ rĩciria rĩega mũno na rĩmwe nĩ ndĩraigua andũ makiuga nĩ tũcoke NHIF na ngoria kĩũria ngauga ũngĩrora mũndũ ũrakwĩra ndũkeyandĩkithie na SHA kana mũndũ ũrauga nĩ tũcoke NHIF nĩ mũndũ wĩna kandi yake ya medical wĩhithĩire mũhuko tondũ mũndũ ndareka mathabu akeuria haha twakinyire SHA rĩ hakinyirwo nĩkĩ ta rĩu Nyox nĩ ngũkwĩra NHIF kĩrĩa ũngĩririkana kandi ya NHIF ya gũteithagia kuma level 4 gũthiĩ na igũrũ ũmũthĩ ũyũ wĩyandĩkithĩtie na SHA ĩragũteithia kuma level 2 level 2 nĩ kuga dispensary na kĩndũ gĩtagwo health center ta rĩu niĩ njĩka mathabu magwitũ ngauga tene ũngĩakorirwo na NHIF wathia rumuruti kana na nyukie kana nyahururu ũkeuria mũndũ ta rĩu ekora handũ hegũtwo ta rĩu oko nĩ social
gwitu mundu akuri hakwe ngiri imwe guthie thibitari sha umuthi wirauga kindu gitagwo primary health care ati no umagare uthie makinya 10 wigire dispensary dispensary ikuramate na gutire kindu kurihio na winuke mucii kiria wi mundu muthondeke handu-ini ha kiria uria NHIF yakagari taru tene ona ungiahigurie thibitari Nyoks bora we mwandiketa we thibitari ya NHIF kwi kindu metaga capitation koguo o mweri no ugwikio mbeca ni NHIF ona utakurora andu kana utaguthondeka andu koguo nona ona take mu biashara muru ri kwi mundu nginya ungiahingire thibitari tondu ori urathondeka andu ri ni kuga ni urahuthira indo ciaku no tondu ndurenda kuhuthira mbeca icio gaikirio ri ithe to ukihinge mirango ta wiki imwe getha mbeca cigoka cikeingire muhuko-ini waku umuthi ucanira uga aca ukurihwo mbeca kuringana na andu aria waramata thibitari yaku koguo undu wa mbere Nyoks we muhuri wa biashara cia thibitari ri we no wende biashara teyo ungiendere ya tene iria yetikagiria wone mbeca ona utaguthondeka andu undu wa keri nie hakwa ngauga rimwe ni twika mathabu tukariganirwo kuria tumite tene Nyoks ungiririkana ukiambiriria wira ginya fare yari thina umuthi ni turouga ni tucoke NHIF tucokie mutumia utari na tigiti twambiria kumwira aca we igira matatu kuma haria Jeffi uthie Nyahururu guthondekwo handu oko ni daira mutura ni handu angiathie makinya 10 aingire athondekwo na thaa 8 athie mugunda akarime koguo turamusave maundu meri tigiti na tukamusave mathaa make na haha thie guthondekerwo dispensary gutire kindu akurihio kiria ndirageria kuga Nyoks ndiate shade kindu kiega na tari gwakwa ndirathiruka tondu ndirathiruka nginya na andu a huduma tondu ndikwenda mundu wakwa ari he tigiti guthie kwiyandikithia sha koguo riu ndirathiruka na andu a huduma tukamakora haria mari ngamera itikirai kwiyandikithia sha na undu wa mbere Nyoks ni wega twire andu aitu gutire mundu tarihaga igoti bururi-ini uyu tari njirega guthie handu hetagwo Muruku ngiambiria kumatariria uhoro wa sha uria iraruta wira mutumia umwe akioya guoko iguru akinjira nie kuguru guku gwakwa murona kuohetwo ndirathinjirwo na sha ndihira 300 ungiakirugama akiuga muiritu wakwa ratuire Kenyatta mweri umwe na chanira murihire mbeca icio ciothe ndeka mathabu macio ngira andu akwa mwihurire iruhi makihurira ruhi ngicoka ngimatariria ngimoria ni muguraga thabuni makiuga ni muguraga kiria rangi wa iratu makiuga ngimera hari thabuni ucio na rangi wa iratu mumenyage ciringi 3 cicokaga igoti-ini koguo ni kuga mutumia uyu wauga ni arathondekirwo ni nywe muramurihire no ngagicoka ngamoria kiuria iwe ungirwara no ngikurihira we wira waku ni kurihira ari angi no ndurerihira ngimoria camuraga kwiyandikithia niki makanjira marerwo ndiraruta wira umuthi uyu Nyoks ndenda gukwira undu wa murathara njirire ira ndamwirire mieri mingi mihituku ngimwira muthenya umwe mutumia akarathimwo na kana athie haria ha discharge erwo thie na wega nwarihirwo mutumia aume kihingo-ini akihuguraga akiuragia ni kuhitia mahitia kana matina hitia ona mbere ukure marakirihaga ukibao gia kandi mbere ona magatuika mundu ni agia mwana na kainuka rungu rwa NHIF na ndikwenda tuthie debate-ini ya kana NHIF yari njega kana ni wagirwo ni gugithondekwo maundu mau auga mwecimwa nigetha magituika implemented which is already past that stage turorania ni tondu maraugaga ithwe hindi ya Linda Mama ndwari naguo yoguo rageria kuga mwecimiwa no riu ni kuri maundu maingi muno maracenjirie na we are very good on paper Riu niguo gwenda gukurekeria Nyoks gwire ngira wa muratha nona sha ino ri andu maramihuthia muthenya umwe mutumia akarathimwo na kana aumagare athia kihuguraga kwiyuria ni kuhitia mahitia kana matina hitia ainuke mucii na kinya na wega ira wa muratha njirire nisi yake arathire Kijafe ararathimwo na kana na cesarean arera mamu wa gwira besha tondu rucio ni ngerwo ndihe mamu wa arakuwa besha makinya discharge marerwo sawa shani ya kurihira maraumagara marathi wa murathara njirie nisi yake areraga mamu wao ni twihugure tutikarore kana to confirm matiroka gutu ni atumia ingana magiuga rugano ru wauga riu kiria ndirenda kuga Nyoks ni wira waku na wakwa kuiguithia atumia itu ati sha irarugamirira matano healthcare wega gukira uria Linda Mama yekaga kirato mamwe tugie na contradicting information tondu riu ni kuri hindi maratwira ati ithwe tuthire twirwo ni tondu wa rungu rwa mutaratara uyu wakorwo ni kugia mwana nomo iheanite mbeca cigana
ndeke ngwire kiria Nyox tene kiria NHIF iraheanaga 4,000 anda no mo riu maraheana 17,000 ino Linda kiria Caesarean iraheanaga 17,000 riu ni 30 koguo kwina tofauti nene ta riu muiretu wa kiria Nisa wa Muratha biro yake rari 28 nicio makuite gutie kindu mararihire na kaundu kagini nyendaga kuria na ninjiraga andu akwa njira ni wiyandikithitie na SHA ucoke unjire ni urathire thibitari fulani na marakuima Odo cio Nyox ni guhota gufuatirira menye ne thibitari ira tondu ne gutaririe ndakwira ona process ino ni ra frustrate ona ndakwira niki koguo ona ni kuri kiria no kuri adu magienda yage gu succeed getha tucoke ura twari mubango wa tene koguo ni mwene nyenda kumenya ni SHA urihite kana ndurihite tondu ona ni njirega guthie handu ngamoria kiria ni igana meyandikithitie na SHA gikundi kiigana ona makioya guoko iguru gicoka ngimataririo horo wa SHA makiuga SHA ndiraruta wira no aria marauga ndiraruta wira ni aria matanoya guoko iguru ko ngimoria ni twira neima wenda no rugame haha muhecimi wa Jane Kagiri wira muthikiriria Wainoro uraguthikiriria ukoretwo agite na mathina ma gutwika ni arahuthira SHA ikaga na ni ariheire na igacoka gatwika ndinaruta wira omwaciwe ati fiu ni tondu ndarihite aca kiria ndeke gwire Nyox kuri maundu meri ndakwira ndirauga niraruta wira ndijitikirite ina challenge yayo tondu taruo na kiria guthiuruka gwakwa county ni ndiranyitire andu akwa maranjira undu wa mbere Jane inpatient niraruta wira mwega muno na nikio ndirarigwo Nyox ukinjira uhoro wa mutumia urathie thibitari akaimo no angekorio thibitari yo ni wira frustrate process no tondu wiyandikithitie no kariha matano health care ni kindu kiria kia mbere kiroretwo gatagati-ini ga SHA gutire mutumia urathi kugia mwana wagirwo ukorwo agicokithio tondu kiria ona ngirora taru mbere under NHIF mutumia nginya ni eragwo ukana karai ukana cotton ukana tari SHA gutire kindu urathie nakio urathio uria wikuite na ukarathimo na mwana waku na mathaa maitu to ni guthira marathira hihi mwecimu wa Jane Kagiri ni tugugwetha ringi na ringi to ni tukwenda kurania ciuria ici ni tondu ni irarituhira a Kenya aingi muno ni tondu ni marauga ni muratwirire ni kwega na implementation ni twina cio maratathini na makauga matira feel the impact na hihi tugagitwika no kone acio matakirihite kana aria makirihite hihi kiugo kia muico kuri mu Kenya ukoretwo we akigwa we maundu make mothe tita mararuta wira ageria kwihugurwo wakoria ne nginya nako ni tondu ni makoretwo magitwira Nyox inywe murarehe atongoria magoka mageka PR ithu twathie ground maundu mageka atia magako ni tofauti taru kwa ida ri turaria nawe thibitari nikio ndaigwa wa kubeta keja fidauga thibitari cia andu kiumbe na cia makanitha nyingi ni ciraumire mutaratara-ini na rĩu gĩtikwamba kũheana ũtungata nginya marĩhwo iria ciarĩ cia NHIF who is lying to who Nyox ni wega njuge nima kwina kindu tureta pending bills ya NHIF bilioni 30 no Nyox o uria ndagutariria ndakwira undu wa mbere ni njugaga ni twahetirie handu-ini hetagwo communication gutariria Kenya haria twakorire bururi tukiingira tondu ni ugukora Kenya twari na mathire maingi muno na nikio urakora mundu wothe akiuga ndari na mbeca muhuko no ni tungiambire tutariria andu itu tumere haria twakora bururi tumenye hano mwaka tunyitie mecibi twambatie thogithi tukuje shati tondu ni tukuona thina gatagati-ini ka miaka ino 5 na ni ndirikana kiria ndiukana ni wiki ria rathirire CS wa Treasury augire miaka 10 iguka no tukuigwa ruo rwa mathire macio na nie rimwe Nyox ni nyenda kuririkania andu taruo na micini itu umuthi ungikorwo na thire na neighbor yaku ni arakugia niguo ona nduhota kugera hauja tondu ngigera na kiratu kieru akuga ni uraguria kiratu kieru koguo urengaga mugate ukarenga iria nginya ukamba kurikia thire ugetha ucokie riri waku koguo ucio niguo thina twina guota bururi na nikio turakora ati ona tukiuga maundu ni marahutha ati bei ya mutu ni ikurukite andu no maroria mbeca cia kigeire ku ni tondu mbeca iria ciothe cironganio ciramba gutwarwo na nja ko cia cokagio bururi-ini mundu no agirakinyirwo ni mbeca icio no wa muico ni kuga ni ndirauga SHA ina mathina mayo tariu andu akwa ni maranjira mundu wothe utari mwandike kana mundu utari na mbeca onaga o mweri twagirwo kumeciria na tumekirire flat rate no ucio ni undu turehete na tukauga ni wagirirwo gwikika hende ya Auditor General rugama without fear akarugama kingang'ani na akauga we have a very big problem da Nyox gauga kindu kingi twagirwo kumenya ni ati Auditor General eragwo ambe
arehe kiria report yake bunge tondu no mwaka investigate tondu kuga ni undu umwe na kuhakikisha ogwo guga ni undu ungi kogwo ri report no tukumirora na tuhakikishe kiria uga okorwo nima ona ithwe ta bunge ni twagirwo kuria ciuria tondu tigwo kwagirwo gukiruteka wira. Thank you so very much. Ni tugugwetha ringi Mheshimiwa Jane Kagiri ona to rimwe na ringi maundu ni maingi tukwaria oro undu umwe na matumia utongoria-ini na kuria twerekeire na ni ngatho ni gukutuhe ihinda riu. God bless you so very much. Thank you Nyox na ndake na muno na no gwicera ringi na karibuni Laikipia. Tutakuja tutatembea tuma na Mheshimiwa Jane Kagiri na riu turenda kwamba kunegereria muhia wa Maina Kanya gaka nake ambe atutware mohoro-ini maitu na njira ndaya nigetha tumenye ura bururi wikaire no mbere nda tukuririkania ati we ugukorwo we mbeca-ini riu ni tondu macini ihorerete kuhorera na we na kanya gako ihotanira mbeca angikonio kuingira kwa M-Pesa paybill number wikire 525241 account ni mwikire kiugo Inoro utume ciringi igana rimwe peke yake ithwe tugiuka tugwethe ni thaa ithatu cia rucini. Onoro ne Inoro ohege Sheshenia ondoire wito Ona mburo kairete Inoro noyo era sinamohu Nakae moge ne mutare Inoro FM Inoro Oroshine Itanya ria Mugathe Ruto gukuruhania uria wari mungetheri wake munene Odinga thirikari-ini no ya gatano no riraguciririe moni ngurani kuma kuri muingi na atongoria Kenya ni moretio mathie na mbere kunyita itemi riao hari uramati wa maria maturigiceirie na kieha thutha wa ciana nginyagia itakinyitie miaka 5 gukorwo ikinyamario kimwiri ni arui a bara bururi-ini wa Sudan. Roshini rwega ari thaa ithatu uri mucini wa utugi na utana Inoro FM ohoro maitu maithaa riri maria turakurehera imwe kwa imwe kuma guku Communication Center ukiri mwega jitagwo muhia wa Maina. Twambiririe no teti riu dalili ciothe ni ironania kuna ati mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga herekeire kuingira thirikari-ini ino ya gatano na maguru meri. Odinga uri urendekithio gutuika Prime Minister ni arikitie kwanirira murugamo wake akienda ripoti ya kamiti ya uiguithanio kana NADCO iria yaciragira uria ikuiguithania thirikari na mungethaniro igukinyanirio hamwe na mendekithia ma ripoti iyo ni gutangikira ngarama ya iguru ya muturire na ningi gutafarira kamiti njeru ya ithurano na miaka IBC na giikaro-ini kiao thingira-ini wa iregi wa Mombasa. Mugathe Ruto na thiriti yake ni maiguikire magita Odinga Prime Minister maita maingi muno mategutigithiria indi muingi matura-ini uraiga gukuruhanio gwake thirikari-ini no gukinyanirio na njira ya gucenjia gatiba niguo gutafarira mutaratara mweru wa mwathanire. Mwandikite Joel Kimani wa Njogona ni aratuhinyiria uhoro uyu na yale ambayo nimesema jana. Sasa mimi nimetoka hapa na wakanipatia mimi kibali niweze kuzungumza na watu wengine, sio tu upande ile ingine ya serikali, hata wenzetu wengine ambao kuna upinzani. Abunge amung'ethaniro na aria mari thirikari-ini makionekana kuhurira ndebe riboti ino ikorwo igikinyanirio. Samson Cherargei ni senator wa county ya Nandi. I think it is now the right time to fully implement the NADCO report, the National Dialogue Report, Mr. Speaker. Raila Odinga has huge and well-decorated track record of fighting for democracy. Maya magithiaga na mbere a Kenya ni maheanite mawoni mao ngurani, aingi makionekana kuregana na gukinyanirio kwa riboti ino. Ulikuonania bũrũri wa Kenya andu ni ite maretherwo riria mwananchi wa kawaida aromira na gukunja riu matigire kurehe maendeleo. Riu wira wao ni gwetha ite gutari nicio ciretherwo andu ku nigetha o mature mariagiro cia bũrũri. Uguo mwananchi wa kawaida ndari na mwene atiganeirio guo enda gukua kue ona twahutuki unduri wa keri ithu tutiona kuria kando tukoneka rira bũrũri twaruta koguo mageka maundu maria mekumafeva na tondu
haha ino no ofici irenda guthondekwo ri ningiuga ati hana mu Kenya undu ucio tutikwenda na undu ucio ni muhutukane mahinda mataririe mu Kenya wa gikiro gia thi nowe uguthie na mbere na guthinika kuona mendekithia mariboti ino makinyanirio no uguo magoti mathia na mbere na kuongererwo niguo gukinyaniria mishara ya atongoria acio na ningi ungikorwo agite kiu nigi gucoka ki budget ro mbeca nyingi muno o riria thibitari gutari na mbeca hindi ya githomo gikikiaraga mbeca hindi iria ona biashara cia andu cigwite na tari ono korwo ni horo ta washa ndiri urathondekwo uguo no murigo urongerwo mu Kenya na riu ira twa maheire ni kuoneria marona ni matirauruta na kungithio gukurathie ndakwira na ma ona ndu matukira ngoro wa guthurana ukiye githurano wala ndu mara guthurana tondu riri aiko mari thuranaga na aria macindwo magacoka magathi thirikari-ini hena foto ri kuona guthia githurano-ini tikahongitũre uguo magitwathe nginya riria magagikua handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nĩ ngatho Joel. Mogarũrũku manene nĩ merĩgĩrĩirwo thirikari-inĩ nĩguo gũkindĩra ũiguithanio gatagatĩ ka mũgathe William Ruto na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga hamwe na arĩa merĩgĩrĩirwo kũhutio nĩ mwerekero ũcio nĩ andĩki a Karu kũrĩa athiritia ma Odinga merĩgĩrĩirwo gũkorwo magĩkuruhanio thirikari-inĩ na thathauria maũndũ ma kĩũteti. Mawakiri wa Home Gĩkonyo, Ndegwa Njirũ hamwe na Alexander Mushangi maraiga ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũthingithia mũrutĩre wa wĩra wa thirikari na gĩkĩro kĩnene. Maraiga ningĩ kũronania rĩu Ruto ahũgũkĩire gwetha ngumo icigo-inĩ iria atanyitirwo mbaru mwaka wa 2022 thutha wa kuhogokirwo ni muingi wa kirima-ini. Ni Theuri wa Mbogo uratũtambũrũkĩria riboti ino. Our position is that we should never be in the position that this country was put by the handshake, where there is no distinction between government and the opposition. Once you compromise accountability and oversight, you are in for a lot of trouble. Mwenyeji wa President William Ruto mwaka umwetuku agitetera uiguano wake na Raila Odinga uduria mwaka umwe thutha ucio onekete guthii mugaru na macio mothe. Ndũmĩrĩri ya mũmbunge wa Homa Bay Town Peter Karuma mũtambo-inĩ wake wa X alikĩonereria kĩa mogarũrũku marĩa President atanyitwo gwĩka akiuga ministers andĩki akaruthini wa ministry itiganĩte na arĩa maumĩte gĩtarũ kĩa Mount Kenya no kinyagia makoro magikinyithio nja wa thirikari. Athathauri a maũndũ megiĩ ũteti makiuga ikinya rĩrĩ rĩa President Ruto nĩ rĩa kũgeria kũmwatha ũnyiti mbaru wa gĩtarũ kĩa Nyanza kĩrĩa gĩtamũnyitaga mbaru. Ũyũ nĩ wakiri wa Home Gĩkonyo na Ndegwa Njirũ. Na nĩgetha andũ acio mone itĩ cia gũikarĩra no nginya ma minister mamwe mainũke, no nginya principal secretaries amwe mainũke. Koguo the political supporting machine ĩrĩa support thirikari ya William Ruto nĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga, no nginya avewe iti iria we mwene egukorwo akienda ni gwitia iti thini wa thirikari kana administration ino ya William Ruto. Ona gukiriwo ikinya rĩrĩ rĩothe rĩa President kweheria andũ arĩa maumĩte Mount Kenya, thirikari-inĩ yake rĩgũthiĩ na mbere na kwaramia mwatuka ũrĩa wĩyumĩrĩtie gatagatĩ-inĩ gake na mũingĩ wa kĩrĩma. Mũndũ ũrĩa bata mũno thĩinĩ wa thirikari nĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, ti andũ arĩa maumĩte Mount Kenya region, no nĩ andũ arĩa mekuretwo nĩ Raila Odinga. Toro William Ruto taracothĩrĩria kĩthurano gĩa 2027 arambe gwĩciria ũrĩa we mwene struggle ambe one kana nĩ ekũbata kũnina mĩaka ĩno ĩrĩ ĩtigarĩte. Wakiri Alexander Mushangi akiuga kweheria arĩa maumĩte Mount Kenya na gwĩkĩra athiriti a Raila Odinga gũkorwo gũkĩmũcokerera kuona itũmi imwe iria ciacũngĩrĩirie Gachagua akorwo akĩhagũrwo gwatuĩkaga arĩ na ũkabira. Rĩu nĩ gũkorwo na point ya kweheria Gachagua nĩ gũkorwo nĩ mũkabira nĩ lose meaning. Angĩkorwo weheria Gachagua, weheria andũ a Mount Kenya, wanyitana na Raila ũingĩrie andũ a Luo Nyanza. Rĩu ndereti ya kana ũndũ ũyũ nĩ ũkamũteithia kũmatha kura cia gĩthurano gĩũkĩte nĩ ũndũ ũgũthiĩ na mbere na kwarĩrĩrio nginyagia gĩthurano gĩũkĩte. Kana kura icio nĩ ikaigana, ũcio nĩ ũndũ mwanya tondũ kura icio itiganaine na cia Mount Kenya tiganu munene muno. Hadi ni Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, njĩta Theuri wa Mbogo. Muciĩ watu ginotana na warũmĩrĩria amwe a mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ monekanĩte gũtuganĩrwo nĩ mwerekera wake wa kĩũteti kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ
aikarire maritie na Inoro rucini maroiga ikinya ria Odinga ria kuingira thirikari-ini nirikumuhaka Ndoro moigite ni arikitie gutua matua make thegia gukorwo ni aratuika ni iciko-ini nyingi akiuga ni arumiriria kiaraniria nao mbere ya gukinyaniria itua ria kana ni kuingira thirikari-ini. Tulianza na irreducible minimums, that is 2013. Amezunguka na hiyo gunia ya irreducible minimums mpaka saa hii amefikisha miaka 80, bado tu hizo vitu anazifuatilia. So kwangu mimi mambo yenye alikuwa anaongea hayasaidii lolote, sababu yuko pale pale. Huwezi kuniambia uko ndani ya serikali na una complain about the same government na unakaa na rais kutoka asubuhi mpaka jioni. Ile mradi aliweza kutoa watu wake kuingia kwa serikali, yumo ndani ya serikali kwa sababu wale wangwana bado ni members wa ODM. Mikutano yake na mheshimiwa Ruto pale State House tuliweza kuona yule private lawyer wake bwana Mwangi na wandani wake kama Joneti, basi pale ni deal ilikuwa ishafanyika. Labda akatoa mwelekeo pinzani ndio tunaweza kuongea, lakini kwa sasa hivi as we stand yuko ndani ya serikali na matamshi aliyosema si mageni. Mimi naona matamshi yake yalikuwa yako very smart, kwa sababu akiwa ataonyesha watu anaenda mrengo fulani ama ataonyesha watu kwamba analalia upande fulani, huenda ikawa na athari kisiasa. Sasa nafikiri alikuwa anajaribu kuplay smart kisiasa, kwamba asionyeshe watu yeye analalia pande gani, either upande wa government ama upande wa wale wengine ambao wamejipanga kwamba wanataka kutoa government, sababu muda bado ni mrefu. Sasa kama amekataliwa Kenya mara 5, Afrika imemkata, Raila anataka nini nyingine? Kwa heshima na taadhima, haende nyumbani kwake, angalie wajukuu, aachie generation mpya kama akina Babu Owino, akina Sifuna, akina Didi Nyoro, akina Peter Salasya. Vijana nguvu mpya wanakuja. Raila astaafu kwenye siasa. Hata mmoja aliondokea, Kibaki aliondokea. Thirikari ya ino ya gatano ya Kenya Kwanza no irathie na mbere gukurirwa maitho ni muingi kumana na gutharara gwa tabarira ngurani mubango mweru wa urigitani wa SHA ni umwe wa maria matuthurite ndereti nene thutha uhoro kuhithuka ati ona mutambo wa kuramata utungata ucio urugamirirwo ni mundu kiumbe no ti thirikari. Na minista Nyafara thirikari-ini Musalia Mudavadi riu ni arikitie gwitikira ati mutaratara ucio ni ugomeirwo ni mihinga, no thirikari no irageria kumiteithurana na wagiriru wa mubango ucio hamwe na uteti wa thirikari unyitaniri ni mamwe ma maundu maria merigiriirwo gwakiriria muno umuthi mathiko-ini ma mbunge wa gicigo kia Malava Malulu Ijendi arahurukio muthi kwao kuria mwena wa Kakamega. Igongona-ini riria rigwikinywo ni hamwe nage mugathe William Ruto, munini wake Professor Abraham Kithure Kindiki na atongoria kuma thirikari-ini na mungethaniro-ini. Sam Njuguna ni aratumenyithia maria matanyitwo. Urugari wa uteti ni utanyitwo gwakiria kaunti-ini ya Kakamega igongona-ini ria mathiko ma uria urari mbunge wa Malava Malulu Ijendi. Thirikari igitanywo guthie na mbere kuhurira ndebe mutaratara wa marihi ma urigitani SHA, kwa sababu it is the biggest program tuko nayo kwa taifa la Kenya. Pengine itachukua muda ishike laini, lakini believe you me, it is going to work. Ica ikuhĩ mutaratara uyu ukoretwo ugitetio na njira nene kuria minista Nyafara ndundu-ini ya minista Musalia Mudavadi ari niwe wa ica ikuhĩ kuma thirikari ni gutariria mutaratara uyu ni ugumeirwo ni mihinga. Our people katika mambo ya hospitali, SHA is still not yet perfect. The social health arrangement is not perfect. Haijakuwa sambamba kabisa. Bado kuna matatizo. Mimi kama mmoja ambaye yuko kwa serikali sitaki kuficha niseme everything is all right. I would be lying. Na watu wa Malava walinifunza hapa kwa soko, hata kama ni mbaya tuambie tu, lakini usitudanganye. Kwa hivyo kuna shida, matatizo hapa na pale kwa health sector. President William Ruto akoretwo agikinyeria mutaratara uyu noguo kiguni kuri muingi, undu uria tumurite ciuria makiria thutha wa mutari wa mathabu ma muingi Nancy Gathungu kuhithuria mutambo wa kuramata SHA uraterefwo ni ruhonge rungi kiumbe indi ti thirikari. Hamwe na uteti ungi utanyitwo kunyita thinga mathiko-ini macio ni wigie thirito ya mwaho wa thirikari na mungethaniro. Atongoria kaunti-ini ya Kakamega makiuga ni gukoretwo na njama ya kumahatika thirikari-ini muoroto-ini wa gukuruhania Raila Odinga. Cleophas Marara ali seneta wa Kakamega. Mimi ningependa kuomba tafadhali rais, ukija angalia watu wa mkoa wa Magharibi tofauti na watu wa Nyanza. Umeona hata huyu speaker Wetangula amekaa hapa na yuko sure kama yeye ni speaker, wanamtishatisha kila wakati. Hata next week mimi nasikia Raila Odinga anakuja kujiunga na serikali. Na
tunasikia anataka kiti ya prime minister ambaye ni huyu Musalia Mudavadi. Hii maneno mpaka tukwambia rais, tafadhali usiguse hawa watu. Ica ikuhĩ Odinga akoretwo agĩkinyĩrĩria aranĩria na mũingĩ mbere yake kũheana mwerekera wa kĩũteti. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo nake President William Ruto nĩerĩga kũhithũria nĩmegũkorwo makĩrutithania wĩra na Odinga, ũndũ ũrĩa rĩu waya gũcũngĩrĩria Odinga gũcerehũrĩrwo mahinya thirikari-inĩ. If you look at the manifesto of Kenya Kwanza, there was universal health coverage, there was housing. If you look at the manifesto of Azimio, there was universal health coverage, there was housing. There are some common issues that we can pursue with common interest for the people of Kenya. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Nĩ ngatho Sami, tũthiĩ rĩu kũrĩa Kĩrĩnyaga na nĩ ũhoro wa kĩeha kũrĩa mũndũrũme ũmwe ũrarĩ na ũkũrũ wa mĩaka 47 arĩkĩtie kũragwo nĩ mũingĩ thutha wa gũcukĩrwo mahĩtia ma kwenda kũnyita nyina mũmũciari kĩa hinya. Teresio Ndwĩga aratunyirwo muoyo wake kĩnyamũ njũragano ĩrĩa bamĩrĩ yake matongoretio nĩ nyina Esther Muthoni moigĩte nĩ mareheire thayũ. Mwĩkũĩrwo arakoretwo oima njera kũrĩa arohetwo thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma kũhũra mũrũ wa nyina nĩwe Peter Mwangi. Oho andũ a nyũmba yake moigĩte Ndwĩga anacukĩrwo ngero ĩngĩ ya kũraga mwana wake kũrĩ mwaka wa 2019 no ĩndĩ agĩthiĩ rĩũrĩro na arahũndũkire thutha wa mĩaka 4. Johnson Mũrĩithi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Gũtabwa ngomete toro mwega mũno na nitire ndakomera kũrĩa kĩndũ njikarĩte ndĩ vamo ndekĩra tũirio ndĩrĩ bau nĩ thĩna gũtũra na ng'aragu ngabacika ngazira ngatuĩka gacerton. Nĩ mũciĩ-inĩ kwa Esther Muthoni mwaniki wa mĩaka 73 kuma thĩinĩ wa gĩcagi kĩa Mũrindũko gĩcigo-inĩ kĩa Ũmbunge kĩa Mwea nĩ raugĩte kwa ivinda rĩrĩ nĩ arona toro thutha wa gũkorwo mũingĩ wa gĩcagi gĩkĩ kĩa Mũrindũko nĩ ũragĩte mwana wake ũrĩa ũĩkaine ta Teresio Ndwĩga wa mĩaka 47 thutha wa gũkorwo nĩ arendaga kũmũnyita kĩa vinya na kũmũnengera mũkana wa kũmũraga. Ũgumbana ũgũnjete beta tũgundũire nĩ ndũrĩ saidi mũndũ mũnene na rĩkinya kũthi nĩ kũrarema rĩu nĩrauga cigana nĩ ciakacia. Esther Muthoni nĩ atarĩirie gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie akorwo agĩtĩkĩria mũingĩ wa itũra rĩa Mũrindũko ũkorwo ũkĩũraga mwanake ũyũ wake wa mĩaka 47 nĩ gũkorwo nĩ akoretwo arĩ gĩtango kĩnene gũkũ akiuga kũrĩ mwaka-inĩ wa 2019 mweri-inĩ wa kana we nĩ erĩgĩte kũraga mwana wake na agĩcoka gũkorwo agĩthiĩ rũrĩro mbere ya gũcoka thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ kũrĩa arakorirwo akĩenda kũmũbũra o rĩngĩ o vamwe na kũbũra mwanake ũngĩ wake ũrĩa ũĩkaine ta Peter Mwangi na gũcoka gũkorwo nĩ ararĩ mwove mbere ya gũcokereria thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Akĩnjĩra no nginya ngũrage na njũrage ciana 5 ngiuga nĩ kũragwo ndĩrenda kũragwo ugambu nĩ andũ nĩ mokire makĩria nĩkĩ sarende akiuga ndegũsarenda akiuga we arenda kĩongo kĩa mamu na no ekunjũraga. Kuona mwanake Ndwĩga na ũrĩa wĩrĩgĩte kũraga mwana wake mwaka-inĩ wa 2019 thutha wa gũkorwo mwana ũcio nĩ oyete ciringi 200 na gũthiĩ nduka arakuthũkanio nake nginyagia kĩrĩma-inĩ kĩa Mũrindũko kũrĩa arakorirwo akĩũragĩrwo nĩ mũingĩ gũkũ andũ a nyũmba ĩno magĩtongorwo nĩ mũrũ wa nyina ũrĩa ũĩkaine ta Peter Mwangi makiuga nginyagia mwĩrĩ wake matirenda gũkorwo ũkĩretwo mũciĩ gwao Mũrindũko. Arakĩthio kĩrĩma athikĩrĩma akĩrũgamĩrio nĩ mũvu agĩcindanwo nake nĩ mũvu akĩthiĩ akĩgwatwa akĩthiĩ akĩbũrwa. Ũcio nĩ my brother rĩu mwanake ũyũ nĩ atũthĩnĩtie mũno tondũ atũraga na thĩna kwĩra nyina ngandũ maũndũ maingĩ mũno ona mũndũ ũngĩgweta mbere ya nĩmũmohithio anyunĩte guoko arahũrirwo nĩ momu ndarĩ na gĩkeno mũno tondũ ndamwĩkĩria Ngai na agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo ũguo tondũ ona kũrarĩ ona ndĩmwĩhete kĩrĩa na kũikarĩ ona koragire mwana buroti na akĩũra mĩaka 4 wake gũtirĩ ndathikwo gũkũ athikwo nĩ thirikari na gũtirĩ nĩ andire na mathiko ona macaka macio na ndũrĩ nyagĩrĩirwo gũthikwo na kũu nĩ kanjũ. Ngĩribotera Inoro FM kuma thĩinĩ wa gĩcagi kĩa Mũrindũko Mwea kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro rũcinĩ Muhia wa Maina ja bũrũri rĩu na ekinaĩ methaĩte na matharaita ũgwati nĩ makoretwo makĩnyita kĩa hinya ciana cia ũkũrũ mũnini bũrũri-inĩ wa Sudan. Ũhoro ũyũ nĩ kũringana na rũhonge rwa kĩmabũrũri
rwa gutetera ihoto cia ciana rwa UNICEF. Maumirira maya maronania nginyagia ciana cia kuma mwaka umwe na ikoretwo ikinyamario kimwiri ari ihinda ria miaka iri iria bururi ucio koretwo gomeirwo ni bara. Nginyagia riu ciana 221 nicio ciandikithitio kunyitwo kia hinya mwaka-ini muthiru, ona gutuika na mbeo irerikana yahota gukorwo iri nene makiria. Uhoro wa kiha makiria wonanitie ciana 16 ari iria inyamaritio kimwiri ni cia thi wa miaka 5. Riboti yo ya kiha kuma kuria Sudan Khartoum itutirihira mohoro maitu maitha riri tugomane cihanda thainya njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Na athuri ni makiraga na kifurahi kiabata kere maiguru kuruta moro wake gatweke igongona akinya kere maiguru Ngai akeheana ndurume ya igongona ithenya ria murio nitwambate kĩrĩma-inĩ tukarute igongona twakinya kĩrĩma igũrũ Ngai nĩegũkĩheana nitwambate kĩrĩma-inĩ tukarute igongona twakinya kĩrĩma igũrũ Ngai nĩegũkĩheana Ngai nĩegũkĩheana Ngai nĩegũkĩheana twakinya kĩrĩma igũrũ Ngai nĩegũkĩheana Ngai nĩegũkĩheana Ngai nĩegũkĩheana twakinya kĩrĩma igũrũ Ngai nĩegũkĩheana hĩndĩ ĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ we nĩwe ngayagĩra tondũ nĩũcokagia ihoya ndegera matũ maku hĩndĩ ĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ we nĩwe ngayagĩra tondũ nĩũcokagia ihoya ndegera matũ maku nĩtwambate kĩrĩma-inĩ tukarute igongona twakinya kĩrĩma igũrũ Ngai nĩegũkĩheana nĩtwambate kĩrĩma-inĩ tukarute igongona twakinya kĩrĩma igũrũ Ngai nĩegũkĩheana Ngai nĩegũkĩheana Ngai nĩegũkĩheana twakinya kĩrĩma igũrũ Ngai nĩegũkĩheana Ngai nĩegũkĩheana Ngai nĩegũkĩheana twakinya kĩrĩma igũrũ Ngai nĩegũkĩheana mabataro maitũ kũringana no tonga ũrĩa wothe wĩnaguo mũkũrongoria ndarĩ kĩndũ kĩega agatha nĩtwambate kĩrĩma-inĩ tukarute igongona twakinya kĩrĩma igũrũ Ngai nĩegũkĩheana nĩtwambate kĩrĩma-inĩ tukarute igongona twakinya kĩrĩma igũrũ Ngai nĩegũkĩheana Ngai nĩegũkĩheana Ngai nĩegũkĩheana twakinya kĩrĩma igũrũ Ngai nĩegũkĩheana Ngai nĩegũkĩheana Ngai nĩegũkĩheana twakinya kĩrĩma igũrũ Ngai nĩegũkĩheana
gukiheana yes Hega kere maigoro kuhoya ni uhoete ihinda iraya no ihinda ni kinyu wabatekere maigoro tubatekere maigne tukarute igongoma twakinya kere maidio Ngai nĩegũkĩheana nĩtũbatekere maigũrũ tũkarute igongona twakinya kĩrĩma igũrũ Ngai nĩegũkĩ I am telling ya Ngai nĩegũkĩheana twakinya kĩrĩma igũrũ Ngai nĩegũkĩheana na kiria kiratumite ugie nganja ni wega tukwire Ngai ni ekuheana ni tondu ni tukwambata kirima iguru rwimbo rweru rwa rwa Njoroge James Ngai ni egukiheana ati ndira Ibrahim mweri rwambate kirima iguru athia karute murio igongona akinya kuo kirima iguru riria arorire akiona riu ni murio ni wokomete ha Ngai nake no akiona kiinga kiambata kirima iguru akirwo rgothereria gatwike igongona akinya kirima iguru Ngai akehe yes turume ya igongona idenya ria muri tuge twabate kirima ine tukarute igongona twakinya kirima iguru Ngai nĩegũkĩheana nĩtũbate kirima iguru tukarute igongona twakinya kirima iguru Ngai nĩegũkĩ undu ucio koretwo wetereire undu ucio koretwo hoete undu ucio tumete ngoro yaku iname na rikorwo Ngai akuhe na rikorwo wambata kirima iguru o kou uguthio cemanie na andurume ni tondu angikorwo mwana waku no kwendaga kuruta igongona on a beautiful Tuesday morning Ngai arokuhe ndurume ya igongona Ngai nĩegũkĩheana wandaro hareria na rikorwo Ngai nawe akuhe rucini ruru kuri muthikiria wa Inoro koretwo etereire akaigua Ngai ahete ari angiothe akoria Ngai muthenya wakwa gakiari Ngai nĩegũkuhe turabatara kwambata kirima iguru rwimbo ruthakama rwa mundu ugwitwo Njoroge James ndegera matumaku nĩtũbate kirima-inĩ tukarute igongona twakinya kirima iguru Ngai nĩegũkĩheana nĩtwambate kwa M-Pesa pay bill number turekera 5241 account name twekera kiugo Inoro wekere ciringi ciaku igana rimwe nigetha ukorwo we ukiri mbere muno niki wagite niho kwamite niko kou urebanga ukarigwo ukumira ku niki gikoretwo gikugiite ni tondu woria maundu makoretwo marituhite wambate kirima iguru ni tondu Ngai nĩegũkĩheana Ngai nĩegũtuhe rucini na kwa M-Pesa pay bill number mutheri kuria muthenya wa Tuesday niguo tuthondekaga millionaire ni tukwenda onawe ukorwo ukigwatira wega uyu wothe ta ingira thimu-ini yaku ingira kwa M-Pesa pay bill number wikire 5241 account ni wikira kiugo Inoro tumaciringi igana rimwe na niho turakwira Ngai ni egũkĩheana onayo tigwo wibangite mundu unginyonera Jimmy wa Ellen Eco Tech kuria mwena wa Nyerere ndageithike muno Jimmy, God bless you, have a beautiful day na ungegeithiria wa Jimmy onake maitu ni tugukena na tumwire onake karibu na twambe tunywe thota turanywa ni tondu nitukwenda kunywa thota ya Pepsi riu we haria wikarite uguo karigwo maundu mago ikarate agogothia ati ariwa ni riarire Pepsi mwena murata waku ni mugucemanagia kamucemanio mukwenda kwaria mwicoba mukenete muhorerete handu Pepsi wina igongona ria guthucirwo ria guka birthday ria graduation Pepsi ni tondu wa wega wothe thota waku riu we uguikara wikeneire ni tondu uria uranywa soda yaku riu we urinywaga soda ya Pepsi na ni urionaga utiganu gatagati waku na thota iria ingĩ rĩu gwekena we hamwe na arĩa muikaraga nao nigetha ũtuĩke atĩ we ni wakorwo ũgĩkenera maũndũ maku mothe no reke twambe tũcoke twĩcirie ũhoro wa waki wa mĩciĩ itũ nyũmba yaku waka wetigĩrĩra atĩ ni wamĩrĩkia wega rĩu ũhoro wa roofing niho tũkwĩraga achia magwiji rĩu tũrakwĩra ũhoro wa wega wa Covermax kuma kwa MRM nĩyo Mabati Rolling Mills ni tũkwĩra
twirite uhoro wa mabati maria witaga boxi maria ungituika ati we ni woka na marangi iria ukwenda mathondeketwo na teknolojia ya kiriu ugemu wa nyumba tukwiraga ni haria tura Climax ni undu wa gwikira mabati riria turaria uhoro wa mabati ndukae gwitikira gutuika ati we watigwo na thutha andu aria angi moranagia ati ai kaigura ikaratia ati kai mundu ucio nake nyumba yake akirikia ikaire atia guku turakwira kwa MRM kwina Covermax maria tukwiraga ni box riria turakwira uhoro wa mabati no gatuika ati maya riria wagura ukoragwo we guaranteed ati mumbire wamo makoragwo me double coat paint technology iria ikoragwo irugitwo igatigira ati ndirionuka ndiricenjia rangi ndiriita rangi koguo technology iria thondeketwo kumathondeka ni teknolojia ya iguru muno ni ukuona horo wa warranty ati miaka 7 ni makwiraga angikorwo ni megucenjia rangi monuke kana maite rangi kana mafedi ati ni mokaga makarwa na makauga ni matekira ati ni mao na makaira ni megukorwo magicenjia ni umenyete ona no urore warranty yaku kugerera star 789 star 999 ona kana uthie rurenda-ini rwa www.mabati.com/warranty urore warranty yaku ni ukumenya ati mabati maya hindi iria wathondeka namo gwaku muci gutire mundu utari kuragia kai gwathire atia wahotire atia gukorwo ugithondeka gwaku gwaikara wega uguo guku niko turakwira ni Covermax riu mabati to mabati tiga kugaga urenda mari ati ma boxi ati agando ciathire ciaikorokire apana tunasema mabati ni Covermax riria we ukwenda nyumba yaku kana ni kanitha muraka kwina variety kuria kwa MRM ungithondeka nyumba yaku igwe ni araiha gukira mabati maria ukwendaga uhuraga thimo 0788202020 ugacoka gatuika atiri we ni wa order na ni ukureherwo nginya hau uri muka agree na nigetha wibange turakiuga ukiweka umeweka wage tuika ati we ni wagitari na githe ndwa kigita wagita ni wagita turauga mabati to mabati turauga mabati ni Covermax kuma kuria kwa Mabati Rolling Mills katwambe tuthie tukarore urithia urarithia mahiu maku magacoka makahinyirika niki kuria gwa Vital Animal Health riu marenda gutigirira ati we ni wakorwo kimenya wega wori ungirora mahiu maku na nigetha gutigirira ati ni wa mahe cumbe ni umateithagia muno ngothi ikanyoroka makahota kuria wega makorano na mathina maingi muno makagia hinya na riu kuria gwa Vital mena range ya indo iria ungihe mahiu maku kana ni Vital Milk Block kana ni Vital Pregnancy Block kana ni Vital Grow Block kana ni Vital Fertility Block na Vital Meat Block wena ngombe cia gukamwo ngombe yaku ina ihu ni urona ukienda ikure wega ni tondu riu uria ikaire ni ukwenda inyitagie ndume ati we mutiregianaga wina mahiu ma nyama riu we turakwira wathie thoko tiga guthie kuga tucumbi ni ukwenda kuongerera iria ni ukwenda nyama ciagire ni ukwenda ati agia na muruke ndingi tuika yakute riu turakwira horo wa macumbi kuma kuria gwa Vital Animal Health na tugicokereria no tuguthie na mbere na gukwira uria we ungituika ati uriithi waku ni wakorwo ukinyita thinga kuma kuria gwa Vital Animal Health thaa 3:31 mucii wa Tugi no Tana riu ni otukire we ni ukwibanga maundu maku makorwo makiri mega na nigetha utuike ati we ni wakorwo wibangite riu hari hothe ungikorwo rucine rwa muthe turakwira we na kanya onaga kwihotana twauga twambate kirima iguru tuthie kuu tukarute igongona na twauga wona twakinya kuo Ngai ni ekuheana rucine rwa muthe Ngai arokwe kaundu kau ukoretwo kiririria na arikorwo Ngai wacemania na munyaka na nigetha ona igakorwo gakiagira no riu nigetha tuthie break tunywe thota na tukunywa thota iria ikoragwo na micamo ta ya pineapple ni tukoragwo na micamo ya orange ni tukoragwo oro ndomwe na nginyagia ndimo we wendete iriku ni ukwenda iria tugaga ni amatunda matiganite fruity riu gukureke ngwire turanywa thota uria twitaga wa Mirinda na ria mwena arata wena igongona ona kana horerete handu uguthia thavari ndwikwire gacuba gaku uguthie wi mundu mukenu ona kana winyitire gaku ka Mountain Dew hihi uraruga managu terere ona kana kahurura ongerera hoho karati na nyanya niguo igie na rangi muthaka kitunguu saumu dania na itunguru niguo igie na mucamo mwega ugima mwega wa mwiri wambagiriria na kuria irio njega rumirira Food Fit thiini wa Facebook kwa meza twaweza
riu matiriri aria tene waturaga na ngima githeri ati megarurira no cabaci ko tari wacemania na pasta cia Santa Lucia iria riu irahuthika guku bururi-ini wa Kenya wega na kaitire ucio kai kuma wa 98 tukoretwo na Santa Lucia pasta atiriri wendaga gukorwo gitambia gikeno gwaku na njira iriku ndureke muna kajamu kageni metha-ini ndureke tucemanie gwire wega na wagiriru wa Santa Lucia pasta o tugithiririka muciini wa tuginotana mwambiririo nginya gatano. Ushawekelea beti yako Nshabiki.com? Kuna endless reasons za kuwekelea beti yako Nshabiki.com. Offers ni kibao. Unapata 1000% boost on your winnings ukijenga slip yako. Na in case kwende vingine, timu yako ikuangushe, unapata up to 1000% cashback on your stake. Na the highlight ni kuna 10% refund on all your low stakes za wiki kila Monday. Shabiki ina give. Changamka. Ingia Shabiki.com, seti beti yako safi na uenjoy offers kibao bila worries. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 671. Gura voucher yaku o riu kugerera paybill number 525241 account number wandike ritwa Inoro na no ciringi 100 gwitire milioni imwe. Ona ni ithuĩ tũgũgwĩtĩra ũmũthĩ arĩ Tuesday maũndũ maku makorwo makĩagĩra nĩgetha we onawe wĩigua ũrĩa Akenya arĩa angĩ maraigua. What a beautiful day. Tauga tũrambata kĩrĩma igũrũ tũthiĩ tũkerorere irathimo nĩgetha maũndũ maitũ mothe magĩkorwo marĩ mega. Nĩ wega atĩa gũgĩtuĩka atĩ we harĩa ũkĩrĩ ũgũkorwo wĩbangĩte maũndũ maku megũkwamĩte ku nĩ kaũndũ karĩkũ kwendaga gwĩka. Ithuĩ tũrakwĩra ũhoro wa kwĩbanga nĩgetha onawe wĩgwatĩre mbeca ici nĩgetha rĩrĩa tũrĩtua gwĩta mũhotani tũgĩũka kũrĩkĩrĩria rĩu arĩ thaa 3:34 mũciĩ wo tuginotana ũrĩkorwo wĩ ũmwe wa arĩa tũrĩta no rĩu tũrenda kwamba kũgita na tũragita no nĩ ngwenda kwamba woe namba ya 0788202020 0788202020 twaingĩra kũrĩa kwa MRM ĩyo nĩyo call center nĩ ũkuona Covermax tũraria ũhoro wa mavati marĩa tugaga box profile marĩa rĩu we ũngĩtuĩka atĩ wagita namo gwaku tũkwĩraga ũkigita umegita ti kũgita mweri ũyũ ningĩ nĩ kwaura nĩ matũrĩka nĩ magaca nĩ maite maĩ angona maraikarire na nĩ ũkwenda gwĩkĩra solar rĩu matikaire wega atĩ no wĩkire kelele mingi ya nini wagita ni wagita twatonya kwa Covermax kũrĩa kwa MRM nyũmba egeme ũkorwo andũ maronania gwaku nĩ kwa marauga ũrĩa gwĩkwega nĩ tondũ andũ othe nginya makĩhĩtũka marigaga kwa nyambura rĩ ndagĩakĩirwo nyũmba nĩ mũrũmeru nĩ tũrĩkĩaragia icio nĩ ciriaragio no thiri nĩ MRM technology ĩrĩa makoragwo mathondekete nayo mavati-inĩ ya kĩrĩu ĩrĩa tũkwĩraga nĩ double coat paint technology atĩ mavati mahakagwo base coat magacoka makahakwo rangi kwoguo ũkanyita ndũnũkaga ndũbĩndagi na ndumaga atĩrĩra kwaura atĩ ũgatuĩka nĩ waura magetiria rĩera rĩothe kana nĩ rĩrĩa kũhiũhĩte mũno kana nĩ hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ kũhiũ kana nĩ hĩndĩ ĩrĩa kũraura rĩu ũgatuĩka nĩ ũramenya atĩ we wĩ mũgitĩre tũrakwĩra rĩu ndũkae gũthiĩ atĩ nduka-inĩ uge ũrenda box profile ikara mũndũ ra understand ũrauga ũrenda Covermax box profile maya rĩu wathiĩ kuga ũguo tũrakwĩra mabati to mabati ũhoro wĩgiĩ maina na rangi ũgũtũra technology na mena warranty nĩ ũkuona mĩaka 7 kuma wagũra Covermax mũthenya wa ũmũthĩ ũthiĩ ũgite nyũmba yaku mangĩbĩndi kana mathũke mbere ya mĩaka 7 mokaga maka-analyze nĩ tondũ nĩ nginyagia lebo mabati mao mothe nĩ makoragwo na sign ĩrĩa ya kuonania maya nĩ ma MRM ona maya tũraria ũhoro wa Covermax nĩ ũkũrora warora ibati nĩ ũkũkora handũ hena kalogo kao nĩ kuga atĩ nĩ mao mena ũraihu ũtiganĩte kwoguo we nĩwe ũkũmenya marĩa ũkũbatara nĩkĩo tũrakwĩra ũngĩenda marĩa tũkiugaga nĩ maku we ũrĩenda ũthirwo nĩ ũgũthiĩ ũthondekerwo tũraweciria mabati ciria gwaka nyũmba tweciria atĩ gwaka nyũmba tũreciria Max kuma kwa MRM more than just a roof, it's color that lasts. Tũgĩcoka tũroka nĩgetha tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ no tũngĩgĩthiĩ atĩ iharo-inĩ na mahiũ maitũ matirĩ marakĩrĩa cumbĩ ithuĩ twega tũkĩambe tũingĩre kũrĩa gwa Vital nĩgetha ona ithuĩ tũtuĩke atĩ rĩrĩa tũrakĩaria cia ũrĩmi nĩ tũgũkorwo tũrĩ andũ mamenyete thiri ya ũrĩmi mwega thiri ya ũrĩmi ũngĩtũma ona mahiũ maitũ makorwo magĩtuĩka atĩ nĩ makĩagĩra mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ rũcinĩ rwa mũthĩ tũkwenda gũka gũkũmenyithia ũrĩa mahiũ maku gwata ũngĩenda mongerere iria marĩa namo nĩ manyama
ungienda matuike ni magira makiria ungienda nyite rwakorwo na muruke na egatuika ati ni ya tuika ni ya gwatia ndume na rwa muno ni mendaga cumbi ni uteithagiriria muno wacie irio wega ta cihe cumbi he mahiu maku cumbi maria mongereirwo wega utiganite riu turario horo wa mithemba itiganite ya macumbi Vital Milking Block ni ukwenda kuongerera iria ni ukwenda ng'ombe yaku ikwe iria na igakorwo na hinya nginya mahindi na igathondeka iria ringi ona rucio na turario horo wa Vital Milking Block ni ukuona ino nayo eihu Vital Pregnancy Block miteithie ihote gukua njau ikinyanirie gikiro yeuranwo na mirimu mihe hinya ni ukuona ni yagia njau duhe njau Vital Grow Block nigetha na ihote gukura wega ina hinya hande oneka twika ya kugia njau ingi twika ciena hinya ni kuri neno ya Vital Fertility Block ni tondu ni yakinya ida riria kwenda gukigia na gukua njau yagia muruki ndikai gutika ati ni ucokerithirie mbego maita mana matano Vital Fertility Block nacio cia nyama ni ukuona citithondekaga rewa nyama sababu ya nyama tamu nyama mzuri nyama iko na nguvu Vital Meat Block riu turakwira kuria kwa Vital Animal Health marenda gutigira ati urimi waku wa mahiu ni wagacira urimi riu waku ukwagira wamenya thiri ya Vital Animal Health ndukibange nigetha twike ati we ni ugukorwo wi murimi umwe uria umenyete maundu maingi muno na murimi we tondu riu to cumbi ati wathie thoko ati watwika ati waiga ukihe irio cia kana mahiu maku urimi wagire turauga healthy cows mean better productivity where they invest in your heart with Vital ni ngicokereria ni tuguka nigetha tunyitane na mugure no mbere direct twambe tukuririkanie kwa M-Pesa pay bill number twauga tunapanda juu ya mulima twauga tuthie kirima iguru tuthie ni tukumenya ati Ngai ni egutuhe Ngai ni ekuheana Ngai ni egututuga nike turakwira wambate kirima iguru na kwa M-Pesa pay bill number turekira 525241 account name kiugo ni inoro ciringi na igana rimwe we ugukorwo uri mbeca-ini Smarter Bundle ne eiganite wena Airtel Smarter Bundle we wi sawa waruta mbeca kuma kwa agent wa Airtel ona kana urihe kugerera pay bill uracokerio gicunje kia igana kwa igana kia mbeca iria wahuthira kuruta mbeca ona kana gutuma Riria uratuma kuma bengi-ini yaku nginyagia Airtel Money uracokerio mbeca iria wahuthira gutuma igana kwa igana twika Smarter Bundle ne eiganite amukira 30 GB o mweri ndagika magana mana cia kwaria kuri networks iria ingi ukahura thimu kuma Airtel nginyagia Airtel hatari marihi no gacokerio gicunje kia igana kwa igana kia mbeca iria wahuthira kuruta kana gutuma mbeca na Airtel Money hari o ciringi 1000 Smarter Bundles ni ciganite kuhura thimu ku browse go chat na Airtel Money hura *544# o riu Airtel a reason to imagine mawatho na mitaratara kuhuthika. Thank you very much. Mawatho na mitaratara makihuthika ithwe na ithwe guku kwa rembesha turenda guthakaria muturire waku ona ithwe no tugukorwo tugikunengereria kanya gaka ta imagine we uria ukubatara gukorwo ugika atoya kanya uingire kwa M-Pesa pay bill number wekire 525241 tauga ni 525241 account name to gwikira kiugo inoro tutume ciringi igana rimwe nigetha we nawe ukorwo ukiri mbeca-ini ine wega atia rucini rwo muthe tugigwitira mbeca tukwire nicio ici na tondu mugure wa karuirwe haha kwa M-Pesa riu twambe tukire tugithie iharo-ine with her highness her red one her beautiful one akorwo agitutwara iharo-ine. Good morning riu maniki akiwewe ati salama kuria turi guku ni kwega is good ona ithu kuria tumite ri ni kwega yes nugoka ni ndoka urio soru okiachoke ukano nduma na choice ho hago giuka ni ndoka nyoka fino ati ngiuma na choice ukano nikiria lazima otherwise ni kuzuri sana kabisa. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, amina, ametulinda, amina, ametuangalia. Wacha nikusaidie. Unataka leo heri kwa Mungu rasmi ya kazi sijipatie excuse. Karibu. Asante sana. Utwalithĩtie wega ĩ. Thengio. Tukitego gikurugi. Ndiroya atiriri. Atike. Aba tutware. Ndiro iki. Mutirajirite atiriri. Nĩ gũka na maũndũ matarĩ mo no wega mothe nĩ maitũ. Ngwire. Ndio ikora ndo nikoraga.
Koma bagite maundu mangĩ atĩ nĩ megwĩkora. Rĩu ici Wanjiru nĩkĩ? Wanjiru nĩkĩ ici citararia? Wanjiru. Thitira thaka, ndagĩra gũkorwo gĩthaka. Nĩ Tuva wa mathako. Bamba mwana mitezo tuingira iharo-inĩ na nĩ the Super Lady mugure wa Karuiru. Amathako ma arutwo a mathomo ma ũrigitani nĩ mo KMTC nĩ marambĩrĩirie guothe bũrũri-inĩ mazoni ya kanana marĩa thukuru 12 iranyita itemi magĩtabanĩrio kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa Makuyu Teachers Training College kuma mũthenya wa ira na magatirwo nginya kana ga kiumia gĩkĩ. Na Toria Victor Kinuthia aratarĩria mararugũririo nĩ CEO wa thukuru ici bũrũri-inĩ Ndagĩtarĩ Kelly Oluoch na munini wa gavana kaunti-inĩ ya Murang'a. Kwa majina ni Purity Nyaboke, Captain Moranga KMTC Football Ladies. Napenda sana wasichana wengi by the way wa join football ni poa. Juu tuko less, tuko kidogo sana wasichana wenye wanapenda football. Wengine ni uoga, wengine ni wazazi kukataa. Nĩ amwe ya arutwo arĩa manyitĩte itemi mathako-inĩ ma thukuru cia mathomo ma ũrigitani KMTC marĩa marathiĩ na mbere guothe bũrũri-inĩ. Kwa majina ni Nelson Leluma, natoka Murang'a KMTC, ni captain wa football men. Games inasaidia sana, so ukipata hii privilege unaitumia vizuri, inakusaidia kimwili, una train for better health. Mazone 4 ĩrĩa ina thukuru ici 12 maratabanĩrio kĩharo-inĩ kĩa Makuyu Teachers College mwena wa Maragwa kũrĩa ira maratabanagia mahenya na ũmũthĩ mĩbira nĩyo ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere. Wycliffe Mutai from Kinangop campus. I ran 10,000 meters. I've been doing practice so far, so good. Gĩtore yakwa mbĩtagwo Caleb Kariuki. Mpumite kaunti ya Meru, ndoma Gatundu campus KMTC na ndaya position 3 10,000 meters. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru cia KMTC guothe bũrũri-inĩ Ndagĩtarĩ Kelly Oluoch akiuga matabanagia mathako maya ĩta njĩra ya kũnyitĩrĩra iheo cia arutwo aya. And the reason why Kenya Medical Training College involves students in sporting activities is number one, to enable them to discover talents outside academic activities in the college. Nake munini wa gavana Stephen Munania na ũrĩa ũrugũrĩtie mathako maya akiuria andũ ethĩ bũrũri-inĩ kũrutithia taranda ciao wĩra na kwagaga kuoya mathako na ithako. Mathako maya nĩ magũteithĩrĩria student nĩgetha mamenye ũhoro wĩgiĩ kuruta wĩra to thibitarĩ peke yake, no na ningĩ student mamenye ũhoro wa ũnyitanĩri thĩinĩ wa different cultures kana ũhoro wa kũnyitanĩra thĩinĩ wa kaunti tofauti. Metha-inĩ ya tuba wa mathako kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Tugitigana na icio nguthi uthaki wa ndati bũrũri-inĩ na gĩtarũ-inĩ kĩa Africa Peter Waciũrĩ aramũkĩrirwo na ndũhiũ na gĩkeno kĩnene nĩ aruna ake mũthako-inĩ ũyũ hwaĩ kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta thutha wa kũhũndũka kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Waciũrĩ kiumia gĩthiru anyitĩte mbĩtĩka-inĩ cia Mundu Super Series cia ndati kũrĩa gĩkĩro-inĩ kĩa mbere ya knockout arĩkirie arĩ namba 2 akĩhotwo finals nĩ Scott Campbell. Waciũrĩ no ũrĩa ũrarĩ mũkenya wa mbere kũnyitwo ũgeni mbĩtĩka-inĩ ici araigire na arambararia bendera ya bũrũri na njĩra nene, rĩu ngumo yake gĩtamba rũraya nĩ ũthaki wake wĩkũranĩire. Nakĩo kĩrabu kĩa Magumu FC manyitirwo draw ya bao 1-1 nĩ Mũgonyoku FC kiumia kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Gĩthĩnjĩ arĩ mbĩtĩka ya rigi ya kaunti ya Nyandarua zone A. K Samuel gĩbungira Magumu gũkũ nake Waweru J akĩgananĩria maũndũ Mũgonyoku kĩharo-inĩ gĩa Karangatha Kĩhũngũrũ makĩganania hinya na Darasha-inĩ makiuma Gabati gĩbũgũ gwa gĩbũgũ na Raising Club na arĩa nĩo marĩ mbere thĩinĩ wa zone ĩno makĩambũrwo na bao 2 tarĩ macokio nĩ Kinangop Heroes akũhĩtũkĩra athaki K Peter na M Evan gĩbindi-inĩ kĩa mbere. Nacio mbĩtĩka-inĩ cia wodi ya Nyakio rungu rwa MCA Zakari Barcelona mainamirie Thenge Toto na bao 2-1. Green Forest nao makĩgũthwo hatarĩ tha nĩ Veterans na bao 3 hatarĩ macokio ciothe igĩthakĩrwo kĩharo-inĩ gĩa Karangatha Nyakio. Ngatho cia mwanya kũrĩ mũndũ gwĩtwo Gabuthia nĩ gũtũmenyithia riboti ici kuma Nyandarua.
Na kumenya ndano tuigire wadi-ini ya Kigumo guku ni kaunti-ini ya Murang'a akora betika shairafu kiumbe cia thakirwo wikendi thiru turuturu makigutha Kirere FC na bao 3 gwa gibugu kiharu-ini gia Kahariro Ground githima nao makiriga marume na bao 4 hatari macokio ngucanio githakirwo thiini wa kiharo gia githima Ground Kihoko FC nao makigutha kana makiringwo na bao 1 hatari macokio ni Kiria Ngoro ngucanio ya thakirwo thukuru-ini wa Karega Secondary Nguku FC nao makigutha Karia-ini FC na bao 1 gwa gibugu ngucanio githakirwo kiharo-ini gia githima tore menyithitwo ni mwarimu Mwangi Kirege kuma mwena ucio wa Kigumo. Nayo timu ya Jupiter Senior ngucanio cia kiurata maguthirwo na bao 1 gwa gibugu ni Kahatia muthenya wa Kiumia ari thutha wa timu yao ya Nyanake cia Junior Jupiter Academy kwanirwo Jumamothi ni Phoenix Soccer Academy kiharu-ini kia Mobi Stadium na bao 3 kwa 3 thegio kuri mundu gwitwo Gitonga wa Gacarege-ini no tumenyithitie icio. Na hau tugatiriha mohoro maito ma mathako ithaa riri tutugane cihanda thaa 5 na ndagika 10 bamba mwana michezo ogwo niguo iharo-ini gutarie njetago the Super Lady Mugure wa Karuiro. Ni tufa wa mathako na Noro FM. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ kũrĩkĩrĩria rĩu tũrarĩkĩrĩria nĩgetha tũkorwo tũkĩneana namo matamu kũrĩ mũndũ gwĩtwo Wambowi G no reke twambe tũthiĩ tũkagite nyũmba tũkũgita nyũmba nĩgetha cikare ing'emu na tũingĩra kũrĩa kwa MRM mĩciĩ mĩthaka nĩ ĩrĩa yakĩtwo ĩgacoka ĩkaheo finishing ya mabati mega atĩ andũ makiuma kũndũ maugaga wakinya hau he nyũmba ĩyo ĩna rangi mũirũ wakinya hau he nyũmba ĩyo ĩna rangi mũtune kũu nĩkuo ũgũka na nĩho tũgũkorwo tũgĩkũnengereria akanya-inĩ rĩu gaka nĩgetha maũndũ maku mothe makorwo makĩagĩra rĩu harĩa tũrĩ nĩ tũrenda ũtuĩke atĩ we nĩwe tũgũkorwo tũkĩnengereria kanya ũkorwo wĩna mbeca barivari tũrauga ũhoro wa mbeca iria tũgũkũnengereria o nawe ũkorwo ũgĩthondeka mũtũrĩre waku akĩrĩ kũrĩkia tũrarĩkia rĩu tũrarĩkia nĩgetha tũkũne mbeca na ũkũririkana kwa M-Pesa pay bill number wĩkĩre 525241 tũrauga nĩ 525241 account name Kiugo Inoro ũcoke wĩkĩre mbeca rĩu twaingĩra kwa mabati tondũ twĩna mbia twaingĩra kwa mabati tondũ twĩna mbia twambe tũrĩhe mabati maitũ tũkũrĩha marĩkũ tũkũrĩha ma box profile na to box profile ndũkauge box profile uga Covermax nimo maria nyũmba irionagwo andũ makamĩonanĩrĩria mekuraya andũ makaugaga nĩ weria andũ makaugaga nĩ kuo kũrĩa andũ makaugaga mũciĩ ũcio nĩ wang'ania ũgakenaga nginya yo gĩtanio na mũciĩ ũcio nĩ tondũ ũrĩa gũgũkorwo gũikarĩte nĩkĩo ithuĩ tũrenda harĩa ũrĩ ũgatuĩka atĩ maũndũ maku nĩ mekwagĩra na ũririkane atĩ gwa Covermax nyũmba ĩno mabati makĩtwo na double coat paint technology mena guarantee warranty 7 years magakũhe ũtungata ũtarĩ wa macenjia nĩkĩo tũrakwĩra wagita nĩ wagita magatuĩka atĩ nĩ makũrũmbũĩtie nĩ ũkũhota gũtuĩka we wenda maraihu nĩ ũgũthiĩ ũthondekithĩrio no order ũkũheana Covermax tũrakwĩra atĩ rĩrĩa ũrenda ma 2.5 meters 3 meters nĩ kũrĩ na mũnginya ma 2 meters webanga kũringana na mwako waku we nĩwe ũkũmenya ibata rĩaku 0788202020 ona no ũkorwo ũgĩtuĩka atĩ we nĩ ũgũkorwo ũgĩtuĩka wa kũhũra thimũ kana WhatsApp we ũrenda mabati marĩkũ nĩ box profile hapa tunakwambia wagita ni wagita MRM ni murata waku wa mabati na kwiraga Covermax more than just a roof it's color that lasts ukiweka umeweka ni kulikia turarikia kwa M-Pesa pay bill number gũkũ nĩ kwa tũrenda gũka gũkũnengereria mbeca na twakũne mbeca maũndũ maku megũkorwo makĩrĩ mega nĩ wega atĩa angĩgĩkorwo we harĩa ũkĩrĩ nĩ ũgũtuĩka nĩ wahotana na maũndũ maku makorwo magĩikarĩte wega nĩ wega kũririkana atĩ we rĩu harĩa ũkĩrĩ ũgũkorwo we ũmwe wa arĩa megũkorwo magĩtĩrwo mbeca tũraria ũhoro wa mbeca rĩu rĩrĩa twĩ haha ndũkae gwĩtĩkĩra gũtigwo na thutha ndũkae gwĩtĩkĩra gũkwama ndũkae gwĩtĩkĩra gũtuĩka atĩ we rĩu harĩa ũrĩ ndũngĩhota gũtuĩka nĩ wonania kĩndũ hapana sasa pesa tuko nayo na pesa ambayo tuko nayo ni kwa M-Pesa pay bill number turekera 525241 account name tugekera Kiugo Inoro gatũma ciringi 100 maũndũ maku magagĩkorwo makĩrĩ mega turenda gwetha mũhotani
yaga o muthenya uri uraria nyeni nyingi noguo kugia na ugima mwega wa mwiri. Food Fit marateithĩrĩria aciari kuhe family ciao irio cirateithia kwagĩrithia ugima mwega wa mwiri. Rumĩrĩra Food Fit thĩinĩ wa Facebook kwa meza twaweza. Smarter Bundle nĩ ĩiganĩte. Wĩna Airtel Smarter Bundle we wĩ sawa. Waruta mbeca kuma kwa agent wa Airtel ona kana ũrĩhe kũgerera paybill, ũracokerio gĩcunjĩ kĩa igana kwa igana kĩa mbeca iria wahũthĩra kũruta mbeca ona kana gũtũma. Rĩrĩa ũratũma kuma bengi-inĩ yaku nginyagia Airtel Money, ũracokerio mbeca iria wahũthĩra gũtũma igana kwa igana. Tuĩka smarter. Smarter Bundle nĩ ĩiganĩte. Amukira 30GB o mweri, ndagĩka 400 cia kwaria kũrĩ networks iria ingĩ, ũkahũra thimũ kuma Airtel nginyagia Airtel hatarĩ marĩhi, na ũgacokerio gĩcunjĩ kĩa igana kwa igana kĩa mbeca iria wahũthĩra kũruta kana gũtũma mbeca na Airtel Money harĩ o ciringi 1000. Smarter Bundles nĩ ciiganĩte kũhũra thimũ, browse, chat na Airtel Money. Hũra *544# o rĩu. Airtel, a reason to imagine. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Ongerera mũigana wa nyeni iria ũrĩaga o mũthenya. Ũrĩa ũrarĩa nyeni nyingĩ noguo kũgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Hau niho tũrĩ, maũndũ nĩ mega rĩu, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, turenda kuga rĩu kwaheria kuonana, no kwaheria kuonana itakujaje bila pesa. Kwa M-Pesa pay bill number turenda gwetha mũhotani na ngũhe ndagĩka cia mũthia cia gũka kũrĩkia. M-Pesa pay bill number turauga 525241, turauga 525241, account name tũgekĩra kiugo Inoro, tukauga haha niho rĩu maũndũ mekwagĩrĩra nĩgetha ona ithuĩ tũgĩkorwo twĩ mbeca-inĩ. Nĩ wega atĩa ũgĩtuĩka atĩ we rĩu harĩa ũgũkorwo ũkwamĩte niho maũndũ maku mothe megũka magĩrĩire, nĩ tondũ rĩu nawe harĩa ũkĩrĩ ũndũ ũrĩa ũkũbatara gwĩka no kuoya thimũ ĩyo yaku ĩtahũra mbica, ũgĩtuĩka atĩ rĩu we nĩwe tũreta, we nĩwe tũkũne mbeca ici, namo maũndũ maku makorwo rĩu makĩrĩ mega o kwagĩra. M-Pesa tauga nĩ pay bill number 525241, account name kiugo nĩ Inoro ciringi igana rĩmwe. Haha kĩrĩho tũrenda ũtuĩke atĩ we maũndũ maku megũkorwo makĩrĩ mega o kwagĩra. Hello. Hello. Jane. Sasa. Karen mama naongea mahali hapa, nitamwambia nie. Woi, mwambie chukue simu tafadhali, tumempigia kutoka kwa Inoro. Kutoka kwa Inoro. Munampatia mwera ni Inoro atigane na icio ingĩ ciothe. Hello. Jenny. Gai, no thiũkarie na thimũ ĩngĩ ũkĩmenyaga Inoro nĩ rĩroka. Nĩ akĩrĩ kwa Inoro akĩrĩ nyoksi. Jeff ni amba kuma nĩ nyoksi wĩ studio kwa ihinda rĩrĩ kama mi. Hingũrĩra atĩ ng'ambie Inoro. Ndo hingũre Jane witũ no kĩhingũra ũnjĩra wĩtagwo atĩa.
Nima Jenny. Guy dina gamba ndekira Inoro. Inoro. Jenny wetagwo Jenny o. Jenny wa Serena yukaga Jenny wangu ile twaria mami. Yukaga Jenny wangu ile twaria mami. Twaria mami ile wangu ile wetagwo Jenny wa Serena. Wetagwo Jenny. Riu nie ndoka ni tondu ni ngwendaga twarie nawe. Atire ona ndirakienda gukugamberia ni tondu riri utaragitikia igwe rwimbo. He ore ona igwe Jenny akiriho ndirenda gukunengereria mbeca rucini rwa mothe ni ukuingirite thimu-ini yaku kware mbeca. Ni ukuingirite kware mbeca maisha. Nake Ngai ndangĩrekorire maruo. Nini aroya agatwĩra atĩ ngamũraria na ngamwĩra ndũmwĩre akire. Matamakanĩire agwo Jenny witũ wĩ mwena ũrĩkũ? Rũirũ. Ehe. Karũgũrũ ngĩhoe mũno ngũkĩgerera hau ũmũthĩ twaranĩrie mami witũ. Rĩu rĩ niĩ ndoka nĩgetha ngwĩre Jenny witũ nĩ tondũ nĩ ngoka Rũirũ thoko nĩ ngũgwetha ndĩrenda gũkwĩra nuthu mirioni rũcinĩ rwa mothe nĩ ciaku. Ni nuthu mirioni 500,000. Haro. Haro horo waku. Wi muthuri wa itura. Na ngurokete guku mutumia uyu. Ehe. Ndina bata wa kumuona na ngauga kĩigua ndagĩkena. Nĩ wakĩigua rĩu narĩo Inoro nĩ rĩacera koguo mũtumia ũcio uma mũrathime kuma rũcinĩ. Allo. Koguo nĩwe mũthuri wa itũra mũkwaragia nake nĩkĩo ngwĩragwo ndangĩoya thimũ. Ire kĩarĩre nĩ gĩkeno tondũ nĩ maithori ma gĩkeno rĩ. Na tondũ ehe. Na ndina gĩkeno na nĩ ndacenda nĩ mũnjaru gwakwa itũra gũkorwo akĩhotana kwa Inoro. Thank you. Ngagĩcokia ngatho na ngĩkiuga Ngai witũ no mwĩhokeku. Nĩ ngũka kũmacerera ona niĩ ndakĩigua me hau Karũgũrũ baba witũ. Thank you and God bless you. Mwire congratulations Ngai wake nĩoka. Asante etagwo Jenny nĩ tũgũthi kũmenyana nake ũmũthĩ tondũ ndakĩigua nĩ wa gwitũ nja na tondũ mũhĩa wa Maina nĩ ethagathagĩte tũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ithuĩ rĩu tũrenda gũkũneana moko-inĩ ma Wambui G mũtwarane niĩ njĩtagwo Nyox wa katahandũ-inĩ ha Jeff Korea rĩu ũrĩa ũcomokire oro hanini tũgacemania rũciũ Ngai enda. Congratulations nĩ thaa 4 cia rũcinĩ. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 4 ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Akenya nĩ mahinyĩrĩirio mathiĩ na mbere kũnyita itemi rĩao harĩ ũramati wa marĩa matũrigicĩirie nĩguo kũhũrana na mathĩna ma gũcenjia kwa rĩera. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo hĩndĩ ya mũthĩ wa kũririkana mũtigaire Profesa Wangari wa Maathai ũrĩa warĩ njorua ya gũtetera ũramati wa mĩtitũ. Mwandĩkĩtwo gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, Jathani Kamau nĩwe ũratũtambũrũkĩria ũhoro ũyũ. Amemba gĩkundi kĩa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie kĩa Green Belt Movement nĩ marutĩte rĩtana kwĩ thirikari na mũingĩ kũgitĩra mĩtitũ. Magĩtongorio nĩ Job wa Iregi maugĩte wanangi wa mĩtitũ na njĩra ya gũtema mĩtĩ na mĩaki nĩ ĩkoretwo ĩkĩhianĩka bũrũri-inĩ ona thengia wa kambĩini ya kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie
matũrigicĩirie. Ihinda rĩhĩtũkĩte nĩtũkoretwo tũkĩona mĩaki mĩingĩ ĩgĩkĩka mĩtitũ-inĩ itũ, na tũkona nginya ũcini wa makara wongererekete na inene mũno, na tũkoretwo tũkĩũrania ta stakeholders kana andũ arĩa mekaga maũndũ maya nĩ atĩa tũngĩka nĩguo tũhote kũhonokia mĩtitũ itũ. Tũrona no nginya tũnyitanĩre na thirikari nĩgetha tũhote kũhonokia mĩtitũ itũ, no nayo thirikari tũramĩra atĩrĩrĩ nĩyo ĩna mandate ĩrĩa nene mũno kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire kũgitĩra mĩtitũ ĩno itũ. Kwĩna watho mũingĩ na mawatho mega mũno, no nĩ thirikari ndĩrĩ na goodwill. Mĩtitũ ta wa Karura nĩ magakorwo makĩrĩo wa kabara mũtitũ-inĩ wa Karura na makĩrĩo wa kabara mũtitũ-inĩ wa Aberdares. Rĩu mwarenga mĩtĩ mĩnini wĩnayo rũciũ rwitũ rũgakorwo rũhana. Mwandĩki wa ikundi kĩu Kimamo Cyrus augĩte wona makinya ma ihenya ma gũtacũkio rĩera rĩgũthiĩ na mbere gũthũka gũkũ bũrũri-inĩ. Tũngĩkorwo tũtikũhanda mĩtĩ ya kĩmerera nĩ ũndũ wa kũgucia rĩera rĩrĩa rĩũru kuma rĩera-inĩ rĩrĩa tũhuhagia, nĩguo kũgĩa na maũndũ mamwe maritũ mũno ma mĩrimũ ona ma kwaga irio, kũgĩa na riũa o nĩ ũndũ wa kwaga mbura. Climate change kana ũhoro wa rĩera kũhũrana na kũruta mĩrukĩo mĩũru ĩgũkũ thĩinĩ wa rĩera ritũ, no mũhaka tũhande mĩtĩ na tũhande mĩtĩ ya kĩmerera. Makĩria megũkũ Nairobi maugĩte ona thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa President William Ruto ĩgĩtanya kũhanda mĩngũrwa ya mĩtĩ bilioni 15 gũkinyia mwaka wa 2032. Ũndũ wa mbere na wa bata nĩ kũmenyerera mĩtitũ ĩrĩa ĩkuo. Nĩ kũrĩ mĩtĩ ĩtarĩ ya kĩmerera na nĩyo ĩtagwo plantations. Mĩtĩ ĩyo ĩmwe nĩ thũkĩtie environment tondũ nĩ nyuĩte maĩ maingĩ mũno, na yanyua maĩ maingĩ njũĩ citũ nĩ ikũhwa. Eucalyptus kana mĩbaũ kana mĩnyua maĩ Gĩgĩkũyũ mamenye mĩtĩ ĩyo nĩ danger harĩ environment. Ta green belt tũtihandaga mĩtĩ tu, ithuĩ no kũrĩa tũkũragia mĩtĩ. No mũhande mĩtĩ 15 billion na andũ marenge mĩtĩ 30 billion. Nĩkĩ tũreka? Twaga kũgitĩra mĩtitũ ĩno mũthĩ tũrĩa wangaria tũratwĩraga rũciũ tũkaga kĩruru gĩa kwĩgita na tũgakua nĩ ũndũ wa ng'aragu nĩ ũndũ wa kwaga. Ngeribo Trainoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Njĩtagwo Jathan Kamau. Ũteti-inĩ rĩu na arũmĩrĩri amwe a mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ monekanĩte gũtukanĩrwo nĩ mwerekera wake wa kĩũteti kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ. Aikari arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ maroiga ikinya rĩa Odinga rĩa kũingĩra thirikari-inĩ rĩa ya kũmũhaka ndoro maroiga nĩ arĩkĩtie gũtua matua make thengia gũkorwo no aratuĩkania icigo-inĩ imwe cia bũrũri akiuga nĩ arũmĩrĩri ake araranĩria nao mbere akinyanĩirie itua rĩa kana nĩ kũnyitanĩra thirikari-inĩ ya mũgathe William Ruto. Tulianza na irreducible minimums, that is 2013. Amezunguka na hiyo gunia ya irreducible minimums mpaka saa hii amefikisha miaka 80, bado tu hizo vitu anazifuatilia. So kwangu mimi mambo yenye alikuwa anaongea hayasaidii lolote, sababu yuko pale pale. Huwezi kuniambia uko ndani ya serikali na una complain about the same government na unakaa na rais kutoka asubuhi mpaka jioni. Ile mradi aliweza kutoa watu wake kuingia kwa serikali, yumo ndani ya serikali kwa sababu wale wangwana bado ni members wa ODM. Mikutano yake na mheshimiwa Ruto pale State House tuliweza kuona yule private lawyer wake bwana Mwangi na wandani wake kama Juneti, basi pale ni deal ilikuwa ishafanyika. Labda akatoa mwelekeo pinzani ndio tunaweza kuongea, lakini kwa sasa hivi as we stand yuko ndani ya serikali na matamshi aliyosema si mageni. Mimi naona matamshi yake yalikuwa yako very smart kwa sababu akiwa ataonyesha watu anaenda mrengo fulani ama ataonyesha watu kwamba analalia upande fulani, huenda ikawa na athari kisiasa. Sasa nafikiri alikuwa anajaribu kuplay smart kisiasa kwamba asionyeshe watu yeye analalia pande gani, either upande wa government ama upande wa wale wengine ambao wamejipanga kwamba wanataka kutoa government, sababu muda bado ni mrefu. Sasa kama amekataliwa Kenya mara 5, Afrika imemkata, Raila anataka nini nyingine? Kwa heshima na taadhima, haende nyumbani kwake angalie wajukuu. Aachie generation mpya kama akina Babu Owino, akina Sifuna, akina Didi Nyoro, akina Peter Salasya. Vijana nguvu mpya wanakuja. Raila astaafu kwenye siasa. Hata mmoja aliondokea, Kibaki aliondokea. Ja bũrũri batoni ya ekinaĩ arĩa makoretwo makĩrũa na thirikari ya bũrũri wa Sudan rĩu nĩ macukĩirwo mahĩtia ma gũtabania ciĩko cia ũnyamarania ta kũnyita ciana cia ũkũrũ mũnini kĩa hinya. Ũhoro nĩ kũringana na riboti ya ica ikuhĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa gũtetera ihoto cia ciana rwa UNICEF. Maumĩrĩra maya maronania nginyagia ciana cia kuma mwaka ũmwe nĩ ikoretwo ikĩnyitwo kĩa hinya na harĩ ihinda rĩa mĩaka 2 ĩrĩa bũrũri ũcio ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ mbara. Nginyagia rĩu ciana 221 nĩcio ciandĩkithĩtio kũnyitwo kĩa hinya mwaka mũthiru, ona gũtuĩka namba ĩno ĩrerĩkana ya gũkorwo ĩrĩ nene makĩria. Ũhoro
wa kĩeha ũronania ciana 16 harĩ iria inyamarĩtio kĩmwĩrĩ, nyingĩ ciacio nĩ cia thĩ wa mĩaka 5. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ tũkũrehere wona ciarĩkia kwĩhanda ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa thaa 5 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũingĩre rĩu biacara-inĩ na Jathani Kamau njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Amukira ngithi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mani moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Thirikari nĩ yũrĩtie arĩmi a ngano arĩa mena magetha mao kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ kumatwara makũmbĩ-inĩ ma irio nyũmũ NCPB. Nĩ kinya thirikari iratanya kũgũrĩra arĩmi ngũnia 321 cia ngano iria matendetie. Ũyũ nĩ Mutahi Kagwe, Minister wa ũrĩmi na mahiũ. Consequent to that agreement, the wheat being held in the port is also effective tomorrow, cleared for uptake by the owners who have got who are paying damages unnecessarily because of this confusion that is in the industry. The National Cereals and Produce Board will proceed to sign an MOU with the millers how to proceed forward now and in the future regarding similar circumstances that may arise, so that we can have a permanent solution to any of these problems. Kagwe gwete kambuni cia gũthĩa ngano iregĩra ngano thĩinĩ wa makũmbĩ ma NCPB kũrĩ na arĩmi matanyĩtwo kwamũkĩra mbeca ciao gatagatĩ ka thikũ 14 na 21. Minister nĩ acokete akaruta mũkana mũhiũ kwĩ arĩa megũkungia wara wa kũingĩria ngano ya kuma nja wa bũrũri na kwenderia makũmbĩ ma NCPB akiuga nĩ megũtacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho. Ngorono ya wonjoria. Mũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ cia ũigithia David Bonyo nĩ arutĩte mũkana kwĩ arũgamĩrĩri a SACCO arĩa maragumia mbeca cia memba ao. Akĩrĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa 54 wa oro mwaka wa SACCO ya Harambee, Bonyo augĩte thirikari nĩ ĩragathĩka mĩtaratara ya kũgacĩrithia makĩria ũramati wa SACCO bũrũri-inĩ. What we are encouraging is we don't want SACCOs to have creative accounting whereby they are bowing to the pressure from members to pay dividend that is not realistic. We want SACCOs to pay realistic dividend, what they have been able to realize out of their bill. We are amending our legal framework, and this bill is trying to bring in a lot of issues on governance, because governance is one of the case points that we have realized that we must fix. Mũnene wake mũikarĩgĩti wa Harambee SACCO Macleod Malonza nĩ atĩtĩrithĩtie makinya marĩa matacũkĩtie ma kũgitĩra mbeca cia memba ao ona thengia wa mathĩna marĩa maragũmĩra SACCO. I want to assure members that the monies which were in Cusco, they are not going to affect anybody else's return, and that must be very careful. And we need to also to look at what is it. Cusco has gone down, people have lost money, but that money, if you look at all those SACCOs which were there, they are paid a return. This is also a wake-up call for, that is a national association which we put money in belief, and we are going to resurrect it. But I will tell the cooperative movement, we are more stronger than ever before. Ngorono ya wonjoria. Nyama ya mbũri nĩ yambatĩrĩte thogora rĩrĩ etĩkia ndini ya Gĩithĩramu marakũngũĩra mweri mũtheru wa Ramadhan. Thĩinĩ wa icera ritũ nduka-inĩ cia kwendia nyama kana ithĩnjĩro-inĩ wonanĩtie thogora wa kilo ya nyama kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe wambatĩrĩte kuma ciringi 500 nginya ciringi 700. Rĩu arĩi a nyama maracũngĩrwo kũrika mũhuko makĩria nĩguo mahote gũkinyia mbeca cia nyama iria marenda kũgũra. Chakula iko juu zaidi, hata kilo ya nyama sivyo ndivyo tulikuwa tunanunua last year. Hata tunashindwa vile namna ya kupata futari, ni ngumu sana, na uwezo wetu, mfuko zetu hazitoshani. Kwa kusema ukweli, haimaanishi wapandishe bei ya chakula juu mtu kufunga kutoka asubuhi mpaka saa 1 hajakula kitu yoyote, hajakula lunch. Maskini kale ka pesa ambaye amejiwekea akifika kwa butcher kununua kitu anashindwa, bei ya vitu gharama iko juu sana. Na mashino moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria ũhareherwo nĩ Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe.
we mwana uri ko Phyllis Kirinyaga County very good taboreke shirwa ko hedeto ya kire gatuma tukuhurire rucine Phyllis morning my sister Morning to you. Reu Phyllis we wauga ukirire tene na tuona ukirire na washera kwa rembesha niguo Njikire kalanga sera nyingo zote. thank you ndukire na ngiri komithi moine Asante sana, Mungu awabariki. Barikiwa sana. Barikiwa na siku njema. Nyeni cia ngirini iria cie mathangu marie ni icamaga wega ingirugwo uria kwagirire. Ongerera hoho, karati na nyanya niguo igie na rangi muthaka, kitunguu saumu, dania na itunguru niguo igie na mucamo mwega. Na to mucamo mwega tu, ni makagia na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Rumirira Food Fit thĩinĩ wa Facebook. Kwa meza twaweza. Rĩu kwĩna njĩra nyingĩ na cia naihenya cia gũtũma mbeca kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha kana UK nginya gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. No ũtũmĩre andũ a family kana arata mbeca kuma UK kũgerera Likewise, Wave, Payoneer, World Remit, Remitly, Lemfi na TapTap. Ici nĩ njĩra cina ũgitĩri na ũmenyereri mũnene na iria igathiri ciaku itirĩ na marĩhi ma njoherera na ciĩna ũtungata wa naihenya. Thirikari ya kaunti ya Murang'a itongoretio ni Governor Dr. Irungu Kang'ata manyitanire na bodi ya kuramata iria niyo Kenya Dairy Board hamwe na anyitite miange a urimi ni maretera arimi othe githomo kinene kia urimi wa kiriu kuria Kenyatta Agricultural Training Center Marira Farm Kigumo Jumaa ya tariki 7 na Jumamothi ya tariki 8 mweri wa gatatu mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ o muthenya. Utaaramu wa kiriu wa urimi mwega wa mimera na mahiũ ni ũkuonanio. Indo ciothe cia urimi ni ikendio na mathogora mabacĩrĩre na kambuni iria igwete cia indo thuranĩre cia urimi onacio nĩ igakorwo kuo. Ukai inyuothe mwĩonere na mũthome ciĩgiĩ urimi mwega wa kĩrĩu kuma kũrĩ arutani marĩ gatũ. Gĩthomo gĩkĩ gĩtirĩ na marĩhi. We mwega rucine Muno. Njitagwo Jeff Kuria. Ai irathira rabolewa ni Jeff Kuria. Tareke twaria na nyoka vya Faith Eithu asu tuoka Mungu wangu ngai wekere nyagako kagumo Faith ni mwathani ciare osata ndogire atere kangeita no iranguvereria mwathani umuthi ri we niwe muhotani wa ciringi 500,000. Mungu wangu Jehova mwega matwine ngai arogoco mwathani Arogocio muthamaki arogoco. Muremi wa ng'ombe cia iria ukihe ng'ombe ciaku cumbĩ wa Vital Block ubatie gutukania kwa muhiano Milking Block ugatukania na Vital Maziwa, Growth Block ugatukania na Vital Ndama, Pregnancy Block ugatukania na Vital Dry, cumbĩ wa Fertility Block ugatukania na Vital Joto, na guo cumbĩ wa Meat Block ugatukania na Vital Nyama. Wakigia niki ni tondu ati gwaku kwina nduma kota igwite ohoro mwega wa Home Plus ona undomwe na Home Plus Pro kuma gwa Sun King ni tondu wa utheri nyomba uhote guchaji thimu yaku uhuthie biro cia thitima o rucini tukihagaria reke tugagukundia ici cia Sun King uikare wibangite rucini rwaku ni rwega nie njitagwo Mbui wa Githongo kuma kwa Inoro. We twaheo ritwa riaku rimwe witagwo Gilbert yu Ndungu wa mugunda eku Moro ha itura ririku Moto Moto riu we wi murimi kana wikaga atia kuria Moto Ndio ng'ombe na direre kwa buda na ithuĩ twakiona no urahanga kuria kwa Rembesha no nginya ngegeria tondu riri nginya kwa ria ngaonera akire guo riu icio wina cio githe ndurona ni igukuhorangiria meciria thengio nani ni ndakena ni kwa ria Githongo niguo na ngũnyite ũgeni gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugi no tana Inoro FM cihandĩte wega thaa 4 na ndagĩka 16. Good morning, ndĩrehoka nĩ ũthiĩte wega mũno, ndĩrehoka nĩ twahagaria mĩro hamwe nawe na mũndũ gwĩtwo Jeff Kuria na Nyox Wakata. Rĩu twaingĩra gĩthai-inĩ gĩa gũthĩrĩrĩkanie na niĩ ndaingĩra njĩtagwo Mbui wa Githongo mwana wa mũthamaki. Ndĩ na gĩkeno kĩingĩ mũno makĩria gĩkũnyita ũgeni ona kũrĩ Ngai wakwa ũcio ũhete mũthenya mwerũ ona wa gũkenera maũndũ marĩa maingĩ mega aigĩte mbere-inĩ yakwa. Ũkatũmũgoca twĩ hamwe, ũkatũmũthathaia twĩ hamwe gũkũ ũndũ ũcio nĩ twendete na nĩ twĩkĩrĩire mũno
muno ona riu ningi maria mothe tukorwo tugika tukimaige mbere-ini yake ni ngwihoka muthenya waku ni ugutinda wi wa irathimo haria waroka ndukainuke guoko gutheri reke ungituika wa kuona kiria giothe ungikorwo ukimatha muthenya wa umuthi ni atiriri rucini ruru tondu ni twakiana twaheo irathimo cia nyene hatiri undu ungi tugwika o tiga gwituma thiini wa mawira maria turaruta na tungigweka wabici kahinguritwo kangi tugatengera kuo tugatigirira menyaka itu ni turageria kuria guothe tungikorwo tukimionera tariu ndi kuria kwa Rembesha Maisha kuu ne ndiramenya maundu maingi muno no nginya mangiko magithie magirite muthenya wa umuthi ni muthenya mwega tondu tariki nya mweri wetatu niguo wa muritwo waku we gutuika ni ukwihotanira mbeca bari o tiga hi wendire kwiruta nja ya muthako na tondu ni njui wi mundu mugi wendure wa kiruka kiu gia kweyeheria haria ungihotanira ri guthuka haria na ihenya he paybill number 525241 ene ndi kwaria ndiraria kana karwimbo ndiraina kana voitere kana atia 525241 Ndigienda otinde ukiuria ni uriku wanyu gukuonera njira ya gukorwo kiona mbeca ciaku cia muthenya wa umuthi ciana ciaku ikuria ki icio nicio ciuria ndera tukorwo tugicokia kuu na njira huthu muno makiria koguo ni no nyende ukorwo ukiguthuka hau wigurire vocha riu nigetha twirani atiriri andu 10 na ndagika 10 no monerwo 10,000 macokio ni ati ni no monerwo koguo ko ni ukuhota ukorwo kinyite ri ni wambui wa githongo gucoka haria thefo na ngukorwo ngihura thimu toria we huraga na ngunengererie mbeca ciaku na ndingetigwo ndina uru na ngukunengerera mbeca icio roho safi koguo na haria iguthie kurutithio wira nie ne njui ni ikuruta na njira iria yagiriire ndagitie andu 10 nigetha gikinya thaa 4 na nuthu ukorwo nawe witiari gukorwo kiamukira mbeca ciaku riu uguo hitukitie ndagika 18 reke ngikuone ugituma reke nguone kuria kwagiriire tondu mawanjira ne ngugeithia na ne ngukugeithia niwe ndingikunuha no korwo takinyite mwena uri ungi tamaka no hari giaga thina mundu wakwa hiuka nigetha ngunengererie indo toni ciaku we kwa njora tindiko hau no cio kwa njora tindai kuhurira thimu cia ukugia eno cio twikire riu egutinda akirugamia andu itura rigima mamenyithira we na mathiri make ni uri kwa cio riu kwa njoranira kuu uguo te ciana ciaku iria ingi iracokirie thukuru na waku ndaracoka tondu ndukoragwo rihite bithi ndenda conoke rucini ruo muthi mundu ucio ungikorwo akigerera gacira kau tondu Ngai ni woheanaga na ni watumbire na tuigite guku ithuothe twi ena mubango na ithui koguo hiuka na ni akuwe akumenyira uri ndaya maitu wanyu ukira atia utindo kigura guoya atia utindo kimaka atia utindo kirira maundu macio mothe matire na njira mangihota ukorwo magiguteithia ya kuona umatho waku wa umuthi no ungiukira uge ni nguruta wira hau naho Ngai ndangicoka na thutha ni endete muno kurathima wira wa muko ma mundu na ni undu ucio ekurathima waku ikiro-ini iria ciothe ugukorwo githie ni tuthie tuhiukite guko ni muci wa Tuginota na Inoro FM kaina ndagika 19 wina ndagika 11 Muge ni mutare Inoro FM haya weka kaende na handi haria ngwiraga tuguthie tukihiukite na maria mangi mothe membere-ini itu mucio wa Utuginota na guthie kuria gwa Citizen duka ni kwiyenda tondu riu koguo guthie ugura indo na thogora mubashirire eni ate turaiga hinya *487*5# nigetha ugathie ukahituka na kindu egwitwo mama soko ni package njega muno makiria guteithia kugura thukuma ciaku na ciringi 25 handu ha ciringi 35 hena thibinaji ukwenda na ciringi 25 handu ha ciringi 35 na cio karati ri kirwe monengerwo na igana ria kenda ugoitheirio kuma igana rimwe ria 20 ni tondu ragurira hale ha Citizen duka twakwira hinya *487*5# ukugura urihe ucagure package yaku uge ni quick mart iri kuguthi kugura indo ciaku tamaka ucoka ugere hale account-ini ya Citizen duka uthie woe mirigo yaku upakeirwo wega anga hauti handu hega nie ngio ni uraigua mwago aya tuthie kuria gwa Shabiki goko nakuo maundu mokite wega ureciria ate wendo no gurakire iguru na mweri wa February gwa Shabiki maundu maikarite mari iguru tondu na nginyiragia ndaika eno no turakugane rugano ruria mweri ucio wa wendo andu 300 marombokirie tutege na maratuika mundu ni ruka na ngiri ani undu wa gukorwo maigiriire beti nyingi hari oitha Brian na Maxwell ni maiguite mwago tondu makuitwo na ndege ya Shabiki magakenerera dina mukawa-ini umwe wa gikiro kia iguru na gaturu kohoro maraumagario na kimanjika gia ciringi 500 ndukari
kũriganĩrwo atĩ beti ciao nĩ iracangĩire hanene harĩ ũhotani wao. Nake Jane nĩ aregwatĩire kĩmanjĩka gĩa ciringi nuthu milioni. Rĩu wiki ĩno tũretha mũhotani wa Bieta wa ciringi 500,000 na tondũ nĩwaigua harĩa na ngiri-rĩ ndũtue itua rĩega rũcinĩ na we ũkinyĩtie mĩaka 18 na ũhoro ũyũ nĩ waku tondũ gĩũthi gĩkĩ gĩthakagwo nĩ andũ makinyĩtie mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ na nĩ gĩtĩkĩrie nĩ BCLB license number nĩ 428. Tũgĩthiĩ kũrĩa gwa pata ona kuo gũkĩrĩ ona mũbango mwega na mũbango ũigĩtwo nĩ ũndũ waku mũndũ wakwa, koguo ndũkae kwĩmunyũkithia harĩa hothe ũngĩtuĩka no ũtuĩke wa kũhotana. Gwa pata gũikaire atĩa wa boy Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Gũkũ maũndũ mothe mega nĩ maroneka tondũ rĩu ona warĩkia kũingĩra gwa patapata.com ĩyo yandĩkithia rĩu ũramba kanyitwo ũgeni na bonus ya 200%. Mũthenya wa Jumamothi nĩ ũkahũra maita merĩ kĩrĩa waigĩrĩra rita rĩaku rĩa mbere na tũgacoka tũgakwĩra rĩu wona mũrata waku ũkanake nĩgetha onake wamũrehe tũgakũhe kĩndũ gĩgwĩtwo bonus ya 100 bob na ũkahota gũkorwo ũgĩthiĩ gũcitwara kũrĩa mĩthako-inĩ yaku. Kũmwĩtwo kũgera harĩ referral link na nĩ ekũhota gũkorwo akĩingĩra eyandĩkithie na igĩrĩre. Rĩu wagĩkinya gũkũ nĩ ũgũkora mĩthako ĩtiganĩte ya casino, virtuals ona kĩndũ gĩgwĩtwo crash. Waingĩra gwa patapata.com ũkũingĩra ũthake ũhotane na ũcokere o rĩngĩ. Ta mũtugo nĩ mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 18 na gũthiĩ na igũrũ na patapata nĩ njĩtĩkĩrie nĩ gaterebo nĩ BCLB license number nĩ 447. Tũkiuma hau wathi wakũra wongagĩrĩrwo ũngĩ nĩguo gũkinyĩria mwago makĩria na gũkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere. Rĩu ceceni yaku nawe ya Inoro FM nĩ twĩkĩte mogarũrũku tabarĩra-inĩ citũ. Tabarĩra ya kũihũria kwambĩrĩria thaa 8 nginya thaa 10 ũrĩrehagĩrwo nĩ Joy wa Macharia na Njomo wa Nyathira. Tabarĩra ya showa ũrĩrehagĩrwo nĩ Njũgũna wa Irimũ na Karwĩmbo Mũkũrinũ kwambĩrĩria thaa 10 nginyanagia thaa 2 cia ũtukũ. Naguo mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 nginya thaa 7 tũkaingĩra tabarĩra-inĩ ya Praise and Worship tũgĩterevwo nĩ Nyox wa Kata. Tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inoro FM mũthenya wa Kiumia nĩ kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ ũrĩrehagĩrwo nĩ Jeff Kuria. Macio na mangĩ maingĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere ũkĩmamũkagĩra gũkũ mũciĩ-inĩ wa ũtugi no tana Inoro FM na nĩ tũragĩkena mũno makĩria rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera maũndũ maya mothe merũ na mogarũrũku tũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria maingĩ mega na mathaka menjira nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩmaigua o ũrĩa tũrathiĩ na mbere. Mũciĩ ũyũ wa ũtugi no tana Inoro FM na nĩ hĩndĩ cihandĩte wega thaa 4 ĩna ndagĩka 23. Huria kĩrĩkanĩro gĩaku nĩgetha twambĩrĩrie tabarĩra mũndũ wakwa no ũririkane ĩgĩkinya na nuthu nĩ ndenda ngũnengererie mbeca baribari. Are you ready? Jetereire muno nyone kana we ni ũrĩkĩtie gũkorwo gĩkinya jetereire ta wĩra nĩgetha nyone ngĩkũnengereria mbeca ciaku gũkũ mũciĩ-inĩ wa ũtugi no tana Inoro FM na hatirĩ ũndũ ta nganja mũndũ ũkinyĩte mũndũ ũgĩrĩte indo ciake no nginya akanengererio kũringana mũnyaka wake ũrĩa athiĩte na mbere na kũũcaria. Harĩ andũ 10 na ndĩrona nĩ jetereire andũ angĩ ta 6 ũguo koguo geria imuhiũhe thaa 4 na ndagĩka 24 nĩ gũkorwo ngĩka nduru yakwa ya mbere thaa 4 na nuthu na ndiĩkĩria hau koguo kaba ũngĩkorwo wĩ mũtaratara-inĩ wekwa njora igua tindĩkĩtwo nĩ maũndũ mũno ndĩrenda ũhiũ harĩa he 525241 nĩho tũrathiĩ tũkĩgũraga vocha citũ. Mũthĩ ona ndikwamba gũkorwo ngĩgwĩta atĩ ngwanĩre nĩgetha ũke tũkũrika mandĩko-inĩ tondũ nĩ njũĩ onawe wĩ mwĩtĩkia, nĩ njũĩ onawe nĩ wendete Ngai, nĩ njũĩ ona nĩwe ũigĩte arĩ mwĩhoko waku, nĩ njũĩ hau nĩho ũrenda gũkorwo ũkĩonera mũnyaka waku koguo reke ngorwo ngĩgũcemania nawe ũkĩgũrĩte vocha yaku. Vocha ĩmwe no igana rĩmwe harĩa he paybill number 525241. Andũ 6 tũtigũikara haha gĩceceni-inĩ gĩkĩ ĩhĩ tũgũthiĩ na mbere na tabarĩra itũ nawe ũkorwo wakinya. Na kiumia gĩkĩ rĩ harĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe tũngĩka rĩ kaba kũgoca Ngai andũ aitũ. Muthenya wa ira turambĩrĩirie ngoro citũ irĩ o hamwe na turaiga nĩ Ngai tũkũgoca o ũcio mũtũhei muoyo o ũcio mũtwĩkĩri maũndũ manene o ũcio mũtũhei maũndũ marĩa mothe tũrerirĩria o ũcio mwĩhoko witũ na tũrakorwo tũkĩmũgoca na turaiga nĩ kwanũka tũkwanũka by the tũtikwaria kahora acha haha nĩ gĩa kwanũka nginya hĩndĩ ĩrĩa andũ othe na ndũrĩrĩ ciothe marĩmenya atĩ ithuĩ twĩtĩkĩtie Ngai ũcio twĩkaga maũndũ mega na ma ũtugi. Isaia 12:1 nginya 6 tũrakiuga mũthenya ũcio rĩ we nĩ kuga ũkoiga atĩrĩ ta ũrĩa tũraiga rĩu nĩ ngũgũcokeria ngatho we Jehova nĩ ũndũ ona harĩa warakarĩtio nĩ niĩ rĩu marakara nĩ magarũrĩkĩte ũkahoreria. Atĩrĩrĩ Mũrungu nĩwe ũhonokio wakwa na nĩwe ndĩrĩhokaga na ndicoke gwĩtigĩra nĩ gũkorwo Jahu Jehova
niwe hinya wakwa na niwe ndĩrĩinagira niwe ũtuĩkĩte ihonokero rĩakwa tondu ucio mugatahaga mae ithima cia uhonokanio mukenete ningi muthenya ucio ni mukoigaga atiri gathai Jehova hoyagai mukigwetaga ritwa riake umburirai andu maundu maria ekaga mukimeraga ati ritwa riake ni itugirie muno inirai Jehova ni undu niekite maundu ma ngumo nene na mutume uhoro ucio umenywo thi yothe atiriri we uturaga Zayuni anirira na mugambo munene uguthuke muno ni gukorwo uria mutheru wa Isiraeli ucio ri thiini wanyu ni munene muno nikio turaguthuka na tutietigithiria kauti kaundu tungika na muthenya umwe tuge riu ni twanoga aca Ngai ni wa kugocagwo hindi ciothe Thaburi 105 twambiriirie muhari wa mbere tuharuruke uguo nginya wa gatandatu gicokerie Jehova ngatho anirai ngumo ya ritwa riake uhoro wa mawiko make umenyithiai irindi ciothe cia thi muinirei mukumiei na nyimbo kiheanei uhoro wa maundu mothe ma magegania maria aneka ritwa riu riake riamure wirahei ni undu wario aria marongoretie Jehova ngoro ciao ta ni ikene rongoragiei Jehova ogwata hinya wake kimathage uthio wake o hingo ciothe ririkanai maundu ma magegania maria aneka mukiririkane moriru maria make ona matuiro maria makanua gake inyue mbeo ya Ibrahimu ndungata yake o inyue ciana cia Jakubu inyue athurwo ake mwena kibarua na tikiritu huria ituhembe huria idarama reke itugoce Ngai andu atatu tukihiokaga kuhioka munyako uri njira kana urenda ngwite na ritwa noguo ni ngwika ukiire mwena uriku we kuria gwa Facebook kana we mwena wa kuria wanja wa Mbuyu ukiire kwakirwo atia wanja we kuria mwena wa Kirigiti ndungeithirie reto wa Njenga Michael Njogu wikivere gwini ugerira indo ciaku ona mundu gwetwo brother Fred Kinyozi kuria mwena wa Kiserian oya Maina Kibogoyo kuria mwena wa Naivasha Felix Kiarie geithika muno na Michael Ndegwa kana waru kararuga ni undu wa rwimbo ruru mundu gwetwo Cyrus Gicira kana yori we kuria mwena wa Kimende ona mundu ya oranjire gwetwo atire twathie ku aya
Peter Karaka we kuria mwena wa Gwacati na mundu gwetwo na umuwango ge Pablo wa Boy ona mundu gwetwo Benjamin Nyaboro we kuria mwena wa Nairobi Tetra Pak Ogola wa Kibra geitheka muno muno na mundu gwetwo Mose Wothiru wa Boy wa Jimmy na Mustafa wa Garariga ona kimwe babo kajagira kane waire kirigera emugatura noimago kuthi amokera kumona ogasi ona gete asiodende siaku padani koroni njoragio ndome matura makugo ona ndirakena mundu gwetwo Diko nikanyiwa mwanja akiuga inda buda wa mae ona Mustafa wa Garariga na mundu wetwo Steven Githenya wa Kamuna na mundu gwetwo Mose Wothiru na Sino Karaoke wikuria mwena wa Dubai. How are you? Kevo akuria mwena wa Githaragia 45 na riko no nyoni oguo ragoca nigetha na nie njetikie vio nduri na thina na gukorwo kigoca wa theru na gukorwo kimwihoko na kumwirigirira na tondu tukugite drone thainya na nuthu ri kariro nyitirira oro hau ndarama icio ni ciguoro uguo na cianikirwo riwa nigetha tucirurumie riu wega biu makiria na ngaru ya Junior ni aroka koguo King of Kigosho akakarito ndimwita ngithekaga Kenya bea ne beza gutiri undu urietagirira onge ni gukorwo githie na mbere na kuhanga indo ciaku o githikagiriria maundu maria makiri mbere-ini yaku ta ma kuhotana ugakorwo kiamukira mbia twi busy tukigoca Ani we mwega Jitagwa Boy wa Githongo ani ndahura thimu yo kuma kwa Inoro. We witagwo ani una wiku? Ateo? Ani Wangoi. Anu Wangoi yako wapi? Raiki pia mwatukeria Kinoro huhoro ndiraigua. Ate we handuke? Aya, umeriria roru baratha cigana nawe? Thitikenda wayara kana nerio ata thariwa na hiyo. Niguo? Riu Wangoi witu kurithio kimenyaga we ni uthukumite omuthi? Tondu wina ngiri 10 roka hau thimu-ini yaku. Gai, thank you kwe gai na Inoro letore. Amina mama. Thank you very much. Roke geitharia cio mwina ororu. Kumbegia maumera tutijamanĩtie ndĩ hakwa ndĩ. Sawa. Thank you. Aya, huguo niguo twendaga ri thainya na ndaika 34 riu mweke waku niguo waigirirwo ciani gutiri undu ungieka tuike ni waciona koguo riu niguo mweke waku we ukite thie na mbere na gutindikana njira ya kugura voucher hare 525241 account number twikagira kiugo Inooro tugekira igana rimwe na tugekira pin na ithare ri twi very busy ni kugoca turagoca wa theru na nindakwira ngaru ya ni aroka O tugigutamburaga matura-ini mari uriri ugoka tukagoca Ngai kana kuga atia we akereguo mundu gwitwo Inspector Kimani geithika muno we ngari-ini cia neno ya kuma kundu gwitwo Kathangeri uranjira andu aya bu mendete ceceni ya Inooro muno mere ona ithuĩ ni tumenda na magire mbeca guku
kana atia mundu gwitwo Devi wa Boimani, ona mundu gwitwo Kagenyi wa Mare na Ibrahim Udongo, Henry Mbugus, ona mundu gwitwo Twist wa Ngorono na Roja wa Nyama, Franco Kala, ona mundu gwitwo Amase wa Kamwagi, John Tesuze Boy na Mustafa wa Garariga John Te, ona mundu gwitwo Amase wa Kamwagi. Atemere hadi milo wake ngoni. Ona makanda nyaga wage shovi. Hihi weci gota ici nĩ ciuma kanua-inĩ gaku ũkĩgoca Ngai waku. Ũcio mũkũhotanĩri, ũcio mũgwĩki wega, ũcio mũkũhonokia. Maiko Njogu no ũndigithie mũno ũgĩkaga atĩ ona mũndũ gwĩtwo Elijah Gĩkunji ona Chege wa Kanene na Jim wa Kĩhome Othaya. Angĩkorwo tuwe tũkũgoca na tũtũgĩrie rĩ. Ai. No tũgĩkorirwo twĩna gathĩna. Na kau nĩ kandũ arĩa meragwo mathire marigitwo maga kũhona. No gakĩreka ciĩko cianĩrĩra mũno. Ti kũmũkumia na kanua na gũkũ ũngĩ no kũmũconorithia na kũmũcambithia na gũtua wĩra wake wa tũhũ. Nĩ ũgoka tũkagoca na tũgakenerera watheru. Nawe rũrũ ndĩrwendete rũhũrĩtwo na design ĩngĩ tiga ĩyo. Mimi napenda hii. Ndio hiyo. Oromatigari tũraina tũkĩgĩraga mbeca harĩa happy bill number 525241. Yako
Watigaria ndagika 17 koguo Pastor Gatiba wa Getauri na Ibrahim wa Kamau na Virginia Kang'ong'a Buda wa Mai iyo na Mere wa Njiro na Wambui wa Jimmy Nyambu mamake Josh wĩũrie kana ithano wa gũkinya ũtarĩ mbeca na mbia nĩ igogo kwa Inoro Kangare kaguma kwerwa atia mundu gwitoka Mobi ona mundu gwitwa buci wake mutu gwagitwera kwa guikaire ati ona kana roja wa nyama Dani wa wadosha matamu atukiri yake na ri korona ukigocora njira no kio mutukiretie na wega uyu kana mwangoro mutiri muke tumugaire ndona thena tho cia kwaigetheka sikioria ngai wakwa thiete ku nyuma umbagera tondu atwa Jehova ngai no kanomboya nikugo kumia ngai monyomi okiona gwaitare kiene thina nitware akuma baria bararia yukiangu mono gocine ciaku Kiangu mongo sinageteo siamokera kuma ngoro yakwa wega na thano tuginde ciaku wambarario nganageteo manekogo kumia ngai monyomi okiona gwaitare kiene thino nitware akuma baria barario yukiangu mono gocine ciaku Oni ogura gosha niguo turenda Rajabu wa Njuguna ona mundu witwa Monica Rosafi na Harrison Kenywe kure mwena wa Embu Julie Wanyaki ona Esther Custom Chelsea wa Getogondo geithike na mundu witwa Goge Boru Mechanic Roiro bypass mwatukeri yake Ephraim One kama furniture Saika Nairobi neke kiega mwana witu Bamka wa Mere orio kure mwena wa Gatondo North ona Karaja Blackie ona tabija sana kure mwena wa Githagara Mugoiri na Ben Rodicho njiraga orio haha State House na die ndaigwa mani mukigira mbia guku itharire ndakwira tugoca wa theru na haria hena mbia citu tugathie ho muno ndicietaga ciaku tondu nie ndingihota gukorwo ngenyita itemi o tiga ngwireire ati ugire mbeca ciaku hare pay bill number 525241 vocha mwe irenda o ciringi 100 tu korwo wineyo mwe tu tungiraria atiriri ati mbere ya thaa 5 na tigaria ndagika 13 ri haria ina ndagika 57 koguo riu wina ndagika 10 tu na unyite wega no nguhura thimu wina ndagika 57 hau ni ngunengereria mundu another 10,000 Kenya shillings mundu ucio niwe tikumenya nyemenyete gutora wewe muira nikihota itari nawe turanganie kinyarere athiga konjo
Francis Mureithi na rĩu ihoya rĩaku na mũndũ gwĩtwo Eliza Fan Karanja wĩ kũrĩa mwena wa Kijabe Street. Ona ngona mũndũ gwĩtwo Anthony Gathogo na mũndũ gwĩtwo Lameki Bakari wĩ kũrĩa mwena wa Karen. Ndiũ ihoya rĩaku rĩhana atĩa? Cimugathigia geithĩka mũno. Simon Simba wa Maraka. Hau neho tugaga inda kana atia mũndũ gwĩtwo Philip kama wa Zimmerman. Yona Maina Kibogo na mũndũ gwĩtwo Titus we kũrĩa mwena wa Gĩthũrai gĩa 45. Mũgĩkũyũ Karano wa Kariũki ndũgeithĩke mũno. Ona ngona mũndũ gwĩtwo Johnson wa Ndura. Ona Olivia Kefas na nĩndĩroka nĩ ũndũ wa arĩa me kũrĩa mwena wa Wana Die Hards. Ona arĩa angĩ me kũrĩa mwena wa Mserere Goshina Die Hards. Na si ndio mimi huyu nakam. Nokai watigaria ndagĩka nini mũno nini tu cia gũkorwo kĩamũkĩra mbeca ciaku cash money tũigai na 57 ũkĩrĩ na ndagĩka 6 rĩu rona thĩna waku wambie kũhe notithi and especially angĩkorwo nĩ ũha mbeca ihana 1,000 2,000 2,500 10,000 ũcio ndenda tũke twanũre rita rĩmwe one touch na ndũkanacoke gũtũtanga rĩngĩ koguo korwo kinyĩte hau ndĩrakwĩra na arĩa angĩ magĩtarwo rĩ utaranĩrio na ndũkae kwĩikia nja ya mũthako voucher gũrũ harehe 525241 Yeah.
ũhotithagia gũtuĩkania Jesu nĩ ũhotithagia gũtuĩkania rĩkũrĩa manjũragia kĩtondũ na me magĩkũririe kĩ mwana wa Ngai wa muoyo magĩgwĩta mũhoi ngoma thengio nĩ kũndigĩra mandĩko thomaga ngagĩa hinya Ngai akorwo nĩ wataririo na niĩ njĩkĩra hinya ndorie tondũ wĩ mũtoria na arĩa othe me thĩinĩ waku nĩ atorania gĩtina kĩa hinya njaka igũrũ rĩaku we nĩwe mwaki ũrĩa wakaga gũkarema kũmomoka ndina wendingĩngatĩka nĩ ũhũthagĩria maũndũ Jesu nĩ ũhotithagia gũtuĩkania Jesu nĩ ũhotithagia gũtuĩkania gĩtina kĩa hinya njaka igũrũ rĩaku we nĩwe mwaki ũrĩa wakaga gũkarema kũmomoka ndina wendingĩngatĩka nĩ ũhũthagĩria maũndũ Jesu nĩ ũhotithagia gũtuĩkania Jesu nĩ ũhotithagia gũtuĩkania ucio muhotani wa keri agithi kwamukira mbeca ciake very 10,000 Kenya shillings ane turikanirire uguo niguo tugwika ngugite na 57 na 56 rwimbo rwathira mbere agiko ni ngwetereire rwimbo rwacererwo ri ni unjetereire ri riu nani ndoka tene mundu gwitwo mire tiga kurenga thimo iyo ndingikorwo ni ya mwiki naye thimo iyo raiga wina Bia Mary noguo ndirenda tukorwo tukiguanira ati Bia ni ciaku na ni waciamukira nigetha igikinya thaa 5 twarikania na mohoro twambiririe kwaria uhoro wa matu uhoro wa kuigua uhoro wa andu aria megukorwo makigia mathina miri wi mwega ndi mwega wageithio no mbui wa githongo kuma kwa Inoro ageithika biu riu nawe witagwo miri una niguo ndetamburukia wega mere wa Kariuki ni baba kana ni mubibu uyu ni muthuri au nega akurutire kwanyu agigutwara itura ritagwo atia etagwo Njoro Ndefu uhoro wa Ndefu rucini ni mwega biu niki murimite thutha uyu kana no migunda murahariria ni kuhariria turahariria migunda ona ndi mugunda ngicimba atia wamenya we uguthie na gathimu niki urenda kuhanda ndenda kuhanda waru na mboco na mbembe mwena ũmwe na riu riria mategwita miri wa Kariuki kuria Ndefu magwita nyina wao yetagwo nyina wa muciri athoma kanitha uriku wa Udwaidi ni uri gaturwa kuu kana wewe mucirika ndi mucirika urenda utuike cia wa atumia nigetha ukamonagia kugira Bia kwa Inoro niguo tondu tariu nuwona wewe mugunda na no urehangia riu nuwona ngiri ciaku 10 riu githe maundu ngithio gitambagiria atumia maundu ta mau githe ndora ni moimira oro rimwe andu a Ndefu niguo riu aciona thimu-ini umonjore uria kwenda ni ciaku no kimenya milioni 3 cionagwo ro uguo koguo ndukarekie gacira kau okite nako tikoru mwathani arogocwo Ngai amurathime ndugukingeithaniria kuria Ndefu na undu waidi wathie kanitha ni ngumageithia na muthe Kariuki ageithio muno na twana ngumugeithia muno na ngumugeithia oro riu ndigetha ndimwire ndahotanira ngiri 10 umwire amenye uria ngiuka na iyo gwika nyama niguo sawa tindia wega okay all right remwo nĩ kũgĩra ciaku na nĩ ũraigua irathi igatwara gĩkeno mĩciĩ igatwara wendani igatwara thayũ mũingĩ take igatũma andũ mekuonete nduma mbere mone ũtheri 525241 niwe
na nigetha tuge wega niwe na tutiuyu ungi na tutirenda ri ndureke twambe tuthome mohoro no ririkana riu twatamba nginya kuria kwa ciringi 50,000 ungiuga ineanwo thutha wa ndagika 20 I will do exactly that. Ungiuga gweterera ithaa rithire niguo ngwika no ndukae gutiga mbia guku. Paybill number 525241. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Inoro Oroshine. Ithano cia rucini ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Munini wa President Professor Kithure Kindiki ni ateterithitie bata wa kugacirithia ruhonge rwa urimi ta munyiginyigi wa utonga wa bururi. Oigite urimi niguo muhuthu muno thirikari ingihuthira kunina ukia gatagati-ini ka Kenya na njira ya guthondeka mieke ya mawira. Eranire wihiani wa thirikari wa kuigithia hari uthuthuria wa indo ta mbeu na utaramu wa kiriu niguo kuongerera magetha ma migunda-ini. Arite hindi ya mucemanio na ataramu wa urimi ofisini yake mwena wa Karen Nairobi. Every year around 800 young people exit the education system at different levels. The economy has been absorbing approximately 200,000 every year, leaving an annual deficit of 600,000. The country must be innovative to mitigate against the bulge of young people mainly who do not have jobs or income opportunities. So this agenda of job creation is a huge pillar which carries on board many programs in many MDAs. We have programs that are creating jobs in the economy of Kenya through the public sector, through the private sector, influenced by government interventions. We have short-term, long-term, and permanent job creation initiatives. We have digital job creation initiatives, the digital jobs, and we have the labor mobility job creation initiatives outside the country. Thirikari nĩ ĩranĩire kũnyitirĩra biacara ya indo iria ithondekagwo nacio mani atumia kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũndũire na mathaga ma bũrũri Umi Bashir oigĩte nĩ maracaria thoko ya indo icio mabũrũri-inĩ ma nanja. Atumia arĩa mathondekaga indo icio makoretwo magĩteta kũnyamario nĩ broker iria ciramagũrĩra na thogora wa gũte nĩ wacuka wa kĩario ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Thirikari nene kugerera kuri ministry ya unduire hamwe na mathaga ma bururi ni yugite ni hotorete kugacirithia biacara ya ciuma. Akiaria hindi ya giikaro na atumia gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Ithũĩro, mwandiki mukaru ministry-ini ino Umi Bashir augite ni mekuhura njeki biacara ino na njira ya gwetha thoko nginyagia nja wa bururi. Now what we are doing as a national government is seeing how we can work with the county government of Kajiado to get some space where we can have an Ushanga mall where the women, instead of hawking the Ushanga products in the streets or sitting near the sewers having children on their back while they sell their products, we're trying to find a conducive environment for these women. Mubunge murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Kajiado Lea Sankaire akiuga ni mekung'ethanira na mabroka aria makoretwo magithararia biacara ino na gutiga atumia aya matari na kindu mihuko-ini yao. Mimi najua Ushanga inapata orders nyingi sana za kutengeneza bidhaa, lakini hapo katikati hizo bidhaa sijui zinatolewa kutoka wapi, sijui zinanunuliwa kutoka wapi, na tumesema leo Ushanga itaacha kuwa biashara ya mtu mmoja, itakuwa biashara ya hawa kina mama. Ile order itapeanwa kutoka New York, itashonwa na hawa kina mama, haitanunuliwa tena Kariokoo na kusemekana kwamba imeshonwa na kina mama wa Kimasai kutoka hapa Kajiado County. Ukora wa Ushanga utaisha hapa. Munini wao atumia aya makiuga maundu ni megucenjia na megwatire kiria kiagiriire kumana na thigino yao. Sisi kama wamama wa eneo hili tumekuwa na changamoto kupitia Ushanga, maana tunaona kwamba kuna wakati ambapo tunatengeneza shanga zetu tunakosa mahali ya kuuzia, na hata tukiuza unakuta tunaenda kuuzia watu ambao wanatuwekea bei ya chini,
na tunaona ya kwamba tunafinyika. Giribotera Inoro FM kuma Kajiado ya Ithũĩro Getwo Wacuka wa Kĩarĩ. Thaa ithano ĩrahĩtũkia ndagĩka ithathatũ nĩ ngũhũndũka na matamo mangĩ wona ciahanda thaa thita nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Bamba mwana michezo tuigire iharo-ini na ni the Super Lady mugure wa Karuiro uria wari coach wa gwemia bao kirabu-ini kia Manchester United Ben McCarthy riu niwe nyavara mweru wa timu ya Flori gabira kamaguru Harambee Stars thutha wa kurugurio hwaini wa muthenya wa ira. McCarthy ayukite ithenya riria rianyitirwo ni coach Francis Kimanzi kuma Dithemba ya mwaka muthiru thutha wa Egin Firat atiga wira igongona ria kurugurio gwa coach uyu kuma South Africa riraharirio ni FKF na kuria antitemi matiganite maranyititwo ugeni. FKF operates over 16 bank accounts with unclear purposes and lack of transparency. 2 outstanding Ben McCarthy araruguririo hamwe na ateithĩrĩria ake atatu Vasil Mansakiz, Mwenebu Josephs na Piela Maposa. Na mathako ma arutwo a mathomo ma urigitani ni mo KMTC ni marambĩrĩirie guothe bũrũri-inĩ muthenya wa ira. Amazon ya kana maria magĩtabanio thukuru-inĩ wa Makoyo Teachers College kwambĩrĩria muthenya wa ira nginyagia gatano ga kiumia gĩkĩ. Ta ũrĩa Victor Akinuthia aratũtarĩria mararugurio ni CEO wa thukuru icio bũrũri-inĩ Ndagĩtarĩ Kelly Oluoch na munini wa gavana thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Kwa majina ni Purity Nyaboke, captain Murang'a KMTC football ladies. Napenda sana wasichana wengi by the way wa join football, ni poa. Juu tuko less, tuko kidogo sana wasichana wenye wanapenda football. Wengine ni uoga, wengine ni wazazi kukataa. Ni amwe ya arutwo arĩa manyitĩte itemi mathako-inĩ ma thukuru cia mathomo ma ũrigitani KMTC marĩa marathiĩ na mbere guothe bũrũri-inĩ. Kwa majina ni Nelson Leluma, natoka Murang'a KMTC, ni captain wa football men. Games inasaidia sana, so ukipata hii privilege unaitumia vizuri, inakusaidia kimwili, una train for better health. Mazon 4 iria ina thukuru ici 12 maratabanĩrio kĩharo-inĩ kĩa Makoyo Teachers College mwena wa Maragwa kũrĩa ira maratabanagia mahenya na ũmũthĩ mĩbira nĩyo ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere. Wycliffe Mutai from Kinangop campus. I ran 10,000 meters. I've been doing practice so far, so good. Gĩtore yakwa mbĩtagwo Caleb Kariuki, mpumĩte kaunti ya Meru, ndoma Gatundu campus KMTC na ndaya position 3 10,000 meters. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru cia KMTC guothe bũrũri-inĩ Ndagĩtarĩ Kelly Oluoch akiuga matabanagia mathako maya ĩta njĩra ya kũnyitĩrĩra iheo cia arutwo aya. And the reason why Kenya Medical Training College involves students in sporting activities is number one, to enable them to discover talents outside academic activities in the college. Nake munini wa gavana Stephen Munania na ũrĩa ũrugũrĩtie mathako maya akiuria andũ ethĩ bũrũri-inĩ kũrutithia taranda ciao wĩra na kwagaga kuoya mathako na ithako. Mathako maya nĩ magũteithĩrĩria student nigetha mamenye ũhoro wĩgiĩ kuruta wĩra to thibitarĩ peke yake, no na ningĩ student mamenye ũhoro wa ũnyitanĩri thĩinĩ wa different cultures kana ũhoro wa kũnyitanĩra thĩinĩ wa kaunti tofauti. Metha-inĩ ya tufa wa mathako kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Tugetigana na cia Victor Kinuthia guthio thaki wa ndati bũrũri-inĩ na gĩtarũ kĩa Africa. Peter Waciuri aramũkĩrirwo na ndũhiũ na gĩkeno kĩnene nĩ aruna kĩhwaĩ kĩarũ-inĩ kĩa JKA thutha wa kũhũndũka kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Waciuri kiumia gĩthiru anyitire itemi mbĩtĩka-inĩ cia Mũndũ Super Series cia ndati kũrĩa gĩkĩro-inĩ kĩa mbere ya knockout arĩkirie arĩ namba 2 akĩhotwo finals ni Scott Campbell.
Wachuri na uria unari mukenya wa mbere kunyitwo gani mbitikaine ici araigire na arambararia bendera ya bururi na njira nene riu ngumo yake gitamba ruraya ni uthaki wake wikuranire. Tugetigana na icio kirabu kia Munanda gigathaka na timu ya Karen muthenya wa kiumia ikerekaniria semi final betikaine cia Harmony Cup wardini ya Elementaita mwena wa Girigiri county ya Naikuru. O ni thutha wa Munanda kuriga Star Boys weekend thiru na bao igire tari macokio gucunini ya quarter finals. Jubilee nao magithima na hinya na miti mingi ari thutha wao gutoria Real Madrid na bao 4-3 guku nao miti mingi magigata tigiti ucio makigutha Shine Boys na bao 4-1 ici menyiritwo ni Manyaga wa tagi 5 na referee Kang'au kuma mwena ucio wa Elementaita. Muthiaja wa bũrũri Nyavara wa Arsenal Mikel Arteta aratanya kuhuthira mianya ya uhuthu wa timu ya PSV utuku wa umuthi riria mekumaganira gutugana riri round ya mbere ya betika cia round of 16 betika cia ligi ya UEFA Champions. PSV kuna nio maikirie ja Juventus thini wa hebetano ici. Arteta ari no menya wa urito wa ngucanio ino igithakirwo PSV Stadium. Athaki aria maratanywo guteithĩrĩria Arsenal utuku uyu makiria hari ugwimi wa bao ni Ethan Nwaneri guku Ben White akihokerwo kuibaibia gikiro kia fullback akihunduka thutha wa gukorwo areja akumana na nguraro kugi Real Madrid mekunyita ugeni Atletico Madrid. Aston Villa maimagare gutugana na Club Brugge guku nao Borussia Dortmund magithimana hinya na Lille. Bamba mwana michezo ugo niko iharo ini gutarie Jetathe Super Lady mugure wa Karuiru. Netuva wa mathako na Inooro FM. We mwega rucini kwega njitagwo Jeff Kuria na turakuhura na Shiro wa Theuri we mwena uriku Phyllis Kirinyaga County very good taboreke Shiro akuhendeto ya kirega tuma tukuhurire rucini Phyllis. Yes. Morning my sister. Morning to you. Reu Phyllis we wauga ukirire tene na tuona ukirire na washera kwa rembesha niguo njikire kalanga sera ingo zoze. Thank you dokere na ngiri komithi moine. Asante sana Mungu awabariki. Barikiwa sana. Barikiwa na siku njema. Smarta bando imetosha aria makiria chat makiria hura thimu makiria oro ndomwe na kuandika SMS oro nigi shokerio 100% transaction fee theni wa Airtel Money kumenya ciegi Smarta bando kuma kwa Airtel nyitarana na ithio oro shine tukihagaria mitambo-ini ya Inooro FM. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inooro. Luku we mwega? Ndĩ mwega mũno. Ndaigua twarĩ handũ harakwo. Ndĩ mjengo-inĩ. Ũkoragwo ũrĩ foreman kana mũndũ wa moko kana mwene? Mason. Fundi wa mahiga. We mwena ũrĩkũ? Ndĩ Kirinyaga. Wĩ Kirinyaga handũ hetagwo atĩa? Gakuo Kutus. Nĩ ũkũingĩrĩte kwa Rebesa? Nĩ wahotana ciringi milioni 3. Wow, Mungu wangu. Ala. Hata nimestuka. We niwe wahotana ciringi milioni 3 kwa Inooro. Thank you. Inooro riture uima. Kwanyu hasa nĩkũ? Utone Kagumo. Kangaita town. Ingĩũka Kangaita ngũria kwao. Majita maruguku. Tondũ nĩngagũcerera wĩta mũhotani wa milioni 3 kwanyu rĩ. Ngoka kũ? Njikara nguruvani no mukire nguruvani. Na kuo nguruvani andũ magwĩtaga atĩa? Majita Rasta. Ũrĩ mũras? Nĩ mũrasta ũyũ. Ona rĩu njuĩrĩ wĩ nayo? Yeah. Na famĩlĩ ĩrĩ okũu kana marasi matiambaga gwĩka atĩ? Marasta makorwo na nginya family. Mundu gwĩtwo Mkombozi nĩ ũmũĩ? Ĩni. Wauma wĩra ũgere hake ũmwĩre nĩ ndauga ũnyue cai na kĩrĩa kwenda nĩ ngoka kũrĩha. Thank you. Muthenya wa Tuesday ndũkanathiĩ wĩra nĩguo ngagũcerera. Thank you. Hihi ũraruga managu, terere ona kana kahũrũra, ongerera hoho, karati na nyanya nĩguo igĩe na rangi mũthaka, kitunguu saumu, dania na itũngũrũ nĩguo igĩe na mũcamo mwega. Ũgima mwega wa mwĩrĩ wambagĩrĩria na kũrĩa irio njega. Rũmĩrĩra Food Fit thĩinĩ wa Facebook. Kwa meza twaweza. Ĩĩ nĩ ũrĩ wona mũndũ akĩte nyũmba njega no gwakinya nĩ kũgita mabati make makambia kũnũka ona kũhana ta marathirĩrĩkĩra rangi. Ĩni tondũ mũndũ ũcio ndoĩ thiri atĩ mabati nĩ Mabati Rolling Mills. Aya nĩ athondeki njorua a mabati na makoragwo makĩrora quality kũmenya ciĩgiĩ MRM. Nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Wĩ mwega rũcinĩ? Mũno. Njĩtagwo Jeff Kuria. Tareke twaria na nyoka bia. Faith. Eithu asu tuoka. Mungu wangu ngai.
wekere nyagako Kagumo. Faith. Ni mwathani. Ciarĩ ocata ndĩndũgire atĩrĩ. Ehe. Kangeita no iranguvereria mwathani. Ũmũthĩ rĩ. We niwe mũhotani wa ciringi 500,000. Mungu wangu Jehova mwega matu-inĩ Ngai orogoco mwathani. Arogocwo mũthamaki. Vital Animal Health ni makũrehire cumbĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa mahiũ maku uretwo Vital Block ũrĩa ũrahe ng'ombe ciaku cia iria nutrients iria irabatara. Kwĩna cumbĩ wa Vital Milking Block, Vital Pregnancy Block, Vital Grow Block, Vital Fertility Block na Vital Meat Block. Rembesha maisha, wehotani rembesha. Rembesha maisha, rembesha maisha. Rembesha maisha wigurire voucher na shilingi kana mwetu hotera paybill number 525241 account ne Hugo Inoro we hotanira besha kirimagana matatu kirimagana matano milioni imwe milioni igere milioni itatu rembesha maisha rembesha maisha Rembesha maisha, rembesha maisha, rembesha maisha, rembesha maisha, rembesha maisha, rembesha maisha, rembesha maisha. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na telefoni BCLB license number 199. Ũmũthĩ ndĩrenda kũigua ũgĩkĩra ngiri ciaku 50 mũthenya tene maũndũ matanathiĩ mũno koguo rĩu ndĩrenda ũhote gũkorwo ũkĩhiũha mũno makĩria harĩa ha Rembesha maisha. Paybill number nĩ 525241. Account number twĩkĩre kiugo Inoro, tũrekĩra igana tũgekĩra pini naguo mũtũrĩre witũ ũgoka wagĩrĩte. Onengeretwo ngiri 50 mũndũ wakwa ha nĩngwĩraga nĩ ũkũrĩha bithi, ha nĩngwĩraga nĩ ũkũrĩkia ka balance kau kararĩ na hau ũguo nduka-inĩ, ha nĩngwĩraga mweri ũyũ ndũrĩ kĩndũ gũkorwo ũgĩbatara gũkomba, nĩ ũkũrĩha rũni rwa app icio ciaku iratinda igĩgũtanga hau, ha nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩtũma indo tondũ waigua andũ nĩ kũharĩria maraharĩria mĩgũnda nĩgetha mathiĩ makarĩme nĩgetha mathiĩ makahande. Rĩu onawe ndingĩenda mbura ũiguage nĩ yaitĩka ũkoria mwathani. Rĩu yaitĩka njoke njĩke atĩa ũkahande ũndũ onawe no ũhote gũkorwo kĩndũ gĩa kũhanda. Mbeũ icio no ũcione korwo nĩ kwĩrutanĩria ũkagĩra mbia ta ici ndaigaigĩirwo. Harĩa he paybill number nĩ 525241. Gũra voucher we mwerenda ciringi 100 nawe ũkainũka wĩ mũndũ ũgwĩkenera tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya waku rĩ. Ndũkĩreke nguo nĩ onawe ũkĩhiũka nginya ũtigĩrĩre mbia ciaku nĩ wekĩra mũhuko. Na rĩu ngĩkĩrĩkĩrĩria mwena ũcio rĩ to nginya ngaikara gĩkũmenyithagia kũrathiĩ atĩa na ngwĩrire mũthĩ twĩna ndagĩtarĩ koguo wĩikare oro hau nĩ ndĩramũhũrĩra thimũ kahinda gatarĩ kũnene twaranĩrie. Tukaiga wathi wakora wongagĩrĩrwo ngĩ nĩguo gũkinyĩria mwago makĩria na ũkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere. Ceceni yaku nawe Inoro FM nĩ twĩkĩte mũgarũrũku tabarĩra-inĩ citũ. Tabarĩra ya kũihũria kwambĩrĩria thaa 8 nginya thaa 10 ũrehagĩrwo nĩ Joy wa Macharia na Njomo wa Nyathira. Tabarĩra ya Cũa ĩkarehwo nĩ Njũgũ na Wairimũ na Karwĩmbo Mũkũrinũ kwambia thaa 10 nginya thaa 2. Naguo mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 nginya thaa 7. Tukaingĩra tabarĩra-inĩ ya Praise and Worship tũgĩterevwo nĩ Nyox wa Kata. Nayo tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inoro FM nĩ mũthenya wa Kiumia kwambia thinacara cia hwainĩ nginya thaa 1 ũkĩreherwo nĩ Jeff Kuria. Tũgĩthiora na mbere haha nĩ tũrarĩkanĩra ha pata ũingĩre nĩ tondũ gũkũ mũndũ ambaga akanyitwo ũgeni na 200%, ũgakorwo ũkĩrengerwo kĩrĩa waigĩrĩra nĩ wanengerwo na 200%. Mũthenya wa Juma ũkaigĩrĩra ningĩ ũkanengererio rita rĩaku rĩa mbere maita merĩ. Na rĩu angĩkorwo nĩ ũgũtuĩka mũndũ ũgũtuĩka wa kwenda kũhotana rĩ, nĩ ũgwĩtana wĩte arata aku na ũtuĩke nĩ ũrahotana ona makĩria. O mũrata aingĩra hena igana rĩaku, waingĩra hena igana rĩaku arĩre ta bonathi na ũgakĩmatwara kũrĩa gwa gũthaka casino, virtual crash na mũgatuĩka hotani mwĩ hamwe na mwahotana mũgacoka okuo rĩngĩ. Mũndũ nĩ agĩkorwo akinyĩtie mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ. BCLB license number nĩ 447. Tũkiuma hau tũgathiĩ kũrĩa gwa Shabiki kũrĩa nakuo mwago ũkoretwo wĩ mũingĩ takĩ, andũ magĩthiĩ na mbere na kwĩhotanĩra tondũ ta rĩu andũ 300 mehotanĩire ngiri rĩ, ũndũ wa kwamena beti nyingĩ mũno makĩria harĩ itharĩ. Ũndũ ũcio ti ũhoro mũnene. Brian na Maxwell na Jane mũndũ akainũka na nuthu milioni na to Brian na Maxwell macoka makuona ndege
na magatwarwo ndina mukawa-ini wa Riri na makainuka makenete na kimanjika kiao gia ciringi 500. Riu ri tondu muhotani no aracaranio nake wa kiumia giki ri ndureke tugwikire ka listini gaka tuiguage ona ritwa ria kuri kigwetwo nduthi kuria kwa theater uthake wone kana ukwenda 1,000 kana 500 utue cira ucio wega muthako uyu ukwenda mundu ukinyitie miaka 18. Shabiki ne jitikirie ne gaterevone BCLB license number ni 428. Tugithiaga ona mbere na kunyitanira nawe ri Uturaiga ndugatinde uhutite ati ni tondu ranjia ngai kunenia ngabe uriaga irio irugitwa thikereria hihinya *487*5# na ni ukota kwituka na lunch pack iri ungiona kuria duka-ini ya Quickmart no tukumihinyira haha *487*5# niga tumigure hare ha Citizen Duka tuhote uko tugicagura package yo toigane lunch pack tucoke tuge turathie duka-ini iri kwire tukwiriria ya Quickmart tuthie tukioyaga indo ici lunch pack no abo ina ki ina kindu gigwitwo kaguku chicken rice chicken Chinese rice na thota na ciere ndukwenderia ciringi 300 ma twendio kuria mucere na nguku no nyue thota na ciringi 299 tondu agurira kuria gwa Citizen Duka your home of discount. Korwo ni kurio uguo niguo maundu maria tungikoragwo tugika tukahuthia muturire kuria urathio gituhuraga cengari ithu tukawonia tutinoka na reri ya SGR ithu ni tui maundu maigana una atiriri tukimenyaga maundu macio muhothe riu ndirenda nyone voucher yaku tondu ndaima hangwa gwita ndagitari na tondu ha nyendaga andu 15 na kuma riria ngwirire ukendrona ndona ni mugiukite ni mugeretie ri riu reke nyone ka ndi mukota ko mugikinya andu aya angi 11 aria twetereire kana mukirite gweto na tambura aria mekure kwa wana diehards ni uyu ngiuka ni uyu njukite ihenya riria kwa njata ria birithi nigetha ngunengererie mweke waku na ndukae kugia na kigwatio gia gukorwo ati nduri uragia na mundu gukuririkania ugire indo ciaku ndi haha handu megwitwo Muserere Gushina ndakuna Zipi Maish na gona shirwa CCTV ndakuna mundu witwo John Tesuzi boy engineer Robert wani mwakinothia mundu witwo Merima Sharia kama wa speaker engineer Macadams mundu witwo John Murani Bena wa Juja Road na mundu witwo Ageshi wa Kavio githenya wa Kamuna wa Ithira generator na Almax onake ni akorwo akihiuka nginya atigirire munyaka wake ni wakinya mucie Steve Touch mwana waku guikairie te kure kwa na diehards ndona ukijeratu na Samu Akarura ka munyaka Stakaraja wa gwa Kairo sukuria komo kimotho left ina guka PC na mundu witwo John Muranishi wa Don Home maina wa Cherish Computers Mary Mike na Diragwa Farmcom mundu witwo John Wakiria ine Sumwa Racket Cow Girl Sumwa Urorege mundu witwo Gashira Francis na Jimmy Kiruhe Panel Wainainda kora wa mu ya Reverend Steve Kirago edaku na Jogwa Trench Coat na Dona Nancy Nanzini Dona mundu witwo Karaja Blacky Boss Babe na Mzee Lining Olivia Kefas hari na Wanyuike the Mechanic as Edua Gakira Zack Master na Ketwa Kagweti Kasabuni Simon Geitheka muno Joyce Kimaina baba Koigi Dion Wanyuike mwenderwa kamwale wa Gishuke edaku na Kahunya Joy Steve Touch na mundu witwo Ageshwa Mpesa Betty Mwangi Baha mundu witwo Daniel Fudi wa Dakaine engineer Maxwell New Rebecca Benson mundu witwo Mary Full Force na mundu witwo Kamau Gere Monica wa Sunrise nedaku na mundu witwo Gaitho wa Dakaine twi hamwe na mundu gwitwo Muhesho wa Miri wa Mburungaro Jonji wa Vagaria Bernard Mureithi mundu gwitwo ria wa Kari Njeri wa Gathuri Lilian Duncan mundu gwitwo Kimwanda wa Marigiti millions mundu gwitwo Shikuka Hadasa Githua Koina wa Kamasharia Muthuriti Koigi wa Duhu Shikuka Mam na mundu gwitwo Kigamba Mwene Garariga Samuel Maina wa Mataiga Mary Doka Zirongo Helen Mama Ignatius twakinya hau gerwo tuge inda the end ni mundu gwitwo Steve Touch na ndashokia ngatho gutikagia mundu ono mwe nginya JM Menge okuga wa boindo raturirikania kugira bia ni thaa 5 na dakika 24 digaritie andu 10 peke yake.
akiumira kiharo-inĩ tũmwĩtaga Njoroge wa Ndũndũri. Rwĩmbo rwake tũkarwĩta ihũa rĩa gĩtuamba. Rwĩmbo rũratũkinyĩria wega thaa 5 na nuthu gũkũ arĩ mũciĩ wa ũtugi notana Inooro FM tuma kĩrĩko atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na ndagĩtarĩ nĩ egũkorwo agĩtwĩra maũndũ maingĩ mũno marĩa tũngĩenda kũigua. Rĩu twĩ na ũhoti wa kũigua tondũ twahota gũkorwo nĩ tũrĩ maũndũ tũreka marĩa mangĩtũma ũhoti witũ wa kũigua ũcoke na thutha kana ũtuĩke nĩ wathũka kaimana. O ũgĩthiaga na mbere na kũhang'ana njĩra ya kũgũra voucher ciaku harĩa he paybill number 525 241 mũthĩ ndingĩkũrangithia thĩ. Ũmũthĩ ndingĩenda tũtigwo na mbia. Ũmũthĩ ndĩrenda ũtigĩrĩrwo nĩ wona ciaku. Tareke tũtegere ndagĩtarĩ gũtũĩ twahota kuma na kaũndũ amu gũkũ gwĩtagwo kwa Inooro mũgĩ nĩ mũtare. Ndagĩtarĩ ũhoro waku? Imojo. Na ithuĩ tũtirĩ na ũru no tũikarĩtie gũkũ kwa Inooro Okay. No ũratura andũ matũ? No ndĩramatura matũ. Nĩguo. Na ngakena nĩ gũkorwo nawe nĩ ũrakĩndeithĩrĩria gũtũma makorwo makĩmenya thĩna wa matũ nĩ ũhanĩkaga na andũ nĩ mateithĩke. Nĩguo. Rĩu ndakena ona ngĩũka kũrĩ we tondũ mũthenya wa ira nĩ ndĩronire thĩ yothe nĩ ĩrecũranagia ũhoro wa matũ na ũhoro wa kũigua. Na hihi macio nĩ ũgũtwĩra wamba wetambũrũkia wega ũmere wĩtagwo ndagĩtarĩ ũrutagĩra kũ na wĩra waku hasa nĩ ũrĩkũ? Niĩ njĩtagwo Royce wa Nyambura. Nĩ ndagĩtarĩ wa matũ kana audiologist. Nĩguo. Wa thibitarĩ ĩtagwo Prodigy ENT Clinic ĩkoragwo gũkũ mwena wa Upper Hill, Nairobi. Nĩguo. Thĩinĩ wa building ĩtagwo KMA. Ũngĩũka hau third floor nĩ ũgũgĩtũkora. Na ndiũĩ ka wĩ hakuhĩ na kĩndũ kĩhana radio hau ũguo kana tondũ ndaigua ka feedback kidogo. Nĩ hakuhĩ na radio. Sawa ke tũgĩthiĩ oro na mbere oro ũguo. Nĩgetha wambe rĩu ũtwĩre waiga mwĩkũrĩa mwena wa KMA. Na ngagĩkena nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩaranĩria nawe rũcinĩ rũrũ. Tũcoke handũ ngũgwetete hau ha mũthenya wa ira. Thĩ yothe nĩ ĩreciranagia ũhoro wa mũndũ kũigua. Ta twĩre ũhoro ũrĩa ũrabangĩtwo mũthenya wa ira kũringana na harĩa ũikaire. Mũthenya wa ira ũkoragwo wĩ mũthenya tũ-celebrate-aga o mwaka. Ũkoragwo wĩ World Hearing Day every 3rd of March kana mweri wa 3 mweri 3. Ũkoragwo tũgĩ-celebrate World Hearing Day kana mũthenya wa thĩ yothe wa kũigua. Na nĩ tũkoragwo na theme ya mwaka o mwaka na ta theme ya mwaka ũyũ ĩraugaga nĩ we ũhote kũigi empower na ku make sure atĩ matũ na health ya matũ nĩ yatuĩka a reality kana nĩ yatuĩka nĩ ĩrakinyĩra mũndũ o wothe. Nĩguo. Have become a reality to all. Nĩguo. Na rĩu we ũgĩkorwo nĩ ũrathika interview mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũreka wega tondũ nĩ ũrahotithia to make hearing health a reality to all. Nĩguo. Atĩ mũndũ wothe nĩ ũgũkorwo agĩkinyĩrwo nĩ message ĩno ya ũhoro wa kũigua na akamenya andũ nĩ makoragwo na thĩna ũcio na magakorwo magĩteithĩka. Nĩguo. Na kũhana ũguo nĩ WHO nĩ kĩrekagĩrĩria o riboti o mwaka. Na nĩ marakorirwo magĩkiuga atĩ ũgĩkinyĩria 2030 andũ milioni 500 nĩ magakorwo na thĩna wa kũigua ũrĩa ũgakorwo ũkĩma-disable kana ũgĩtũma makorwo matirahota kũigua wega na magakorwo mawĩra mao ma o mũthenya nĩ matirahota kũrutĩka handũ mũndũ arabatara gũthikĩrĩria erwo nĩgetha agĩke kaũndũ fulani agakorwo nĩ araremwo nĩ kũruta wĩra ũcio tondũ hearing loss nĩ ĩrathiĩ yongererekete. Oho nĩ maragĩkorirwo makiuga andũ ta bilioni 1 arĩa anini arĩa twĩtaga andũ ethĩ me in risk kana me hatĩka-inĩ ya gũkorwo makĩnyitwo nĩ permanent hearing loss kana kwaga kũigua kũrĩa gũtangĩcenjeka kana
gutiri undu tungirivaci ati nigetha matuike ni maigua ringi na maundu maya marahanika ni tondu andu anini mutugo wao wa guthikiriria kana their listening habit ni koretwo igithuka ugakora hindi ciothe mundu munini ringi areka gaming cimekaga PS na mundu ena headphones matu na thauti iguru muno kana mundu aragithikiriria rwimbo na headphones na iguru muno niguo koguo kaundu kau ni karamaikia hatikaini ya gukorwo ni mekunyitwo ni murimu wa kwaga kuigua no si murimu ni condition ya kwaga kuigua iria itangĩtuĩka ya gũthondekeka ati waiga fige rugameire ki iyo ya mbeu njithi ati waiga fige iyo ya mbeu njithi kuringana na WHO 1 billion andu ethĩ ni magũkorwo mena thĩna wa kuigua permanent kuringana na uria maraikara kuria mathiaga weekend kuria na uria maikaraga nyumba marwimbo maria mekiraga me iguru muno kiu nikio kindu kiria kiramaiga mwena-ini ucio wa gukorwo mahota gukorwo makinyitwo ni kwaga kuigua niguo na tuwaiteme thina wa kwaga kuigua ni wa andu akuru niguo ona tuwe hearing aid kana macini ya guteithĩrĩria kuigua ihuthagirwo ni mundu mukuru no riu maundu ni macenjetie ni tugukorwo tukihe andu anini muno macini cia kumateithĩrĩria kuigua gukira uria turahe andu aria akuru tiga hihi gukorwo magithie manegene-ini maya ri ni mitugo iriku twigiriire aratuma matumore iria nene muno ni manegene iria ira cause hearing loss kwa ihinda riri turatura ri ni manegene atire irio cingĩtũma matu maku more asa atire thĩna ni inegene rĩrĩa andũ mareigĩrĩra ũgakora rĩu we urenda guka to the world urenda kurenga ati ndurenda kuigua andu we urenda ukorwo wi thiini yaku we mwene koguo rĩu ũracindana to earpods matu na mũndũ akona tarĩ ũndũ mwega mũno areka tondũ ũragĩtembea na earpods na ndũrahota kuigua arĩa angĩ maragera kũu barabara-inĩ kana mũndũ arakwarĩria ndũramũigua koguo we in your own world no what we are doing today maũndũ marĩa tũreka thaa ici nimo marandika maini miaka 10 ĩgũka kuigua gwakwa gũgũkorwo kuhana atia niguo hearing loss ndĩkũra ũmũthĩ atĩ nĩ ũthikĩrĩirie rwĩmbo mũthenya mũgima gũtuĩke rĩu atĩ ndũkũigua no nĩ kũrĩ tũcaini ho hihi mũndũ angĩigua ũguo amenye na matũ nĩ mekũra maya nĩ ta atĩ ũguo mũndũ angĩigua matũ hĩndĩ ĩrĩa watinda inegene-inĩ kana especially ta andũ arĩa marutaga wĩra front office kana arĩa marutaga call center arĩa tũtindaga tũkĩhũrĩra thimũ o mũthenya andũ nĩ makoragwo makĩoya makĩria ma thimũ igana rĩmwe cia mũthenya na magathiĩ na mbere na kuoya thimũ icio nyingĩ-rĩ kĩrĩa mokaga nakĩo thibitarĩ maugaga maraigua ta hena kĩndũ kĩ matũ marenda tũrute tukarora rĩngĩ tugakorwo na hatirĩ na gĩko tukamera hatirĩ kĩndũ tũrabatara kũruta na magakorwo amwe rĩu maroka makauga ndĩraigua ta matũ makwa maragamba na maragamba ki rĩu icio nĩcio sign na rĩmwe mũndũ agakwĩra ndaigua matũ makwa magĩtura na ndathiĩ handũ hena inegene ndĩrenda kũigua inegene ndĩraigua onokorwo no kanegene kanini gatĩngia ũgakora matũ mao nĩ matuĩka very sensitive he mũgambo o wothe ũgakora mũndũ ũcio endaga gũikara rĩu handũ hakirũ no kĩrĩa kĩamũkinyia hau nĩ inegene rĩrĩ rĩarĩ rĩingĩ rĩatũma rĩu matũ make matingĩhota gũtolerate kana matingĩhota gwĩciria inegene onokorwo ti inegene rĩnene ũgakora rĩu mena maũndũ ta tũu nĩtuo mũndũ aripotaga na maũndũ mangĩ mangĩtũma ũmenye atĩ ndĩraigua wega nĩ ta gũtinda ũkĩra andũ ongerera TV ndĩraigua nĩ ndĩrenda kũigua news no aya angĩ othe nĩ mekũiguaga no we nĩ ũrauga ndũraigua kana ũgakora hĩndĩ ĩrĩa mũraria na mũndũ nĩ ũraikara ũkĩmwĩraga ecokere ũgakorwo nĩ ũramũria atĩ wauga atĩa tananĩrĩra hanini icio nĩcio sign cia mbere cia gũkũmenyithia atĩ no ũkorwo wĩna thĩna wa kũigua na hĩndĩ ĩrĩa wamenya
kana hindi ya wona sign ta icio wagirwo ni guthie kwĩ ndagĩtarĩ wa matũ ũthimwo nigetha tuone thĩna ũcio ũkinyĩte ha nĩguo tũhote kũmenya kana nĩ ũrabatara gũteithĩrĩrio hĩndĩ ĩyo na macini ya kũigua kana tũkwamba gũkwĩra rĩngĩ tũgũikara tũgĩkũmonitaga o mwaka tũgaikara tũgĩkaga hearing test tuone kana nĩ ũrabatara hearing aid tondũ na mũndũ ũngĩkorwo na hearing loss yake kanini mũno ũgakora mũndũ ta ũcio ndũgũbatara kũmũhe macini no nĩ ũgũikara ũkĩendaga kũmenya arathiĩ na mbere atĩa na rĩngĩ nĩ gũkĩrĩ hearing loss ĩrĩa ĩgĩũkaga na no ĩthondekeke no kwa mũndũ ũcio arambĩrĩria kwĩra andũ mecokere tondũ nĩ aragĩire na infection ya matũ rĩu koguo ngĩũka kwĩ ndagĩtarĩ twarora tuona hena infection tũgũtreat infection ĩyo infection yathira we ũkambĩrĩria kũigua rĩngĩ na infection rĩu ya matũ ĩruo mũno ta nyamũ iria tuonaga cietagwo njika ĩruo mũno na ndiũĩ kana harĩ o ũndũ ndiũĩ kana rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũcea nyamũ ta icio ũguo kana nĩ hygiene ĩrĩkũ ya matũ ĩngĩbatarania nĩgetha matũ matigatuĩke no maragĩa infection ta ici ũndũ ũmwe wa matũ ũrĩa ũngĩbatarania nĩ andũ matige kũhũthĩra tũnyamũ tũtũ tũikagia matũ twĩtaga earbud completely tiga kũhũthĩra nyamũ icio tondũ hĩndĩ ciothe wahũthĩra nyamũ ĩyo rĩ nĩ weheria wax ĩkoragwo na purpose yake kana ĩkoragwo na bata wake thĩinĩ wa matũ wax ĩrĩa njũru no ĩrĩa ĩingĩhĩte kaingĩha gũtuĩka atĩ rĩu nĩ yahinga karima kau getagwo ear canal atĩ ona mũndũ ona angĩrora thĩinĩ tangĩona eardrum yaku ĩyo nĩyo tũrutaga na tũrutagĩra ndagĩtarĩ no wax ĩno ĩngĩ atĩ ugaga wĩna gĩko matũ waikia ka-earbud ũkona kauma na kĩndũ kĩa brand ũkauga no ũrĩa ndĩna gĩko ĩyo tigana nayo ĩrĩa kagwe gaikara hau ĩrĩ o ngirithi tondũ nĩ flowaga out yagĩrĩirwo matũ makoragwo me self cleaning nĩmo methambagia mo mene ta maitho ũrĩa matongo tũmahuraga mauma haha nja no tũtirĩ twathambia ritho thĩinĩ koguo twagĩrĩirwo hĩndĩ ciothe rĩ tũgeterera gĩko kĩrute gĩkinye haha nja wa gũtũ tũkahura hĩndĩ ciothe tũgĩthamba ũkehura na gatambaya gaku ga gwĩthamba no ndũgaikie kĩndũ thĩinĩ wa gũtũ gwaku ciaya gũkorwo nĩcio ciũmagĩrĩra hau ikahana ngũcĩ skills nĩcio ciũmagĩrĩra cingĩaga gũ-flow out wega na hĩndĩ ĩyo nĩguo tũngĩbatara kũruta no angĩkorwo ndũikagia earbud nĩ hinya mũno wax yaku ĩtuĩke nĩ yambĩrĩria kũ-misbehave atĩ nĩ ĩratuĩka magũci ũndũ atĩ ona tũkĩruta nĩ hegũtigwo ta hena kĩronda tondũ wax ĩkoragwo na antibacterial factor antibacterial yani nĩ ta ndawa ya gũtũ kũu hĩndĩ ĩrĩa wathambia gũtũ kũu gwathera biũ atĩ hatirĩ na wax ĩho rĩ nĩ waiga gũtũ kũu hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩ infection tondũ kĩrĩa gĩkũmĩgiragĩrĩria kũnyitwo nĩ infection nĩ weheria koguo wax ĩna purpose hau na rĩu ona hĩndĩ ĩrĩa dust kwĩna rũkũngũ tarĩ ũguo kwĩna rũkũngũ rũingĩ ĩrenda kũingĩra matũ-inĩ o wax ĩno nĩ ĩgeragia gũtapa nĩguo dust ĩyo ĩraingĩra thĩinĩ wa gũtũ ĩkaga gũkorwo ĩgĩkinyĩra eardrum no rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũgĩthambĩtie hatirĩ kĩndũ gĩa gũtapa koguo ĩgũka ĩthiĩte kũrĩa kwĩ eardrum na over time rĩu nĩ hegũkinya handũ gũtũ kwambĩrĩrie kũ-block na gĩko kĩu tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũraruta kĩndũ handũ na ndĩrona rĩ twaraicia kanyamũ ũgerie kũruta rĩ nĩ ũtindatindĩkaga kĩrĩa kiuma ho tondũ ndĩrona we ndagĩtarĩ ũrakũruta agĩkũroraga na kamera kũrĩa thĩinĩ koguo gũtindatindĩka koguo kĩrĩa wax ĩrĩa ĩkumaga tondũ matũ marutaga wax o hĩndĩ o hĩndĩ ĩrĩa ĩkumaga yakora gĩko gĩgũkwamĩte haha rĩ nayo ĩgakwama hau ĩyo ĩngĩ ningĩ yauma yagakora haha hena handũ mararũgama nayo ĩgakĩrũgama at the end of the time gũtũ kũu gũgatuĩka rĩu ona gũtiraigua wega tondũ rĩu nĩ kũihũrĩte wax na hĩndĩ ĩyo ĩkoragwo very deep hakuhĩ harĩa he eardrum koguo namo mokaga makiugaga gũtũ nĩ kũratura na gũtiraigua wega ũgĩthiĩ kũrora ũgakora nĩ wax hakuhĩ mũno na eardrum ĩrĩa ĩhingĩte na wamũruta rĩu akauga nĩ ambĩrĩria kũigua wega nĩgetha
aya niguo nguthia kuria nigetha tweherie thina uyu wa mundu kuigua ni ngubatara guikia gicuhi kia mbairo matu ni ngubatara guikia kimuti wa kibiriti mundu abatie guka nigetha akaruta rutwo thutha wa ihinda rigana atia wax ino kuri andu mabataraga kurutwo ringi rita rimwe he mwaka amwe mabataraga maita matatu he mwaka na hari utabataraga nitani ondirio thibitari-inĩ na twina equipment ciothe iria cirutaga gĩko-rĩ nĩ ndirĩ ndathambio matu thĩinĩ wa thibitarĩ koguo o ta ũrĩa andũ amwe nĩ makoragwo makĩruta gĩko kĩingĩ kũrĩ angĩ matarutaga kĩu kĩingĩ gĩgũtuĩka atĩ nĩ kĩahinga matũ nĩguo ti mũndũ wothe abataraga gũthambio matũ ndũngĩkira ũmũthĩ ũikare ũguo uge he na ndirĩ ndathambio matũ rĩu nĩ ngũthiĩ gũthambio matũ na ndũraigua thĩna wĩnaguo nĩguo angĩkorwo ndũraigua ta kwĩna kĩndũ kĩ matũ-rĩ tigana na matũ macio me sawa ũguo marĩ ndwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gũthambio arĩa mokaga gũthambio o mwaka kana thutha wa mĩeri ĩtatũ thutha wa mĩeri ĩna acio nĩ andũ moĩ condition yao na ĩkinya mĩeri ĩyo ĩtatũ makorwo makĩigua matũ nĩ mahinganĩte na matigaigua wega koguo magakorwo magĩũka na tũgathambia nĩguo no rĩu we angĩkorwo ndũrĩ saĩni ona ĩmwe wĩiguĩte-rĩ ya atĩ nĩ ũrabatara gũthambia kana hena kĩndũ kĩrabatara kũrutwo-rĩ ndũgaikie ia thĩinĩ wa gũtũ na ndũgathambio nĩguo tondũ no ũthiĩ handũ hena ndagĩtarĩ we arenda tu o gũthambia matũ hatirĩ kĩndũ kĩauma arenda atume kanyamu onokonio gĩkĩ nĩkĩo twaruta no ti atĩ wathiĩ na rĩngĩ ona gũtũ gũtirĩ na wa ũgatuĩka no waikio maĩ tondũ ia drum nĩ kanyamũ koragwo ge very thin membrane no ũthiĩ gwĩkĩrwo maĩ macio tondũ rĩu hatirĩ na wax ĩrakĩblock maĩ macio makĩĩkĩrwo na mekĩragwo under high pressure nĩguo mathiĩ magũthĩte ear drum yaku ĩtuĩke nĩ ya perforate kana nĩ yagĩa na irima rĩu tũkwambĩrĩria rĩu kũndiru ningĩ na kũhonia na kũhonia irima rĩrĩ na kwĩ marima ma matũ matahonaga me moingĩ ũgakora mũndũ nĩ abatara gũthiĩ thieta gũthingo irima rĩrĩa nĩguo koguo nĩ wega onokorwo nĩ gũthambia matũ thambĩrio handũ hena ndagĩtarĩ wa matũ wĩna equipment iria ciagĩrĩire na mũndũ ũrahota kuona nĩkĩ areka harĩa thĩinĩ nĩguo na akorwo agĩkuongerera thĩna ũrĩa ũtauma naguo gĩthiĩ thibitarĩ he mĩtugo tũthiaga tũgĩpikaga njĩra-inĩ ndagĩtarĩ ta rĩu andũ mangĩkamenya matũ nĩ marũraga-rĩ he kũndũ matwarĩte rũrĩmĩ kũu ĩyo mĩtugo-rĩ nĩ mĩega kana me sawa andũ acio maikare mendanĩte oro ũguo mĩtugo ĩyo ti mĩega tondũ nĩ tũĩ matũ nĩ makoragwo magĩkua bacteria nyingĩ mũno na bacteria icio ciakĩingĩra matũ possibility yacio gũtuĩka nĩ ciarehe infection ĩ igũrũ mũno koguo mĩtugo ĩyo no njugire onokorwo no mĩega nĩ gĩtuĩkaga nĩ mĩega-rĩ andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ meherere mĩtugo ĩyo nĩgetha weherere infection tondũ no ũngĩke ũguo ũgĩcoke ũkore nĩ wagĩa na infection ĩyo nĩ ya perforate ya drum rĩu ningĩ ũrabatara mbeca nyingĩ cia gũthiĩ gũthingwo irima rĩrĩa tondũ especially perforation ya infection nĩ ĩtĩkaga ihinda rĩnene mũno kũheal kana rĩmwe ĩkaga kũheal no angĩkorwo perforation kana irima rĩrĩa rĩakocirwo nĩ trauma rĩngĩ nĩ mũndũ akũgũthire rũhĩa drum rĩngĩ perforate ĩyo ya trauma nĩ ĩhonaga na ihenya tondũ hatirĩ na mũrimũ wĩ igũrũ nĩguo rĩu ĩno ĩna mũrimũ nĩ ĩtĩkaga ihinda rĩmwe rĩnene mũno kũheal ngwendaga kũũrĩria twana tondũ ndiũĩ kana nĩ tũkwĩyũrĩria thutha ũyũ nĩ ũrathiĩ ũgakora kana-rĩ nĩgetha gakome wega nĩ karekĩrĩrwo manegene na kũu thutha metagwo anga white sound ya ngandũĩ kuma ge kanini mũno ga gũciarwo na ndiũĩ kana nĩ tũkũmenya gũthima inegene rĩrĩa mũndũ angĩoya kuma oro kana nginya mũndũ mũgima nĩgetha tũtikanakorwo tũgĩkĩra tũraiga twĩ safe hihi nĩ tũnyihanyihĩtie volume no bado ĩrĩ o igũrũ rĩu-rĩ music ĩyo metaga relaxing music no wĩkĩrĩrwo no magerie mũno ndĩgakĩre 40 decibel tũthimaga mũgambo na decibel
na the only way ungithima decibels is no download it app in your phone. Uka download app ya guthima inegene. Hĩndĩ ĩrĩa wekĩra inegene kana nĩ music wekĩra rĩ, ũkahingũrĩra app ĩyo nĩ ĩkũhota gũkwĩra inegene rĩu rĩ background-inĩ rĩ nĩ decibels cigana. Nĩguo. Oti decibel rĩ nĩcio ciagĩrĩire angĩkorwo nĩ ũrathikĩrĩria kĩndũ kwa ihinda inene. Koguo nĩwamenya ndũkũmenya mwana egũkoma thutha wa mathaa maigana. Nĩguo. Koguo gwĩkĩra kanegene kanini tu kau no gateithie gũcutha mwana agakorwo nĩ agĩkoma. No ti ũkamwĩkĩrĩra volume ya kuma na kũu 8 civic na kũu rĩu nĩ inegene rĩingĩ mũno. Nĩguo. Koguo the only way ũngĩthima inegene rĩrĩa rĩ harĩa ũrĩ nĩ kũ-download app ĩrĩa ĩkũhota gũkwĩra harĩa ũrĩ environment ĩrĩa ũrĩ ĩna inegene rĩigana atĩa. Na tũrĩ oro hau nĩ njiguaga mũkĩrecommend mũndũ ũrĩa ũkĩrĩ inegene-inĩ na ndarĩ ũndũ angĩka. Ta kwĩ mũndũ ũrarutĩra factory, kwĩ mũndũ arutaga wĩra wake nĩ ikanga, kwanja we nĩwe mwanĩrĩri na mbemwe na atinda na angĩ maranĩrĩra take. Andũ aya othe rĩ mabatiĩ gwĩka atĩa nĩgetha makehe kabureki kana nĩ kahinda kaigana atĩa ũguo mũndũ agaikara inegene-inĩ rĩu ihinda rĩigana atĩa acoka gũcenjia? Maita maingĩ nĩ njĩraga ona mũndũ ũrutaga wĩra ta call center rĩ, wagĩũka haha na wĩna thĩna ndigũgĩkwĩra ũthiĩ ũtige wĩra tondũ wagĩtiga wĩra na mũthenya ũcio na ndiĩhota gũkũhe gĩa kũrĩa nĩ ngũkorwo ngĩkũhĩtĩria. No nĩ njĩraga mũndũ angĩkorwo ũrutaga wĩra handũ hena inegene rĩ, ũkambĩrĩria gũbanga an exit plan. Ũkona gũgĩkinyĩria rĩngĩ mĩaka 2 ya kũruta wĩra inegene-inĩ rĩrĩ rĩ, nĩngakorwo ngiuma haha njehere handũ thiĩ handũ hatarĩ na inegene. No angĩkorwo ndũngĩhota gwĩka ũguo rĩ, tuge rĩu nĩ ta nĩwamenya makanga kana andũ arĩa marutaga wĩra wa welding, okorwo ĩyo nĩyo life yake. Kĩndũ kĩrĩa mũndũ ũcio angĩka nĩ kũhũthĩra kĩndũ gĩtagwo earmuff. Earmuff nĩ cia kũnyihanyihia inegene. Koguo inegene rĩrĩa araruta cuma-inĩ ici ararenga na aracinĩrĩra rĩgakorwo nĩrĩacoka thĩ. Ũndũ ũcio nĩ wĩra wake na nĩ lifetime yake, yani nĩ kaũndũ nĩ profession yake, nĩ kaũndũ arĩagĩra. No rĩu ta mũndũ wa call center rĩ, ũcio ndangĩnyihanyihia inegene. Ririkana inegene rĩrĩ nĩ rĩa kuoya thimũ, ti atĩ nĩ inegene rĩ background-inĩ. Nĩguo. Na thimũ nĩ kuoyaga thimũ o mũthenya. Koguo ũcio no eherire wĩra-inĩ ũcio thutha wa kĩndũ ta mĩaka 2 agakorwo nĩeherera wĩra ũcio. No angĩkorwo rĩu nĩ ũyũ ũrutaga handũ hena inegene cuma-inĩ, airport, kũrĩa kwa ndege ikĩũmba na ikĩũmbũka, acio magĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra earmuff. Magakorwo nĩ marengarenga inegene rĩrĩa rĩraingĩra matũ-inĩ mao. Nĩguo. Na earmuff icio ũreta earmuff nĩ imwe na ingĩ njiguaga magĩta plugs, ũkaigua rĩngĩ anga mũndũ ũgũtubĩra ĩkĩre. Nĩcio icio. Na most of the industries iria kũrĩa marutagĩra wĩra gũkorwo na inegene rĩ, ikoragwo one of the lights ya aruti a wĩra gũkorwo makĩheo nĩ kambuni. Haya, na tondũ ndĩrona twatigaria ndagĩka 6 rĩ, ke tũrore rĩu nake mũndũ ũrĩa wĩna thĩna wa matũ tiarĩ kana ona ndaraigua, hihi nĩ egũbatara kũhũthĩra an aid nĩgetha atuĩke nĩ igua. Nĩ ũthiaga ũgacemania na mũndũ ũraiga ciake nĩ inegene rĩtheri. Rĩu niĩ no nyende tũtarĩrie na njĩra nguhĩ atĩrĩrĩ, hearing aid njega rĩ ĩbatiĩ kũrorwo atĩa kana kũmenyeka atĩa atĩ yathiĩ nĩ gũteithia mũndũ ũcio ndĩgũthiĩ kũmuongerera inegene? Hearing aid njega mũndũ ũrĩa wĩna thĩna ũcio ndangĩhota kwĩmenyera, tondũ we nĩwe wathiĩ handũ ũteithio. Koguo kĩrĩa ingiuga nĩ ithuĩ ta ndagĩtarĩ rĩ, tũtige kũheana hearing aid ĩrĩa ũramenya ndĩngĩtuĩka programmed kana ndĩngĩsetwo kũringana na gĩthimo kĩa matũ kĩrĩa wekire mũrwaru ũcio waku.
tutire kuheana hearing aid ciho cietagwo over the counter ati nyita tore thia ukaheo panado meri utige kurio ni mutwe na ndunathimwo ni kikiratuma mutwe ture niguo riu wagiriirwo ni gwika hearing ugacoka riu ukaera murwaru kuringana no uceka githimo gikiri kuigwa gwaku gukinyite haha niguo na kuigwa gwaku gukinyite haha no uteithike na macini ino ukonia murwaru ino kaneno riu murwaru nake agakorwo agicagura macini kuringana na iria enda na kuona niguo atugane cagura macini mugacoka mugaikara thi mugeka programming ya macini yo na murwaru ucio tondu niwe guthie kumihũthĩra niguo twagĩrĩirwo nĩ gũprogramu wiki mwĩre ndigira nĩ gũprogramu nĩ ũgoka kũgĩra aca mwagĩrĩirwo mũgaprogram hau cia matũ-inĩ make agakwĩra inegene rĩu nĩ rĩnene mũno kana rĩhana atĩa we ukamugereria different environment niguo ĩrĩa heha kiru mũno kamwarĩria ukirĩte ta ũrenda kũmũheherera na agakwĩra kana nĩ araigua niguo ugacoka ukamwĩkĩrĩra inegene ukamũria inegene rĩu nĩ ndĩramenya hena inegene ona niĩ nĩ ndĩrarigua nĩ rĩnene niguo no ngwendaga kũmenya inegene rĩu nĩ rĩrakũgia wĩna macini icio akauga aca nĩ ndĩraigua nĩ rĩnene no rĩtirangia niguo no ndagakorwo atĩ athiĩ handũ hena inegene gũtirĩ inegene rĩrĩ ingĩ araigua nĩ arenda kũruta macini icio acige kando tondũ inegene rĩu ndangĩhota kũrĩtoro koguo hakũmenya hearing aid nĩ ĩrĩkũ njega rĩ hau no ndagĩtarĩ waku nĩwe angĩhota gũkũ-guide tondũ gũtirĩ hearing aid atĩ ingĩkwĩra atĩ ũkũmĩra na ndĩroragwo na maitho kũmenya ĩno nĩyo njega nĩguo hena tekinoronjĩ thĩinĩ wa macini ĩyo ĩrĩa niĩ no niĩ ndagĩtarĩ ingĩmenya. Fair enough. Yes. Haya, ndĩrona twenda ndagĩka ithatũ ndagĩtarĩ Lois. Na rĩu nona twandwera mũno na ũhoro wa andũ megwĩtwo WHO na riboti yao ũrĩa ĩtariĩ. Na rĩu nĩ njũĩ we na andũ agĩte from your experience o mũthenya gũcemania na andũ matiganĩte mena thĩna ũtiganĩte rĩ. Ũrĩ maũndũ maigana na matatũ mana ũngĩra andũ megiĩ ũhoro wĩgiĩ kũigua in general na ũhoro wĩgiĩ health ya matũ. Okay. Koguo nĩ kũringana na harĩa njikarĩte na wĩra ũyũ ndutaga o mũthenya ndĩũrutĩte makĩria ya mĩaka 5 rĩu rĩ. No njuge nĩ ndĩrakubaria na kinya na riboti ĩrĩa ndaheana ya WHO yake andũ anini mũno nĩyo ndĩrakorwo ngĩhe hearing aid gũkĩra andũ arĩa akũrũ. Na andũ aingĩ nĩ moĩ nĩ marĩ thĩna wa matũ no matirenda kũhũthĩra macini ĩno ya kũigua tondũ mũndũ nĩ mũnini rĩngĩ na mĩaka 20 something na ndarenda kuoneka nĩ arahũthĩra macini. Nĩguo. Koguo nĩ ũmwĩkaga hearing test ũgakora nĩ ainũka agakwĩra gĩkĩ nĩ ndikwenda macini icio no agacoka agoka thutha wa mĩaka 2 rĩu ningĩ kũigua kũrĩa nĩ gũcokete thĩ mũno rĩu ningĩ nĩ arenda macini. Nĩguo. No njĩre mũndũ wothe wĩiguaga tena thĩna wa kũigua nĩ wega mũno ũgabuata kĩrĩa ndagĩtarĩ arakwĩra na niĩ nĩ ndĩmwĩraga wega mũno ngamera kwaga kũigua emergency nĩguo kũhe ihinda ũthiĩ wĩcirie na wĩcokanĩrĩrie nĩgetha ũhote kũgũra macini ĩno nĩguo no ndũkoe makĩria ma ihinda rĩa mwaka ũmwe angĩkorwo nĩ kwaga kũigua gwaku nĩ ndakwĩra nĩ tũrabatara macini na niĩ ndigũkwĩra ũgũre macini angĩkorwo kũigua gwaku gũtiratũma ũremwo nĩ gwĩka maũndũ maku atĩ mũndũ akĩaria nĩ ũramũigua no rĩmwe na rĩmwe nĩguo ũraga kũigua rĩ hĩndĩ ĩyo ĩtagwo mild hearing loss. Wĩ mild hearing loss ndigũtindĩkaga mũno woe macini tiga we ũngiuga rĩngĩ ndathiĩ meeting nyingĩ nĩ irahĩtũka ngĩarĩrio nĩ boss wakwa ndirahota kũmũigua wega na ngakora nĩ njagire gwĩka maũndũ ekuugĩte hĩndĩ ĩyo nĩngũkwĩra nĩma nĩ ũra struggle oya macini. Nĩguo. Koguo no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ mũndũ aigua ena thĩna wa kũigua reke ũrorwo thĩna wa kũigua no ta thĩna ũrĩa ũngĩ wothe na gũtirĩ kĩndũ gĩtũmaga ũtuĩke disconnected na the world ta kwaga kũigua tondũ waga kũigua nĩ kũmaanisha ndũrĩnyitanĩra na andũ. Nĩguo. Tondũ ũthiaga gatagatĩ ka andũ ũgakora
nduraigua wega ukona ni weyeheria urona andu ni matheka nduraigua kiria giatuma matheke niguo kana ni worio kiuria na muguikarite handu andu makiaria ndeto we ni worio kiuria ndunahota gucokia kiuria kiu mundu onekaga ta ye mukigu niguo ma na tutanetekira tukinye haha ri ndureke twitikire waigua ta kuigua gwaku gwacoka thiri wone ndagĩtarĩ wa macu niguo mwike hearing test akuria shuia mbere asa we ni uraigua wega no kone ni concentration yaku withi niguo kana kurehe kuigua gwaku ni kwambĩrĩria gucoka thiri keturore tondu to nginya okorwo ni macokire thĩ niwe to nginya korwo ni gucoka macoketwe thĩ rĩngĩ mũndũ ni akoragwo ni concentration utarapi he kĩrĩa ũrerwo niguo na rĩu kĩrĩa kĩngĩ kĩrigĩrĩria nakĩo nĩ andũ anini reke tũtigane na earphone reke tũtigane na headphone angĩkorwo no mũhaka ihũthĩke rĩngĩ nĩ hĩndĩ ya twĩ virtual classes kana virtual meeting rĩ meeting ici cia online na no mũhaka ũgĩciĩkĩre rĩ hĩndĩ ĩyo no tũhũthĩre okay no hĩndĩ ĩno ĩngĩ reke tũtigane nacio kabisa tũhũthĩre when it is necessary. Thengiũ mũno ndagĩtarĩ ndĩrona mathaa makwa nĩ mathira. Okay. O tiga hihi ukorirwo ni ukwenda gutigira namba mundu waigua kaundu na ni ekwenda thathaurirwo makiria. Ta wi haha uranjuria apu iyo itagwo ate ya guthima inegene. Riu ucio ngwiciria mukwaraniria na thimu mahena mbere mangikunyita nayo. Okay, no monyita na namba 0722 279 yes 159. Okay. Wahurwe kuyo ni Prodigy Clinic kana thibitarĩ ĩno itũ na wauga ũrenda kwaria na Lois kana the audiologist nĩ ngũre kũnjaria nawe nĩguo nĩ twacokia ngatho mũno ndagĩtarĩ thengiũ mũno na nĩ tũrĩkĩaria hĩndĩ ĩngĩ thengiũ mũno nĩ kũnjĩta asante bye bye na ithuĩ twarũgia na ndagĩka 2 ithaa rĩa mũndũ gwĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge amu thaa thita ĩna ndagĩka 2 Miaraho, Inoro Miaraho. Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo mũingĩ na makĩria mbeũ njĩthĩ itũũra-inĩ rĩakwa Mwathi gĩcigo-inĩ kĩa Bahati kũrĩa Naikuru nĩ werutĩire gũtheria barabara ciao kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cia wĩkinaĩ matacũkĩtie mwerekero ũcio ciumia igĩrĩ thutha wa kamwana ka mĩaka 2 kanyitwo kĩa hinya na gũtigwo karĩ hatĩka-inĩ na aikari nĩ morotete borithi makiuga na thengia wa ũkinyia makaya mao matikoretwo makĩona ũteithio oro wothe. Nĩ Robert Wamaina ũkoretwo akĩrũmanĩrĩra na ndeto ĩno. Nilipata mtoto wangu wako uwai na nisaidiwa na mama mwingine alikuwa anapita hapo. Nashukuru huyo mama kwa sababu aliweza kuniokolea huyu mtoto. Nĩ nyina wa kahĩĩ ka mĩaka 2 na nuthu na karĩa kanyitirwo kĩa hinya ciumia 2 hĩtũku. Ndeto ĩrĩa ya aikari mwena ũyũ magiritanĩtie mũtugo ũyũ na ihinga kĩhĩri. Ũndũ ũmwe na maburoti matarĩ marĩkie gwakwo na marĩa ihinda-inĩ rĩrĩ matuĩkĩte imamo cia ekinaĩ na hũthĩria ndawa cia kũrebia itũũra-inĩ rĩrĩ. Nĩ gũthika tũrabika tũtherie ihinga ici na tũcoke tũcarie kĩonia kĩu to gũcanga nĩ tũcangĩte. Na rũthigiri rwake erwo nĩ mũndũ ũrĩa hakuhĩ nake no rĩo raigua nĩ rwĩrĩgĩte kwenda kũgwĩra ciana ona twacokire gũkora nĩ rũgwĩte ĩkorwo nĩ rwagwĩrĩire ciana cikĩhĩtũka hau ona kana no mũndũ mũgima. Ũguo ndaga atwehererie mikosi haha tondũ nene mikosi aigĩte haha ũguo oke arĩkie broti yake ona ũcio ona no korwo rĩngĩ nĩ mũndũ umĩte kũnene agĩũka gwĩka gĩko kĩu ũguo. Aikari aya maugĩte thĩna wao wauma kũrĩ ũhagũku wa ũgitĩri ũcokete ũgaitĩkĩrĩra kũrĩ mbũtũ ya maabitha borithi arĩa merĩkanĩte matuĩkĩte ngũthi ya ũngania wa ihaki na kũhahithia mbeũ njĩthĩ itũũra-inĩ rĩrĩ. Rĩu aikari makĩrigwo kwao kwega mangĩetha ũteithio nĩkũ. Thigari cioka nĩ ithuĩ tũroka tũkanyitwo na irihari ithuĩ tũtiũĩ nginya mũndũ ũcio wekire gĩko kĩrĩkũ gĩko kĩu. Rĩu ithuĩ nĩ twĩrutĩire gũbiĩka ihinga ici. In fact ona andũ acio manyitĩte nĩ maiganĩte gũkorwo makĩmenya kana hena gakuru kana gatirĩ gakuru. So methe njĩra ciao iria methaa nacio no ti gũtinyita andũ makĩmetagia mbia. Ithuĩ tũtaciarĩ nĩ ithuĩ tũracoka mĩhuko kũrutana kĩitũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũũra-inĩ rĩakwa Mos gĩcigo-inĩ mbuge kĩa Bahati
Bahati thiini wa kaunti ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Tuthie Nyandarua kuria muingi itura-ini ria Mirangi ni ucakaite kuhiriria gwa ciiko cia wici miciini yao. Moigite kinaya cio maramahithukira miciini yao na kumaya indo cia vatari ni hamwe na mbeca baribari. Oho moigite mikore yo irenja waru migunda-ini riu makenda borithi gutabanagia miriugo mathaini ma utuku toria Patrice Mbiri aratariria. Ona kora tutire turaria tunyitite mwana na macuka turenda thirikari ikirera gatagati moke matutaithie na ni ngugo uri kunyitwo tu tutikuohera riu no